kipenzi, hakuna mwingine duniani. Kenya kipenzi, hakuna mwingine duniani. Nami naliapa kwa ulimi wangu, mate nikatema ya uchungu wa mwana. Kenya kipenzi, hakuna mwingine duniani. Kudharau au kukutukana kamwe siwezi. Kenya kipenzi, hakuna mwingine duniani. Ngoma na tucheze, ina na tupige, filimbi na zeze, pongezi kwa Moi. sauti nyikani, Ndege wanaimba, wanyama wacheza, ni mshangilio. ngoma na tucheze, ina na tupige, filimbi na zeze, pongezi kwa Moi. Ukinyite ogeni. Ndakiuga atĩrĩu tondũ mũthuri mwana mũciĩ nĩ agĩũka mwanake endaga gũkĩheta nĩguo mũthuri agĩthamare. Karibu sana njamba ya wĩra. Thank you. Ti mwega. Yeah? Ti mwega. No ti mũũru. Na rĩu ikaba gũka ũgeka road test. Twarekanĩire. Na rĩu ndikuoneka ta ndĩ mũndũ mũremi. Na nĩ njũĩ wendo ũrĩ mũremi. Mũndũ wendete gũikara ũgĩkaga ũndũ kũruta wĩra. Ũgĩkaga ũndũ na twarekanĩire. We rĩu rĩ mũthuri. Utakuwa nĩ thiaga ũgendi. Nĩguo. Nĩguo nakwĩra. Ũguo nĩguo wanjĩrire. Rĩu rĩke ngoka Thursday. Na ũguo no nginya ngĩgĩũkire. Na nĩ wekaga mũno. Karibu sana twakomisĩte thikũ icio igĩrĩ. But twakena mũno nĩ gũkuona. No rĩrĩ no mahigũka. Twaragia ndagĩtarĩ akanjĩra atĩrĩrĩ. Mũthuri kajira rĩu no ũkĩrĩ mwanake. Amwĩra ũgekĩra kabũrana karĩa ka vest ga thĩinĩ na rĩu ndũgagĩthiĩ kwanake. Na tũngĩ twĩtagwo rĩrĩ tũmĩita nyau. Oka kahinga nginya haha ngingo-inĩ. Anjĩria atĩrĩrĩ ndona ũrĩa athuri mekĩraga thuti. Ekĩra tai agacoka ekĩra kabũrana ga thĩ. Na nĩ ga bi. Nĩ ga bi. Ona sanitary nĩ mwendaga rĩmwe. Aja rĩu tũure ũthiĩ wethe tũiganona. Mekĩra tũrathiĩ ona mbocori-inĩ tũrigaga ngari-inĩ nĩ ũndũ wa kũheaga matũ. Kahaga kari-inĩ rĩu ndĩna tũbuti tũtatũ. Rĩu nĩ ũndũ wa gũikara wega. Wĩra nĩ mwega, mũrutĩte wĩra mwega. Thengiũ mũno, thengiũ mũno. No tũmĩthaiga. Pole pole ũkahora kahora. Ndikĩrĩ na ũndũ. Na twakena kuona wĩna hinya. Wĩna njamba ya hinya reke ngwĩre. Nĩ Ngai tu kũnjiguĩra tha. Atĩrĩrĩ itarĩ thahu-rĩ ĩgunagwo nĩ ikoro rĩa njĩra-inĩ. Nĩ ũyũ ũguo. Hau nĩ ũguo nĩ njũĩ. Ta rĩu tũgĩkũra-rĩ harĩa athuri makoragwo marĩithagia mĩkĩra-inĩ ya bara. No maita maingĩ wakoraga makagombe gake makaringĩrĩirie. Kagaithagio gakĩonagwo, kaheagwo ndume gakĩonagwo na gagaciara o mũgĩkonaga. Na nĩ gatenderu wega biũ. Gatiaga kiro 5 kana 10. Na icio nĩcio mũthuri ũcio agũthomirie ciana ciake. Ndakwĩra ma. Karĩaga nona bara-inĩ. Na nĩwe karĩa nĩ karingĩria kĩongo thĩgĩngĩ-inĩ kwene. Akaugĩrĩrio mũno. No arĩa mena mĩgũnda-rĩ ng'ombe ciao itirĩ na ũnyoroku. Hapana. Na mũgaithĩrio wa mũkamo. Nĩ cimĩtwo riri fulani. Rĩu nĩ wega mĩaka ĩno ikare ũguo teteo yake. Na kũiguithania na Ngai nĩkuo gwa bata. Kũiguithania na Ngai kwaga mena. Warĩa marenge-rĩ magatuĩka nyama. Ĩni. Rĩu mũthuri wĩtagwo ndagĩtarĩ Ngigĩ-rĩ aigua ndagĩa kahoma. Arandũmĩire thenge ya mũthuri. Aya. Nayo nĩ ngũgwĩta. Ĩyo no nginya. Mwena seneta. Ĩyo no nginya. No mũndũ kwenda kũiguithania na ithuĩ kana nĩ agaikara gĩikaro kĩu nĩ Gordon. Gordon nĩ ekwendwo. No nginya arorwo athũrimwo. Athũrimwo na wa mbere kuma mũthĩ ndagacere thahu-inĩ. Etheri aikare etheretie. No marehĩtie kuma mũthĩ macio nĩ sawa. No kuma gũthiĩ na mbere. Etherie gũthiĩ na mbere ndakae gwĩtukania. Rĩu rĩ thengiũ nĩ ngorire nĩ ũgwĩtĩte seneta wakwa. Rĩu nĩ seneta. Seneta wakwa ningĩ akĩrĩ gũkũ-rĩ ndakiuga no wega gwĩcera. Seneta Wahome wa Matinga, karibu sana. Karibu sana. Thengiũ mũno nĩ ngatho Ndĩritũ na njuge nĩ ngena mũno njũkĩte haha tũkĩnyia hwaĩ. Mũno mũno tondũ nĩtũhotaga kwaria na gũthagumia marĩa makoretwo makĩoneka na tũkagathaũra ndeto ũrĩa itariĩ. Wega nĩ atĩ twĩ haha kaingĩ tũhurũkĩte tũkĩaria twaragia ta athuri a kĩama
athuri mahoreirio ni athuri kwoguo twaragia mĩario mĩthuranĩre na mũno makĩria tũgatarĩria nyũmba itũ ya kũrĩo na ya gwĩkĩra ikũmbĩ na tũririkane atĩ tene nĩ kwarĩ Voi nĩ gũkoretwo gũkinyĩte mahinda Voi ĩkaga na nĩkĩo ũrona nĩ kũrakinya ũkaigua nginya ona mũthuri ũkinyanĩire nĩ arĩaria mĩario ĩtarĩ na ũigĩrĩrĩku agakira ũkaigua nĩ arĩaria ndeto iraire ona itarĩ mũkonde na agakira na agacitenderia ta ndeto ire horo wa ma na ũgacoka ũkaigua ndagĩka ya mũico mũndũ acokaga gũconoka ndakena ũmũthĩ kũrĩa Nyĩrĩ twatinda na ngemi na ndũhiũ nĩ twĩna kairĩtu kanini ka mĩaka 21 gagwĩtwo Truvena Muthoni gakuma kũrĩa Mathĩra karĩa gakorirwo gakumbatĩirie mũtĩ na nĩ ngwenda gũtarĩria na njĩra njega mathaa 72 akienda kũbunja record yake thĩinĩ wa Guinness Book of Record na nĩ akorirwo akĩrĩkia ũndũ ũcio ũmũthĩ thaa thita na tũkwenda kwa mweke ũyũ njuge nĩ tuonire ithuĩ andũ a Nyĩrĩ na tũgĩtwetĩra ũndũ ũyũ na tũkaigua tũkĩrahĩra ũndũ ũyũ mũno tuona nĩ reincarnation ya Wangari wa Maathai rĩrĩa Wangari wa Maathai aragia ũhoro wa environmental conservation andũ aingĩ matiamenyaga nĩ atĩ aroiga tũririkane ona hĩndĩ ĩyo arĩ mũndũ kĩũmbe arĩ wika rĩrĩa Uhuru Park yendaga gwakwo the tallest building in Africa arũgamire ta mũtimia na akĩhũrana na mbara ĩyo hĩndĩ ngwĩciria twarĩ wanake anini tũkarigwo mbara ĩyo ararũa nĩkĩ no rĩrĩa twacokire tũkĩmenya ũrĩa endaga kuga tũkaigua tũ very inspired ona ngaririkana karũgano Wangari wa Maathai atũraga heanaga the story of the hummingbird mũirĩtu ũcio gwĩtwo Truvena ũrĩa ngwenda gũcongratulate mũno na kũmũcokeria ngatho tondũ nĩ twĩ generation ĩno ĩrĩ kuo tondũ ciana icio nĩcio twĩnacio mĩciĩ aingĩ patience resilience fighting spirit nĩ ĩrakorwo ĩgĩtingiara no nĩ tuonire atĩ ti-itherũ ona mũndũ arĩ mũndũ kĩũmbe no ahote gũcreate a very great impact na kwoguo njoe mweke ũcio gũcokeria mũirĩtu ũcio ngatho nĩ akorirwo agĩkĩra kaunti itũ ya Nyĩrĩ in the right place ithuĩ arĩa tũĩ ũhoro wa Wangari wa Maathai tukona nĩ ta Wangari wa Maathai wacoka ona ningĩ tũkarora tukona hena mwĩhoko atĩ ona mbeũ njĩthĩ nĩ maramenya bata wa kũrora mazingira rũciũ rwao o hamwe na ũguo njoke njoe mweke ũyũ rĩngĩ Nyĩrĩ ngwĩciria wiki ĩno ũkoretwo kwĩna maũndũ mega bethe ũtanathiĩ harĩ youth summit rĩ mũirĩtu ũcio tiga kũhĩmbĩria mũtĩ rĩ nĩ ahandĩte mĩtĩ kũringana na ũrĩa thomete ndata yake nĩ ahandĩte mĩtĩ makĩria ya 10,000 which is a very very good performance ũrorete arĩ mũndũ wa mĩaka 21 ũhoro ũcio wa gũkorwo tũkĩhanda mĩtĩ taniĩ ta mũndũ kĩũmbe through foundation ya Matinga nĩ tũkoretwo twĩna policy ya cukuru cia msingi tugakorwo twĩna club toto tukamahe mĩtĩ ya matunda tukamedab adopt a fruit seedlings o kirathi mĩtĩ ĩtatũ wa mwembe wa mũcungwa wa mũkondobia kana wa macadamia na mũno nĩ kuonia mwana atĩ no ũtungate na ũramate kĩndũ kuma grade 4 kiuga nĩ ũrĩkia grade 9 mũtĩ ũcio no ambire gũkorwo ũkĩruta maciaro ũrenda kuonia mwana ũcio atĩ moko maku no matungate moko maku no marute wĩra no kagĩa na maciaro na kwoguo wĩra ũcio tũkorwo tũkĩruta twĩna program ĩngĩ ya Matinga Foundation ĩrĩa tũkoretwo tũgĩta the greening our schools o ũguo tũkanyitanĩra na ciana kuma grade 4 twambatĩtie ũguo na nĩ tũkoretwo tũgĩka the last 3 years na nĩ ũndũ tũgũthiĩ na mbere na gwĩka kwoguo nĩ mane handĩte mĩtĩ na ngarora Nyĩrĩ harĩ andũ aingĩ harĩ mũirĩtu ũguo kũrĩa na kũu kwanyu watuka actually aumĩte harĩ handũ ha gwĩtwo nĩ wagatara kwa wodi na agakorwo etaga Njeri wa mĩtĩ agakorwo arĩ na seedlings na nĩ kairĩtu kanini arĩ na seedlings akũragia agacoka agaciheana ikahandwo matũũra-inĩ harĩ ũngĩ nake wĩtaga Njeri wa Nyika nake umĩte harĩa Mũiga onake akoragwo akĩruta wĩra ũcio harĩ ũngĩ nake wa gũkũtetwo gwĩtwo Fidelis wa Kanene nake akoragwo akĩruta wĩra ũcio kwoguo Nyĩrĩ twarora ewa agathũti nĩ ingĩ marutaga wĩra ũcio kwoguo twarora kavego gaka kahandirwo nĩ Wangari wa Maathai nĩ kanyitĩtwo nĩ andũ aingĩ mũno Elizabeth Wathũti ona kĩarutaga wĩra ũcio kwoguo nĩ kaũndũ gakoretwo gakinyitwo nĩ mbeũ njĩthĩ na tũkahana ta tũgũkenerera mũno tondũ kaunti ya Nyĩrĩ tũngĩrora harĩ forest cover ĩna about 41% nĩ atongoretie thĩinĩ wa Kenya na nĩ tũratindĩka nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũtindĩka no mũno makĩria tũkenda kuga atĩ wĩra ũyũ ũngĩnyitwo nĩ mbeũ njĩthĩ na nĩkĩo tũrakũngũĩra ũmũthĩ kũhotana gwa Truvena nĩ atĩ nĩo marĩ na mayũ maingĩ rĩu ũrĩa tũthiĩ na ithuĩ twĩ thirikari twagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria nĩ atĩrĩrĩ mbeũ njĩthĩ ndĩrĩ na mĩgũnda kwoguo mĩtĩ ĩno rĩ makũhanda kũ
ta thirikari ntwagirwo kwena policy nigetha kule kwari na mititu yanangirwo tukamagaira kundu mangihanda na muno makiria tutikahande o miti indigenous ona tuhande ginya miti ya matunda nigetha no marikia kuhanda makona kindu mangigetha kuma hu tucokeru tugithie hari value addition processing tuona tutakule Karatina kwina kiganda gya go process macadamia oil no avocado oil kule tetu nie na initiative yakwa na tunyitene na arata kwa kumaja nitwenda kwambiria kiganda gya guthondeka maguta ma macadamia turugira tatetwe na macadamia maingi muno koguo challenge ira na ithu tatongoria tukwenda tuoye na ni muswada gucokia twa resources thini wa bunge migunda ya thirikari iria ingikorwo kihandwo miti tuhe mbeũ njithi aria marerutira nigetha kone muta Truvena urenda kuhanda miti 10,000 kana 20,000 kana 30,000 akona handu angihanda tondu ithuĩ rĩu ta ithuĩ athuri tuhandaga migunda itu na ithuĩ ta ni uhandite no ndukorwo takinyitie 15,000 no kaingĩ uhanda o kamugunda gaku no ungienda kuongerera ngiri no nginya tuke na policy Daily twaihura toni yakinya 15,000 ri na migunda yake ni yakinya muico ri tukumurutira mugunda ku angihanda nigetha akinyire target ya 20,000 30,000 40 koguo njuge ati maundu macio meri turakorwo tukimakungwira ni gwetete kugweta horo wa youth summit the first in Nyeri county utanoka ri tekena ni nyongerero kaundu ro kamwe kahoro igi hako mwene Truvena congratulations tontuona wangari wa Maathai ndamukora actually nini ndare wa mbere kumuhost aheo kiheo kia Nobel Peace Prize au miretetu agiuka gukwa tana inuka atana choka guthiuraya tukiaria nake na maundu matiganite akiri murata ntu akiarangagia nake nene akijira go horo wigi uhoro handu wa muti uhoro wigi miti yothe kaundu kamwe hihi igira kwira mundu andu agimari ni mantu akungwira the spotlight na mundu mangi no nyende kuria mundu uma gikaro kiu atiriri uyo handite igana tiga nima no toga gogane yakaire tukau world map na congratulations na uhoro ge resilience and patience tondu kiru kimenyote na mbeũ njithi matia no horo cio wa gweterera na gweterera tukoragera muthuri umwe njira atiriri gwake matingeterera githeri ni nondos anga nundus ni gondo ni ongimenya na matumbi ni ati irio itingihia ndangikara ihe ati atharukirio ngwaci hau kana gikwa kihia ni kiukira thaici na kiria retia anengerwo na instant coffee riu ni kwenda kumera atiriri itondu umuthi muthenya wa ukungwira kairitu kaweto na gwetha maundu mothe no hari tondu ticiana ciuma kouri ngwenda kumatiga na kiuria kiu wohandite igana ukiinuka uikare ugu nie ndakinya miti yo ri taru ona nginya haku ndana ku encourage riu ria njikaga ni ngwire ni wa matingo ria njikaga ndaciba na muthuri tawe ri ni ngwiraga ndugake mugunda kona to kona yati utumakie ni waka kinyumba kinene at least tumira model itagwo 60-40 60 ni kuga atiriri either no ugiake 60 kana wake 40 no wake 40% gukungiri uthondeke gathaka gaku tugaru kure tureka uhoro egie riu urban forestry kana kiru twitaga riri mazingira biashara hari ore weri ukahanda matunda ithu carrot fruit tondu andu mareciria ni miti ya mbao ni ndu mareciria makorofia ni muti to ndacokire ngiona atiriri one thirikari ngeigua ni iregua ni kuhanda 150 million wero ndeitwa tithagaragia thirikari ni oya good enough no ni ucemanagia na muthuri ta wa matinga wa murora gwake uguo kauga muthuri takihandite tumatunda to ndacokire kuona atiriri ni wahanda kuria gwaku ugucoka hande kukungi nie ndithie kuhanda bandeas ucio ni wira wa KFS ucio ni wira wa thirikari etiguo ndithie cukuru gakanga secondary akorma tikwenda kuhanda ri 10% yao haria ri riu ni ndo ni limitation na baki ore gucio na ria muri cimana muyitu iyo ni limitation ye manene atire ni mani wenda kuhanda no kuhanda ku no ne juta kuda na kihe no hande no gucia ni tukubatara policy more ya andu abere toguoiga ciana ri birthday tawo ni ucio no nyenda kuheana idea cio thina cio ni ndiciheanaga tuhu umia kena ndenda ndirondo munene ndigitie muno ni kuga ati birthday senatary handu hau tindo kigurira mwana kekire ndumugurire miti iganone athia hande o mwaka akahanda ukahandire gagakinya miaka 20 no miana gokorwo kana investment ya kindu miti ngiri imwe
okay ituko yes nekoro ere mitukano iyo ya matunda ya bao ya indigenous na au ni ngenda gwa kare ndingiatume tuiganona ingirunda twa muratho kana nyendie ngure icio ingi ikuruta hari policy beyond maundu macio no nohoro wigie riri onohoro wa gutheria uno na tugithie na nyuko na mundu no imaga wikiriege gikoto ni kia yogurt ugakimukinyo ugakimuria kari atia mundu wekatia guku it's all inclusive ucio ni undu umwe no gwiciria ni policy taru akotanye ni twende kumenya kurabangwa atia expansion ya town thukuru citu ciothe cia Nyeri kwa muhiano kano ya adopt 10% ni undu wa ngu taru endera cia debatie kugura kana macukuru maria mothe wewe namo ni kubatie gukuru kwina ka policy ka ndogo self sustaining edwa kana maundu macio ni maundu mega maria gucire twale hadi tuno igunda gutariria ati policy ira twinayo for example ya kuhanda makodovia kuhanda macadamia kuhanda ona matunda cukuru nigetha cukuru yo tondu twara capitation na ntwataririe ndeto icio na igwera gucitaririo ringi moi wake bakirire ugire ni githomo ni giatu na tukihura ruhe muno ri ni hagire mundu wa kuoya karamu na karatathi uge atiriri twa project population growth miaka ingi 20 goka ri moi wake bakiehera ri miaka ingi 20 goka ri tugakorwo na ciana cigana thini wa primary school tukahota ku afford ta kumariha mbeca icio tukona capitation na thirikari eruteire onekeragia kuongerera magoti capitation no iranyiha koguo no nginya twambire gwiciria atiriri tungi substitute atia ciana ici nigetha ikorwo ni irare one balanced diet ni kuhota kuona matunda ku cukuru ona ringi kuri makota kuiga ng'ombe ona kuri makota kuiga kone poultry farming nigetha makorwo magi complement mbeca iria marona hari thirikari makongerera kagina kau rĩu ngũririkani ngwire cukuru ya ndathomagira cukuru gwĩtwo Ngaine gutire mundu tahandire mĩtĩ yake 5 yakwa nĩ ndĩronire ĩrĩ ũrĩa igana ni kimuti kinene koguo ni kuga ungete mutigano twathire tukihanda mikima ko twahandite miti ingiuma mbao mithinda riu umuthi ungiathio tema muti ucio guku kurera gwakwo ko ni laboratory umarenda gwaka computer lab bacio nicio ingiratuteithia ngenda kuga ati no nginya twambirie gucenjia mwiciririe witu na mwikire witu wa maundu no muno makiria ni kuonia kana kau ati wokogo waku no kurute wira na wira ucio gatuika beneficial and I think that is the bottom line nikire gwa kairi tugaka na no agwete ciugo icio giko giako kuhimbiria muti mathaa 72 resilience eho ni kaundu tungera kuhoya ona ciana citu mecie ikovie tondu ciana cia thuku icio na itumbere hie ni marare muno gweterera tondu ni marenda change umuthi rucio makoro monete change na nikyo githikiria hari ka phrase karoka mwana akinya arakara akagwa ni ndakinya muico ona no ndeyurage gitumi ni arare muno gweterera maundu mari ithu tuonaga hindi tuli anini tukona tamaria maundu mahuthu umuthi ni maundu na nikyo ngirwa taruta county itu ya Nyeri mental health ni tukita very big challenge especially to the adolescents and young adults na ni kaundu tukore tugika muno tari no gwire kwambiriria rucio twina seminar ya youth AIPCA kure na Rumoro na that one of the main topics ni mental health well-being tondu ciana citu ni yete na challenge one thimu iciokire mundu maundu maingi handu hakwaria na aciari na ithu aciari tugituika too busy gukiaga hindi tene no uri kwari na communal parenting no parenting ni achokire hari mundu umwe andu aingi maugaga mwana wa ng'ania no wikaga uri twari na collective parenting tuli anini maundu macio makaga uri atata acushu a mama matutaraga ciana ici ni iraga utaro na nikyo gwira kuga ati ni tukubatara tatongoria ni tukubatara community ona ginya tandu akanitha na andu aitura twambirie kurora mirerere itu ya ciana irathia atia niki gitumite ciana ikinye handu ati wathi kuria mwana undu akwiraga dad you wezi jua you have no idea. I think that's a common phrase meshi meige you have no idea you cannot understand that nigetha ciana citu ciambirie kuona atiriri ona korwo maciaritwo kahinda tofauti ri ona ithu twanarwona na twanarumenya tukicreate avenue itie gukorwo kirehe platform ya intergenerational conversation ithuĩ tũrĩ ma baby boomer kana X generation na emergency na millennial na ma alpha tũrĩikaraga thĩ ate metha-inĩ tũkarĩrĩria tondũ tũngĩkorwo present itũ ĩrĩ njũru ona future itũ nĩ njũru na ciana ici tũrari ũhoro wa future koguo njuge atĩ we have a very big job
cut for us one mirerere ya ciana ona tukiaragia maundu moteti hangiaga ciana iria igakorwo irugamite rucio ona bururi hatire tondu nakio githaka gitagwo githaka kana mutitu ni kugia miti gugituika miti ni ate muna ni yagwa yothe ucio atuika weru thengi muna jamba wira ni gwendaga riri tugitiriha uhoro wa kairitu gaka ni ekiuri gwenda senator tuteithie gucokia senator kairitu gaka guratuika karika gabunjire record ino yako kure Brazil kwende ya COP 30 no gwituika ati kuri na ma officials thini wa Ministry of Environment mahotomirie thabari yako ni mwamenyire hihi uria gwathire na hari effort mwekire gwateithiriria reke njuge atiriri it is unfortunate that we chithomire mitandaoni turirikane ona ithue Trufena Muthoni a couple of days ago tutiramuwi ni hindi twamumenya ni hindi tuona effort yake possibly ungirora na ciana nikio wonete andu ta ithu tukoretwo engage youth muno especially in the digital platform communication na nikio ndauga horo wa intergenerational communication nigite na thina munene muno gitumi niki angikorwo hini kwari undu tocio ri mwira wa senator one ni representation ndeto ni ndingiamenyire na njuge ni to ni goroka committee ya environment ni ndingihotire gutindika muti wa keri PS uri kuo wa environment ni mulata wakwa takoni ndamenyire ndeto icio na ngakimenya ni mundu muthemba uri ko commitment yake hana atia to no gwire ona acio marathire kuri andu tuonire makoretwo mari champion na nituhotire kumatindikira na magithie unfortunately ni ati kaige ngumo ni edirwo ni murahi hangikorwo hatari na mundu wonete tari gutona potential yake so I can tell you right now ona tuthondeke turathondeka ikaro ta leadership ya Nyeri ona mathie maikare thi mwanucio maikare thi mwiritu maikare thi na president atuike ambassador wa environment tondu korwo kuri mundu koragwo anyitete maundu ma environment ungithikiria president yakiaria in every third statement niugaga Africa ndingikorwo iri victim it must be part of the solution gwicirio na riari kuria niyo kono ira muthikiririe ni aratenderirie ndeto icio muno anako igana agatariria wega ati it cannot be ati Africa mathina mayo mari aragiririo itari part of that equation now it is the high time that now the African problems Africans themselves become part of the solution tondu ko kuri mundu we mathina maitu ni ithwe na gutiri hindi ta tugiwa tuthie tugaconverse mititu kule kwa mathai matambite kuya na una chipiade to iriku no riria wona andu ni mambiria ku embrace maundu macio na nikyo gwenda kuga ati ona andu acio mauma hau maguthite gucerekea Trufena ona ukiuri kiwoiga mundu ainuka muciuri atiriri enie ta mundu kiumbere handite miti igana itemire yakwa na una chipu iyo ri tutige kuhanda miti we start growing trees tondu twika kaingire mundu ahandaga akauga ndahanda 10 mwaka uyu no wa uhanda wa umagara ndugacoka kurora ni hari tofauti nene between planting and growing tondu tu wothe uhandagwo umeraga tuakuramata kana tu wothe kuramata actually that is the word ciana citu ta program ire kana Matinga Foundation ni kuonia ciana handa mutu wa itunda uramate nginya ugakinya gutugo wahanda uri grade 4 wina miaka 5 ugakinya grade 9 miti miingi ni gakorwo yambire kuruta matunda nigetha mwana ucio twakinya hau gutua ri riu tuthi stage yake ri kumuonia ati no uge masingira biashara no utu matunda macio mukendia manyu mukagura kanya mukamugeka pati mwana ucio akambia kuona wira wa moko make no arehe maciaro na mona nginya mbeca nigetha mentality ati no ndeheirwo ithire ambirie kuona ati no ndeikire na tugeciria tungiambiria at an early age mwana ucio akiuga akinye high school akiuga akinye university mentality yake ni gakorwo ri totally different kuri urauga ati ona ndangieterera itumbe rihe ona angienda kuriria riri tondu ndari na time ya gweterera twambirie kumonia patience ni rehaga maciaro twambirie kumonia effort ni rehaga maciaro twambirie kumonia resilience ni rehaga maciaro maundu macio mangekwo gradually o tukimaragiria tutige guthoma kirikaniro twambirie kumonia iguru wa guthoma kirikaniro ri hari ciiko cia moko ni cia moko ni ta giki na giki na giki koguo njuge ati to answer your question korwo ndeto ya Trufena ni amenyekire ni leadership ya Nyeri tondu ngira leadership ya Nyeri ni tutindikaga kindu turi united na no guhengerekano na ni juaru ingi matiamenyire tari ngira level 6 Mwai Kibaki iraturite ri subsidiary ya Kenyatta no riria tuonire ati ginya nduma irari yo level 6 oya tuthane gukoragio nduma nyingi muno mukuru ni gukoragio nduma nyingi muno irauma Nairobi itumbiri ri ya guothaya reumaga Nairobi
riu rira twikire parastato microeconomy ya hau ngithie ni kuona ni cenjetie na twanyitanire ta atongoria tugithi kuri president na ithuĩ tondũ president atuthikagĩrĩria na nikio ithuĩ twatuire matua tukurugama na thirikari nigetha rĩrĩa tuona kaũndũ tugacokanĩrĩra twarikia gucokanĩrĩra tukauga ni haha tugathie twike kĩndũ gĩkĩ kimwe tugathie tugatindĩka na twakinya utoni njuno tugukinya hau twarie maũndũ marĩa tutindĩkĩte tunyitanĩte ũguo na no you'll be surprised uigua ati bara mbeca iria nyingĩ out of 175 billion cia fuel levy nyingĩ iratigwo gĩtaro gĩa gatagatĩ no maũndũ macio tutiranĩrĩra tondũ Kenya nĩ nene tureka ũguo nĩkĩ Nyĩrĩ tongoretie nĩ gũtuĩka nĩ twamenyire ka mũingĩ nĩ koyaga ndĩrĩ tuthiaga harĩ mũnene tukirĩte tuhoreire tukahoria kamera tutingĩandĩka magathĩti-inĩ tutingĩandĩka FP-inĩ andũ monage maũndũ no gwĩko mare hau nĩ tũgũtarĩria twakinya hau koguo kiugo gĩa kera we wakũngũĩra wa mbere tuga atĩrĩrĩ Muthoni nĩ njũĩ nĩ ũkĩona nginya president ona kũndũ kũngĩ no tũrĩ tugaga atĩa miuje kana miricha tukĩoĩ harĩ maũndũ marĩa marigicĩirie ũhoro wĩgiĩ maũndũ ma thĩ no we wakũngũĩra waihũria ndeto no atinda Nyĩrĩ we nawe wĩyũrie kĩndũ oro kĩmwe tu hau mũndũ ndumaga goro by the way ũngĩkera harĩa Mũringatũ gĩtũkĩoĩ harĩa ona taniĩ mũthĩ ndagũra mĩtĩ 5,000 ya kũheanwo ũtarorio kĩũria mũndũ othe ũkũigua no nyende gwĩka ũguo Truven arekire rĩ agathie harĩa Mũringatũ auge ndatumwo nĩ wa Matinga mũtĩ akũheo to no akĩona wenda 10 wenda 5 ya kienyeji rĩu ũthiũ hande no ũrĩa twauga atĩrĩrĩ ona gũkũ urban gũkũ tũikaraga gũkũ tau ndatarire ngĩona brot ya kuota no uhande mĩtĩ igana kuota nĩ nene kuota nĩ kũhanda kuota nĩ nene nĩ kũhanda igana rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ we ũhandĩte igana we watinda ya turubena we nawe wĩyũrie kĩũria kĩu kwĩ gatunda narĩ ũkĩrĩa kaũndũ karĩa kangĩona tũgũgwĩtĩte senator nĩ the summit no ũndũ ũcio ndacoka ndona makambuni mweyumĩrie na njĩra nene mũno ndona tema ya insurance ikiuga andũ ta igana rĩmwe nĩmekũheo mweke wa you know wa ũgĩka marketing ya Chief K Youth Summit because I think it was the first wa mbere rĩ achievement ya mbere na nyambe njũĩ mwakio njokerie kamĩtĩ ĩrĩa ĩrabangaga Youth Summit harĩ kairĩtu karĩ ho gagwĩtwo Zuena Wambui a young girl 24 years old marĩ na team mararĩ nayo na nĩ tũrona hena mwĩhoko atĩ ti mbeũ njĩthĩ nĩ mbeũ njĩthĩ no mahote kwĩbangira ũndũ by the way nĩ account ka no nĩ account oh they are in the county government harĩ kĩmwana kĩmwe no some of them they're not talking for the Kataru Tasuena darutaga ira county harĩ mwanake ũrĩ ho gwĩtwo Nelson wa chapter 6 kaingĩ ka maũndũ ma budget mitandao ni ũngĩrora Nelson wa chapter 6 ni ũkũmuona aingĩ o mbeũ njĩthĩ ya koguo mbeũ njĩthĩ ya Nyĩrĩ ũkona atĩ mabanga you know we've been following them very very closely ũrĩa matoĩtwo nĩ marakorwo mena mĩcemanio ya space kaingĩ nĩ tũrathikagĩrĩria ti twĩna ID itũ tũgathiĩ na mũyuthi ũngĩ gaikara hau gathikĩrĩria and we are very impressed by the level meticulous planning ya ciana icio na mũndũ akauga angĩkorwo rũciũ rwitũ nĩ rũrũ rĩ tuko sawa magathondeka no kona magathiĩ makauga no twende ũyũ arĩ guest ũrĩa arĩ guest magathiĩ through the governor ona kũrĩa kũngĩmatic personal initiative no kona nĩ kaũndũ kabange wega koguo nyambe njuge atĩrĩrĩ the first and the most important achievement ona ti maũndũ maingĩ nĩ kũhota kũbanga ũndũ ũcio na ũgatuĩka ũndũ wa gũkinyanĩra na koguo njũĩ mweke nyambe ndĩmacokerie ngatho Nelson wa chapter 6 Wambui Zuena Fidelis Kane na ciothe marakorwo timu ya kũbanga matongoretio nĩ minister wa culture mũnake no mbeũ njĩthĩ ndĩmacokerie ngatho nĩ kũhota kũbanga ũndũ ũcio na ũgakinyanĩra kĩndũ kĩrĩa kĩrahoke marathomire gĩthomo kĩrĩa kĩnene mũno ithuĩ na ithuĩ tũrathomire tũrĩ nja nĩ atĩrĩrĩ mena capacity negative energy ĩngĩkĩrwo in the light channel no ĩtuĩke kĩndũ kĩega mũno tondũ time ĩyo kaingĩ ũngĩrora rĩ nĩ iria ĩkoragwo ĩkĩhũthĩrwo gũkũ mitandao ni kũrumana gwĩtana ciugo gwĩka atĩa marahũthĩrire time ĩyo gwĩka ũndũ constructive and that to me it's a very very big achievement
Riu hamwe na gukorwo ati ni magia na opportunity ya ku exchange meciria mao na andu angĩ ona hamwe na ku launch the policy ri hamwe na uguo githomo kiria kinene kia umaundi atiriri ti theru kuri ari marikuo mena capacity mena patience na marina gukorwo marina ogiuga ati no mabange kiundu na kionekere kiundu kia magegania. To me that was a big achievement na nikio gwenda kwa mwake undu macokerie ngatho nigwendete guthie kuo umuthe ona nigwendete guthie Truvena kire akivunja record umuthe. Unfortunately ndakorwo ni guthia nyuma na appointment ya ndagitari actually atinda Nairobi hospital na ngiuge no ona itakiriho no ngui ni gwitumite timu yakwa yothe uma kou tondu timu yakwa 70% nao ni mbeu njithi na no ndirakigwa ole maravanga amwe actively ari angi passively no maranjiraga ka ngathikirie micemani yao na ngaigua andu aya manginyitwo guoko ni maheo opportunity miaka ingi 10 tutiurite beyond the light path. Warora ati no amwe ao miaka iri mithiru jinsi iria kwari na jinsi ya pleasing kana mwaka muthiru warora ni warorete ukona hihi tandu marona tari gucina magichina indo tari kuvuja magivuja supermarket tari kuhura magihura andu ukona ti theru there is a group of these young people mena potential with you wothe ri twarugana kwina mbeu njithi mena kiroto kinene na mena vision nene tondu na nginya mathite kwa governor makamwikithia kiria guku TikTok governor guciende gitirendete muno akaugithio na maranirira na njira ya gitio kwa agenda onaga na gucio ni orauga cross generation ati generation ni ndikarwe na andu aria no hena kaundu kangi sensor nyuma wa gwita ni ruga magitikia sorry nyuma wa gwita mwirire ndakwirio Nderitu mwiriria kanda ana kalima ahota kuja tura ihori kanda ni kianda kuria ngurumo kwana mondoma mwiriria kanda ri ana kalima ati ndingivundwa ndarota ndakameno ta njira tiriri senator no still o tukiroga maundu megi environment tutikariganirwo ni horo igi technology to ni njui wina initiative nene muno to ni riu ndarikania na maria maturigiceirie ndatumire ndugu na AI na ne ndakaritio ni undu ciana kuhatithagio thoko kau ni kaundu njirika kwira minister hangi mwena wira utania tu horo kuhatithagio ciana citu thoko ya ciana cia China irathondeka robots hau ni wahitia muno iciana ciruga tu kakanjo as we are talking ta mundu kiumbe through a Matinga Foundation ni twambiriirie digital hubs ungithio muthe kuria Thangathi uthie Rugi uthie kuria Gikodi uthie kuria kundu gwitwo Thangathi ni kuria Mukurwa-ini Central ward ya Mukurwa-ini uguthio kore ciana irathomithio computer free of charge ni undu wa initiative ya Matinga Foundation no dina kinya hau ni ndiraru nyamudiro CBE muno ino curriculum ino etagwo competence based education ndirona hari chapter ciganona one hari kindu gitagwo scratch coding ndigimuria scratch coding haha tiga no gogondo ni ungimenya hihi ndu wedo ungimenya ona wicirie ni horo wa scratch card beke kadi cia Safaricom ni ta mundu kiumbe through a Matinga Foundation twina mundu gwitwo ndagitari Gikonyo lecturer haha Kenyatta ni ari organization yake itaga Science Innovate Africa turanyitana tureka riu as we are talking ni twikite course ya training Mathira tugeka Tetu tugeka Nyeri tugeka Mukurwa-ini no Thaya arutani a primary na JSS kumathomithia scratch coding ni kana noga program cartoon nwanyita twarikia hauri tuthie kindu gwitwo Python ni language ya computer godo ni nwamenya niki twarikia tuthie kindu gitagwo app inventor application ye ciothe huragira uthwagira haha thimu-ini tuthomithie arutani acio ati mwana kuma grade 4 thini wa county ya Nyeri kwambiria January ni makwambiria guthoma kindu gitagwo scratch coding symposium handu hatukorwo turaira ciana ni icindane mahenya ni icindane kuhura banya ni icindane mivira ni kuri kwa na symposium ya gucindana gwika kindu gitagwo scratch coding ni ta wa Matinga Foundation aria ciana iria ndehaga Nairobi tour riu marirehagwo aria macinda symposium iyo
gwika coding ya computer ndirauga atia ndirauga thiini wa Nyeri county kiroto gitu mwana agikinya grade 10 agakoragwo ati no guthondekere app ya an application arutani acio a JSS na turirikane kwina inegene muno ntwari na president na ndimucokerie ngatho tondu ni twamwiri haha ni hagire na structural error thiini wa kindu gwitagwo human resource management gitumi niki mwarimu wa JSS aingĩ nĩ degree holders no matwari thiini wa primary school ĩrĩa kaingĩ ratogũka kora nĩ P1 ũratongoria rule number 1 ya kindu gwitagwo human resource management you must match competence na skill equally responsibility na skill no riu nuo kawarehe mwarimu wa secondary wina degree ogumwe wina masters no akorwo ati headmaster wake ri no wa P1 hado no tatu cio tamageiguana ithe tumuira no mutheri mundu ura control kiveti ri mundu wa P1 no mwarimu wa JSS ri ni arenda rĩu twarikia kumathomia scratch coding ri ni arenda athia gure software fulani nigetha athomithie ciana ici mwarimu ni akurekereria acha riu hau no nginya na twaiguanira no nginya tugeria gwika departmentalization ya githomo nigetha HOD wa JSS agakorwo ni mundu wina competence line iyo na ngene na jokerie TSC ngatho na director wa TSC kuria Nyeri tondu ni maratuheire blessings maratuhe marua koguo ni kuga training iyo tureka certificate tukorwo tukimahe I think next week igakorwo ina signature ya Dr. Gikonyo na TSC koguo ni kuga ria tulitua kwandika arutani a gutongoria TOTs trainers of trainer tukamba twe handu hariku kila tumanjiki oguo ri andu makoria wa matinga training ici na digital hubs icio wekari ni ciake muoroto wakwa ni Nyeri county itwike Silicon Valley ya Mount Kenya ati mwana wothe uracemani nake barabara-ini wa grade 6 7 8 no akwandikire program thiini wa computer ya kuthira thimu-ini yaku tondu niki kiratuma twiki oguo tene twari magakahwa tukarima macani na iria thoko irathie chokete thi migunda itu ni ndo population kwambata migunda igathie nyihite no nginya twethe product ege na product iyo ege ni ciana citu koguo keri horo wa technology ri Nyeri twina bemo hau ndakira muno ona ndironire Dangote conference irari ho ya itonga ya Africa maraugire the next Dangotes ni aria mari ati turumu-ini tugaraji-ini tuhabu-ini tu magithondeka programs cia AI intelligence so no agakwira nginya ta youth service dinata kurumirira that aspect ya kakwina mundu aheanaga maundu macio ma innovation but reke tuge an expert what we need to do now tondu ni turonire potential iri hori we need to take it a step further we need now to get incubators mundu kota ku incubate andu acio matwarwo production centers mahote magia na mundu rarora kuma ciande-ini ciao uria mareka na manyitwo guoko nigetha mambirie ku develop kapu ka develop otugu turahanda muti na mwana akendia itunda onayo ka develop kapu gaku no gakendia ukona kwiri no urire handu hariku tondu twari horo wa wira akuga kuruta wira online no ni turaga gutaurira andu aitu atiriri ndingiruta wira online ni wira uriku uyu ni wira uriku turugera wira uriku ndo ni araruta ni ndona video editing tawiro cio my son niguo arutaga na he's 19 year old rimwe ni ndehagira video akajira ndarita mirore ngarora ngamira no ino die background iramienda akandika comment icio kiwona thukuma $1,000 niĩ ngimenya nĩ gũthũkũma gaũrĩ nĩ heanire comment ciakwa and you see any comment goes atubira ithe na thũkũma you know I'm a software engineer koguo maũndũ macio no ngĩmoe kidogo nĩ ngũhota kũmũtarĩria havana hati ũmũngĩkire hangĩkiwa nona nĩguo ũguo tu kona thũkũma $1,000 $500 na mwana ũcio arĩ cukuru ona ke ngũhe wĩra na ona ngĩ moya no wega tarĩu thiĩ woe hubs icio ciaku ciothe wethe experts acio ũngĩ wagweta na ũcoke ũnyitane na Dedan Kimathi rĩu handũ ha summit teyo yuma-rĩ ĩkuo rĩu ũhoro wĩ the STEM na maũndũ macio ma artificial intelligence na kĩndũ kĩngĩ tũmĩtaga ideation ni you create an idea create deliver and capture value ciana ici toni ciaheo kĩndũ kĩu kĩa incubation iyo-rĩ no kwena idea ĩngĩ it may not necessarily be ya
ya technology no kwena kabiacara kana kaundu kangirite uguo horo igi uguo ruti kahwa no riciria riri twikate biacara monetization riu twehere ndeto ici ciothe cia ndeto riu twambirie uka thierekeire uguo twagweta na ngucia ni ngakuhe rifaro aiganona ungithondeka gikaro kiwitoke no ni kiega tondu tweka ni atiriri digital umenye ukiaria horo wa artificial intelligence ri mundu toy kuhuthira computer ono ngimura kuri artificial intelligence ndangimenya niki kugu kindu kia mbere ri ni introduction into computer wabe umenye computer code gwatia warikia ku understand basic language umenye binary ya computer ni 0 na 1 computer yo ndio maundu mangi you either 0 it is either off or on kuma hauri go combine on and off ri nigo program ciandikagwo warikia kuonia mundu go kabiria kumuonia atiriri how can you think into the system ugira te computer no artificial intelligence umuthe no research paper ugiuga tell me about Waihura ego kwandikira page 5 we othure kirio kwenda kumenya kana relevant tumitwambirie kuonia andu atiriri how do you even ukuhingurira computer atia nigetho mehe that command how do you give the command nigetho korwo replaces kirio renda kuona ri mundu ahuthagira syntax ni kiuga ati ni matukanio ya demo iri kuhuthira nigetha cirehe uri urenda gwika ati no urie nyonia njira ya guthii Nairobi no nginya wambe uge ndeha tondu kiuga njira ya guthii Nairobi ri wirada ni kana uri New York kana Karatina ole no nginya umenye hari uri so kire twenda gwika ri ni kuonia andu haria mari twamahe introduction with the basics kuma how the next step na kyo data ri tu scratch coding kuma scratch coding to the Python kuma Python to the app inventor riu hari arutani turahopu onao enyewe mari kia ku training uguo onao ni mari onaga wira ungi wa kuruta matuike mo video editors aria app developers makionia ruto kuthondeka apps ri itho na kenda kiambira gwithondeka ukirugira ona kigo kingi tutumagira ni retooling yes kwi retool na ningio na uhoro igi transition ate to hare hicoka na kiri agakorwo na kengera thino wa space riu tobe tuikirie mundu tobe tuikirie nona tunejaga kagwira senatari no igo syntax igua uhoro uria arari ha wa kiri ai riu ndo vati kuyuria atiriri na ndati campaign ando vati kuyuriria atiriri na tondu ndu ni marakuga muno 2027 ri ni aya mugathu ona itotaru hari nego ta scratch code hari ungigua Python igua ni nyoka riu ri tariu no igua ni twage na synergy no igua ni kuri karuthio mituraria ni ara connect no guo Gordon yareka tariu Gordon twendaga agaikara hau Gordon amwirire horo wa kuhithaga ndukehithe tondu maundu maria mothe video ciothe muonaga ni wera wa Gordon ni twambirie kuga atiriri kwira muthuri uyu ere president ere arutani aitu meherie ciana thoko itigutwika kanju uhoro wigie uguo niki kindu gitagwo marketplace ciana ici citu ri ndo igua muriu arathondeka uhoro wa akoragwo acokanĩrĩirie gĩcĩgĩ kĩana kethe yothe mageka video editing to ciake nĩ ciana thĩ yothe rĩu rĩ mwana ũyũ wĩ grade 1 grade 2 rĩ wa China areka atĩa wa Japan areka atĩa nona gĩthomo gitũ rĩ gĩthiĩ thĩinĩ wa marketplace hau nĩho ũhoro rĩ mũndũ mũrenda gũgathura either kana nĩ governor kana nĩ senator kana MP kana nũ ena capacity ni akinyanĩirie ikĩro ni aranyita cia ucio murenda kumuhe kuria turathie na kuria na kutiga umkimwendei niguo ndumuinukia one kana ukimuige haria ta nyameni na ndu 2027 gathure ndu na kumwenda ati wa mwenda ikĩro uhoro wa wendo mundu uria turathie na mbere tũigie thĩ tau twerekeire 2050 guonaga tuko twandu bilioni igiri Kenya ri tuna vision 2063 ya Kenya ri andu makiuga na marenda president ya yothe mara no uraririkana ate kwina 2063 haria 2063 hari kioneki no ona kiregecete 2030 ri ndigia kinya ni tondu riu turorete twarikia ithurano 2027 kuma ho tukwikora twakinya 2030 riu ri takatombe tuikirie tucokera kahinda gate ha tuna maundu maiganona o mana tukuhota gwika wa mbere kwina niguo Gordon nake nyendaga guka tukuhutia uhoro wigi maini wandu aya ri gucia rware na maundu maingi muno kwa na kigomano kia UDA tuna uhoro wigi mabura ma rucio ni kikiriku rucio ni jamuhuri
kuria ri andu americes abuge gitu ikumetha na njenga kuria matukaga kumbe wathie tukuri East Africa mare mithako me Uganda kambara kwina ndeto icirerwo cia riri Mau Summit igucambio na ithuĩ turauga atiriri express highway ni ndio muretie riku andu aria maraikũrũkana guku marauga atiriri gwethwo mundu tondu andu nimaranegenio ni mbia cia Kenya mundu gwaka bara curiri maha muthaiga iyo ndiragithie kuria Two Rivers na kwambatite na ku ire ya Dubeli iyo ya Dubeli iyo ni yakwo no andu aria mathiaga na rware ri no turamienda to turenda ningi Western Bypass ri igwe Ruiru niguo to nginya ngagera Thikaru no ngerere yo no ithu turenda bara kuma ha ithie kagwe Keno express highway igerete iguru eheni tondu Thikaru ndi ne are iyo ne arehire tuthiaga nawe riu ati ukira uta muthuri tani ngokira 15 na ti cukuru ndirathi ti mahiti ti cukuru ni tikigeranio ndireka tha ithano ndikoraga nja na guku ndibwo ti ngingira kimuri tha ithatũ ri ngithira njara ni ndirenda ngokiraga 6 na 15 ngakorwo handu hariku ngarihira iguru no taine henyare wegerathi gucia macio ni maundu hitu ko tukiandiria horo ingi project ile iragithie na mbere ni iriku ondu mo tukimaririkanagia miaka ni matigaria budget iyo wakera na riri na kigina KNGCDF ki moko-ini mao ni megutwira kana kwa twika ati abunge ni amaku tondu ati seneta ne gutwira megutua atia atungenda gutua mumbunge kindu hatari mutunye kigina iyo maketie muno ni aratwika moko-ini matona atia wa matingari tondu ramona ni maretie ati gya Konya Fara County ona makihitukirwo ni bunge akiugire ni sawa tondu maramenya muthitho amaima kana thina no wega kire bunge banegena ri ati riu cia matingari itirida oversight niwe ahuthira uria ekwenda nicio kumufacilitate ati neirio cia muthu nicio kumufacilitate ugo cio ati ndu bara karutia abunge toba tuikite tugicokere kaida gatare haraya Sifao Mobility nio makwendagiria ngari etagwo Toyota Hilux, ngari hinya, ngari itangi guconora ya kuruta wira o wothe. Riu ni mara introduce Toyota Hilux Club guku kuri na offers cia mwanya oro ndumwe na motungata ma services kuri ngari iyo. Kumenya ici na ingi makiria nyitandara na ithu o rucinu tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM na ningi no hinya *519*44# guku ni gwa Sifao Mobility magikwendithiria thigũkũ njega. Mweri-ini uyu wa Dithemba, Naivas Supermarket makureheire mwago utangitigithia. Maraheyana mburi o muthenya kuma tariki 1 nginyagia tariki 12 mweri uyu, na kwambĩrĩria tariki 13 nginyagia tariki 24 mweri uyu magakorwo makiheana ngũkũ oro muthenya. Customers ni marehotanĩra indo ta ngari, nduthi, indo cia kũhũthĩra thitima, kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa Naivas Kikwetu Promotion. Ũrabatara gwĩka shopping yaku tu ukihũthĩra kadi ya Naivas Loyalty Card wongerere mĩeke yaku ya kwĩhotanĩra. Cera nduka-inĩ citũ cia Naivas njerũ mwena wa Tatu City, Gaciĩ, Our Mall Magadi na Naivas Mĩhang'o ĩrĩa ĩkahingũrwo tariki 9 mweri ũyũ, na ya Athi River ĩrĩa ĩkahingũrwo tariki 11 mweri ũyũ. Naivas nĩkuo mũciĩ wa irio fresh, indo cia kũruga kana pantry essentials, indo cia nyũmba, indo cia kũhũthĩra thitima nĩcio electronics, iheo mwanya mwanya na Christmas deco, ũndũ ũmwe na indo ingĩ nyingĩ iria ibataranagia mahinda-inĩ maya ma Christmas. Naivas Christmas Kikwetu, Christmas ya familia. Betting nĩ njĩra ĩmwe ya gwĩkenia na gwĩcanjamũra, no na kũrĩ ũguo nĩ wega gũthaka rĩrĩa kwagĩrĩire na wĩna ũigĩrĩrĩki. Igĩrĩra bet o rĩrĩa ũngĩhota tu, na makĩria ũthake nĩguo wĩkenie na wĩcanjamũre. Ririkana betting no ĩgũkwĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ The Association of Gaming Operators Kenya ũnyitanĩri-inĩ na Gambling Authority. Gambling no ĩgũkwĩre meciria, chukua control, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gambling nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ ũkinyĩtie mĩaka 18 tu. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over
3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to Viewsasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema view, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to Viewsasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na Viewsasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipanga na Viewsasa. Mweri-inĩ wa Dithemba ũrĩ mũnyiti ũgeni Qatar ũkũngũĩre no kenerere mambura ma mweri ũyũ Doha Qatar. Wĩna ndora 1345 ũrĩ na mweke wa gũkinya Doha kũgerera Festive Qatar Getaway kuma tarĩki 23 nginya tarĩki 28 mweri wa Dithemba. Wĩcanjamũre mũthanga-inĩ na Inland Sea kũgerera Desert Drive. Ũkenere barbecue dinner, wone ũthaka wa irurumo cia maĩ werũ-inĩ, Adventure Park, ũgerere cikaro-inĩ cia ũndũire cia Souq Waqif. Wĩharĩrie kwamũkĩra iheo mwaki thabarĩ-inĩ ĩno ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. Shesheni hakuhe nawe. Kama ndivyo yalivyo, mpaka Roho aliponionyesha, shetani anavyojua kujigeuza kama malaika yule wa nuru, najigeuza mekuwa rangi nyingi, najiingiza kwa siri kanisani. Atauga ni wanamwabudu nani? Wanamwabudu nani? Okay. Na mothe tukinyitwo geni muthuri ti senator. Itaja senator. Wa matinga leo miako. Thengi muno tone twacoka twambe turirikane taiga ona tutathiite muno rucio ni muthenya wa Jamhuri rucio ni muthenya ukoragwo uri mwega wa kuririkana haria tumite ni ugathie kiharo no nginya ngathie tondu rucio ni ngakorwo ngiheo ngerenwa ya CBS maundu tunjikaga kuria mundu onaga ona andu makiugagiriria makiugaga turi mwena uria utagiriire ithuĩ arĩa twatuire matua kũrũgama na thirikari by the CBS ni kuga ni Chief of the Burning Spear no kaundu kega gagukega gukenerera no muno ona ti au turi haria turi ni ati ni twagirwo twiyuria atiriri tondu miaka 63 kuma tutuike Jamhuri kuma tutuike andu akwiyatha na kwirugamirira ri hihi haria turi niho twagirwo gukorwo turi kiuria kiu gingihota gucokio mundu cokete uroraga mitandaoni turore 1963 GDP ya Kenya ya Malaysia ya Singapore na South Korea ni shaiganaine tugirora the Lands Act ni acokire gituike the Housing Act iria twari nayo yathondeketwo ni mukoroni 1953 yari replica yari Singapore iria yari Malaysia na iria yari Korea no ari hari matua matuire marito muno ithu tukiremo ni gutua na nikio muthi ungirora Kenya hari andu milioni 7 maraikara informal settlements iria twetana githweli vitunguni duni vitongoji duni no twarora wega ri andu acio aingire ni anyumba itu gitumi niki ungiririkana setup iria yari kuo kwari na plantation nyingi cia kahua aruti a wira makagirwo gachagi magaikara ugicoka ukiambiria kugia iganda andu makiuma icagi magioka tauni
no hatiarĩ na land policy na housing policy yaroraga atĩ mũndũ woka gũtua kahũa rĩ gwa gũikara arĩrutaga kũ mũndũ woka kũruta kĩwĩra kĩganda ta mũndũ wa moko rĩ gwa gũikara arĩikaraga kũ na nĩkĩo ngĩrora around industrial area ũgũthiĩ ũkore kwa Rubeni kwa Njenga ũngĩrora taũni ciothe including Nyĩrĩ gwitũ nĩ ũkora harĩa taũni ĩrĩ harĩa Kĩanda hena majengo ndũngĩhota kuma atĩ hau no twĩkire maũndũ maya andũ aingĩ maranegenio nĩmo na njũĩ ndĩramakire ndĩraigua mũndũ ũmwe wa mũng'ethanĩro akiuga atĩ mangĩkoya thirikari kĩrĩa mageka nĩ kũmomora nyũmba icio ndarigwo mũndũ ũcio karĩ mũgũrũki gĩtũmi nĩ gĩkĩ gũtirĩ bũrũri ũmwe thĩinĩ wa thĩ ũrĩ wakorwo ũgĩthiĩ na mbere ũtarĩ na kĩndũ gĩtagwo social houses. Social housing nĩ kuuga atĩa nĩ ũkoragwo ũrĩ na wĩra toguo tũraruta wĩra kana toguo ndĩraruta wĩra ũkagĩa na kaũndũ ga gũtũma wĩra ũcio waku ũthire kana wage kana kambuni ihare kana nawe ũkagĩa na wathe ũndũ ũtangĩhota kũruta wĩra kana ũkĩremithia kĩmwe na kĩrĩa kĩngĩ kuuga atĩ ũraikaraga nyũmba ya gũkombora ndũngĩhota kũmĩkombora rĩngĩ no ũgĩthire ũgaikare Mathare. Social houses ikorwo ikinyĩte maũndũ macio. Malaysia 1963 kĩarĩ gĩcilamu kĩmwe kĩnene mũno thirikari ĩkĩyũmia na ĩkiuga no nginya na kĩndũ gĩtagwo housing levy ũmũthĩ gũtirĩ Islam ona ĩmwe. Singapore taguo, Korea taguo. Kenya twatigirwo thutha nĩkĩ 1963 tũririkane ciugo cia Jomo Kenyatta augire mbara ĩrĩa tũkũhũrana nayo nene nĩ kũhũrana na illiteracy, poverty na mĩrimũ. No ũmũthĩ nginya ũmũthĩ illiteracy no ĩratugia ona nginyagia ũmũthĩ kĩndũ gĩgwĩtwo gĩthomo gĩtirĩ gĩoka wega kĩndũ gĩgwĩtwo health ndĩrĩ yoka wega gĩtũmi nĩkĩ twauga ũhoro wa universal healthcare na tũririkane gũtirĩ thirikari yanakorwo Kenya ĩtarĩ yageria ĩrĩa kũririkanĩka mũno mũno nĩ ya mũndũ gwĩtwo Mwai wa Kĩbakĩ tondũ Mwai wa Kĩbakĩ kũrĩ hĩndĩ arĩ minister wa health na akĩra Moi nĩgetha tũhote gũkinya na mũririkane mbara ĩrĩa yarũirwo nĩ Mwai wa Kĩbakĩ minister wa health ĩrĩa tũgũtũra tũmũririkanaga nĩ kũ-introduce kĩndũ gĩtwo family planning. Rĩrĩa tuĩkire president nĩ endire kũ-introduce kĩndũ gĩtwo universal health akĩnengera mũtumia gwĩtwo Charity Ngirũ na akĩmĩtindĩka with a lot of passion. No arata Mwai wa Kĩbakĩ makwĩra mũthuri korwo nĩ ũkwenda ũgathurwo rĩngĩ tindĩka nyamũ ĩno no gĩtũmi nĩ atĩrĩrĩ itanga ciothe iria nyene insurance marĩ aratake maumĩte gĩtarũ gĩtũ gĩa gatagatĩ ndeto ici agĩtigana nacio. Mũndũ gwĩtwo Uhuru wa Kenyatta agĩtindĩkana nayo agĩcoka akĩona nyamũ ĩno nĩ kũnũnda. Ngũririkanie tũgĩka ithurano gũtirĩ mwena ona ũmwe ũtarĩ na manifesto yayo makauga ũhoro wa universal health na affordable housing. No mũthĩ ndaigua andũ makiuga atĩrĩrĩ tũrakĩrwo nyũmba nĩkĩ na tũkũhota kwĩyakĩra ngoria atĩrĩrĩ ya andũ aya mirioni 7 ciana ici tũraruta every year ciana mirioni 1 college na university rĩ matirĩ na mĩgũnda matirĩ na nyũmba rĩ moka Nairobi mathiĩ Eldoret mathiĩ Mombasa mathiĩ Nyeri mathiĩ Nakuru rĩ marĩikaraga kũ tiga no mũtumumu no gĩtumumu korwo nĩ tũkwendia gũcenjia bũrũri ũyũ no nginya twake nyũmba cia kũigana atĩ mũndũ wothe no akorwo akĩrĩha rent yake ya 10,000 20,000 15,000 7,000 thutha wa mĩaka 10 mĩaka 20 mĩaka 15 nyũmba ĩyo gatuĩka yake. Na nyende kwĩra andũ aitũ nyũmba ya Gĩkũyũ na Mũmbi tondũ nĩo maratũthikĩrĩria ithuĩ mĩgũnda itũ nĩ yanyihire ũrĩa twatigagĩrwo magai-inĩ aciari itũ ya mĩgũnda ithuĩ no kũhoteke kĩrĩa tũgatigĩra ciana citũ nĩ nyũmba icio affordable. Na nĩkĩo niĩ ngũkena tondũ ta kũrĩa Rũrĩng'ũ nĩ kũrakwo nyũmba 400 ma kĩndũ kũrĩa twĩna mũjumbe wa Kieni tũratindĩkire nyũmba 1,000 na kĩndũ kũrĩa Kĩawara tũrathondeka ingĩ nyũmba icio ciothe ciarĩkia gwakwo rĩ handũ ha tũthiĩ tũtinangie mĩgũnda itũ ĩrĩa tũrahanda kahũa rĩ ĩrĩa tũrahanda macani rĩ andũ aitũ nĩ maikare ngoroba ya 5 ya 6 tũtigĩrwo na handũ ha kũhanda kahũa na macani. Na maũndũ maya nĩmo mangĩcenjia bũrũri ũyũ witũ tũngĩenda gũkinya harĩa Korea yarĩ ĩrĩ ũmũthĩ harĩa Singapore harĩa Malaysia rĩ no nginya na ithuĩ twĩhothe o ta ũrĩa aciari aitũ na guka mehothire makĩingĩra mũtitũ magĩthiĩ makĩhũrana na mũthũngũ agĩcoka Rũraya ũmũthĩ nĩ ithuĩ tũrarĩra wĩyathi ũrĩkũ ona ithuĩ nĩ twĩtĩkĩra ithuĩ twĩna payslip na tũtikariganĩrwo andũ arĩa mena payslip no mirioni 3 tu no ĩno 1.5% tũrarĩha ya housing levy no ĩcenjie bũrũri ũyũ witũ. Na tũririkane SDG Sustainable Development Goals ĩrĩa Kenya ĩrĩ signatory ĩrĩa twaugĩte by Vision 2030 gũtirĩ Mũkenya ũgakorwo agĩikara nyũmba ĩtarĩ na maĩ matheru potable water ĩtarĩ na kĩoro thĩiniĩ ũmũthĩ ũngĩthiĩ hakĩvĩra andũ no marathira tũratathi flying toilets. No Vision 2030 ndĩngĩkinyĩrĩka tondũ o njĩra ĩrĩa yako ya gũkũria revenue ĩrĩa tũrarĩcita bũrũri ndĩngĩhota gwĩka maũndũ macio gĩtũmi nĩkĩ 60% ya mbeca iria tũnganagia ithiaga mĩcara-inĩ na kũrĩa mathirĩ koguo cia development
ungikira recurrent expenditure maintenance na ke tutigagwo na less than 30% nigetha tuhote gukuria bururi uyu witu na njirere agiri no nginya tucenjie meciririe na niho ngwenda kwaria kaundu kamwe ndeiguire andu makiaria handu makauga ati Ruto no indo cia bururi arendia anga no ki areka he andu ngerekano. Just one example, Kenya Power iturite thondekete hathara nginyagia muthenya uria turaugire Kenya Power 41% ni private sector. Turauga riu directors a Kenya Power no nginya makoro mari andu private makumitindika ta private for the first time irathondekire faida ya 30 billion gutari kuoneka uguo. Turauga atiriri Kenya Pipeline angikorwo tuthukumaga bilioni 10 ithiite muno igakinya 20 pa year tungiendia 60% tumitwe private equity ni tukwota kuona twaretwo na Safaricom mbeca iria tukorwo tukirihwo umuthi ni undu wa igoti andu acio marahura biacara ni nyingi kurire tungikorwo tugithondeka korono ya thirikari koguo njiri andu atiriri na tondu governance ni very complex kuri andu marario athikirio kona mundu no kwaga gite exposure tondu angikorwo uragitwikire chief ri kana headman ri uracoka kuma headman uratwika minister ri ndungimenya uria thirikari iranago na ni tukwenda andu maumagarite mundu agathi akona tondu utaumagara uga no nyino rugaga wega aruga chabachi njuru ugecira ugo chabachi niguo irugagwo no ngikorwo umagirite ni ukuona kuri tanduri ire rugagwo etari maguta kuri chabachi na kuri mukorogo umagarite no utaumagarite ndungimenya na nikio athikiria makirio kono cio ni guthia tathiete angithinwa amenye kuri mikire ya maundu no tanjira atiriri ma sorry no hena andu marauga ni mugakorwo mwina thina muno wa matinga kuiguithia mundu mwandike wira andu ora mena payslip na ndio gwici ni milioni 3 uguo 3 million ri nio mautete 660 billion tax nio makuite murigo wa gwaka nyumba ici nima hau nani hega muno nikio ndagweta atiriri nguithie giki nigetha ucokie ciothe niki kiagiririe thirikari niturona thaa ici ni roya project nene cigakwo through public private partnership okonta farafara teno ya Nakuru Mau Summit niguo renda yako irike kana expressway andu marihage niki kiagiririe thirikari icirie no ikioguo wa housing inengere andu private ma kenyumba thirikari nayo coke thondeke mutaratara wa kunengera andu nyumba icio macikarage na rent to own marihage mbeca okahora toria turirihaga farafara nginya karika nigetha tondu ru andu aya milioni 3 aya payslip ri hindira mbeca ici ciarengirwo kuma mucara-ini wao ri ni mahinyirikire kaundu makiimo purchasing power na kaundu kono kahutiri economy tondu mbeca ni ciagire gusacurate to maundu tora mundu ahota gwika ringi twanyihanyihire nigetha tukorwo economy ihote gukura miena yothe athengi muno kiuri kiu ni kiuri kiega muno no ni gwenda nyambe ndaririe economy nayo rehana it is a closed economy koguo ni kuga atiriri we riria watinio the 1.5% na kono tutikire tugia tere andu ni milioni 3 mararuta wira nie ndi umwe wao no muthi kono njurio ri na nie nikio arutia wira akwa othe ni ndiramerire ma apply nyumba ndimateithie gitumi ni giki mundu ucio umwandikite miaka 20 muchara urio murihaga wa ciringi 30 ri mundu ucio arihaga rent 10,000 miaka 20 kone twari na opportunity teno ri nyumba ngiatuika yake koguo ni kuga atiriri maicha ma mundu ucio no wa machenjia view nie ndi mumwandiki ndiramurihira 1.5 na kakaria 1.5 no 1.5 igituma akagia igai agatigira mwana wake ri ni kaundu kega gucokeria atiriri woria ni kiratumire twage gwika tole tureka riu horo wa PPP tandemu niguo tugwaka ona barabara nyingi niguo tugwaka no toguo wika ungira PPP teno tureka tondu hari na private public ni kugaru ni thirikari ri iraruta mbeca ku thirikari iraruta mbeca riri for the first time barabara ino ya Mau Summit lironi irakwo 50% ni pension itu ukirora umuthi NSSF ukirora umuthi ri andu aria marutite wira miaka 40 kabere mundu arauta ciringi 200 thutha miaka 40 wakorwo savete green 96 ugithii kuritayo kana ngero green 96 niyo retirement package ya kukerwo ni twirigane umuthi turabuga atiriri turaritaye andu into poverty no turathia gataru ungirwa kindu gwitwa independent power producers ungirwa thini wa biro yaku ya thitima ni ukuona kindu gitagwo foreign adjustment rate ni kuga atia twathire tukia mbeca cia Denmark cia Sweden cia Germany cia UK pension yao tugiuka tukiinvest guku
obaida yao ile turakuria mbeca yao ni gukura irakura no ithuĩ tũramariha mbeca na korwo dola yarĩ ciringi 40 yakinya igana no tũramariha ciao ithuĩ tugakorwo mbeca citũ ni gũtwara na nja for the first time in the history of this country miaka 63 mbeca iria twacokanĩirie ciothe itukanĩirwo cia pension miaka ĩno ĩrĩ tũkoretwo thirikani ĩrathiĩ tatũ mbeca iria tũnganĩtie cia pension nĩ nyingĩ kũrĩa tũnganĩtie mĩaka 60 itukanĩirwo nĩ kũretagwo 6%. Niĩ na ngauga ndĩrakena mũno nĩguo tondũ wa rĩrĩ nĩ ngũhota kuuga atĩrĩrĩ angĩkorwo mbeca iria hũthagĩra kũrĩha foreign exchange na interest ya nanja irathiaga bũrũri wa nja rĩu mbeca icio igũkorwo igĩtigwo kũndũ gũkũ na nĩkĩo ũrona mbeca iria tũkorwo tũgĩkomba tũthiĩte na mbere cia development igũthiĩ icokete na thĩ koguo twanyihia mathirĩ marĩa tũtũrĩte tũkombete rĩ nĩ kũrĩ kinya handũ revenue witũ ĩrĩa tũroya ya 3.8 trillion yothe gatigwo kũndũ kũrĩkũ no rĩu tuoyaga 60% ĩgathiĩ gũ service foreign debts ngũririkanie Kenya noguo bũrũri ũrĩa ũrahotire thĩinĩ wa Africa kũrĩha Eurobond nĩ yahotire kũrĩha atĩa harĩ hĩndĩ na ngwĩciria no ndarĩ hana tũkĩaria ndeto icio rĩrĩa tuoire thirikari tũtiarĩ na foreign reserve no rĩu ũmũthĩ as it stands twĩna almost 11 billion USD foreign reserve mbeca icio rĩ tũrĩizĩte kuma 5 tũgoka nginyagia hau tũrahotire atĩa ũngĩririkana twoya thirikari nĩ kwarĩ na shortage ya dollars mũno nĩ kwarĩ na shortage nginya ya maguta president agĩthiĩ akĩaria na mabũrũri manja akĩhota gwĩka kĩndũ gĩtagwo G2G financing ya maguta agĩcoka akĩnegotiate kĩa 180 days 40% ya maguta marĩa tũgũraga rĩ twendagia mabũrũri manja Rwanda, Burundi, Uganda, mabũrũri ma manja na Sudan na Somalia ũguo no 60% nĩ tũkonsumaga gũkũ arĩa mararĩha cash arĩa bũrũri a Uganda na acio angĩ ithuĩ nayo wathiĩ petrol station rĩrĩ ũrarĩha cash koguo nĩ kuuga atĩa ũtagũkomba mbeca thirikari itagũkomba in the local banks itagũkomba kuma bũrũri wa nja ĩkĩhota kwamba gũcokanĩrĩria mbeca thukũ 180 igacoka rĩha thirĩ ũrĩkũ ũguo nĩguo twahotire kũrĩha Eurobond Zambia nĩ maremirwo Ethiopia nĩ marehirwo Ghana despite the fact nĩ marĩ gold na koko na maguta nĩ maremirwo Kenya no yahotire na nĩkĩo ũronire rating ya Kenya yabatĩra nĩkĩo ũronire nĩtwahotire gũstabilize dollar ĩgakorwo nĩ harĩa ĩrũgamĩire 130 129 nĩkĩo ũronire inflation yauma 9 point kĩndũ rĩu ĩrathakĩra 4.5 point na no tũkũmĩcokacokia thĩ maũndũ macio kũmbainĩte rĩ tiga nĩ ũndũ wa kũgeria kũrora tũkarora na kwĩyenda no kono tũtuĩke andũ akwaga kwĩyenda rĩ investment ici ciothe tũreka rĩ GDP ya bũrũri ĩkoragwo ĩrĩ all direct investment cia thirikari na private sector nyũmba ici ciothe kĩrĩa ireka rĩ nĩ irekinya handũ ituĩke assets cia thirikari na twambĩrĩrie gũciendia ũguo tũrauga over a period of time koguo nĩ kũrĩkinya handũ tũgĩa atĩrĩrĩ mbeca ici ithuĩ tũrakoretwo tũrutĩte 1.5 rĩ and that is the proposal that we made to the president mbeca ici tũraruta 1.5 rĩ nĩ tũrĩkinya handũ tũgĩa atĩrĩrĩ we ũrutĩte 1.5 na nĩgakũruta 1.5 mbeca icio nĩ ciandĩkĩrwo mũruti wa wĩra irĩ part ya pension yake we'll get there. We will get there. No, we'll get there. Let me tell you. No, we'll get there. We'll get there. You see, at the end of the day, the goodwill, ũngĩririkana na mbere rĩ, housing levy yari 3% and it was not a levy, it was a social fund. Ndikana uririkane. Yari social fund after 7 years, kana 14 years, wari na option ya kũmĩ withdraw. Andũ makiuga 3% nĩ nene mũno, tukiuga fine. Let us make it 1.5 tũmetwe levy. No, as we progress, as we progress, the pay slip ndukire nayo, imiakere yorutete. As we progress, what would be the difference? Taru ugirwa mbeca iria twina cio ri, andu maranege na nturaka thoko nacio, ni turaka dormitory nacio, na nturaka nyumba, tumadu matirenda nyumba. Indo icio ciothe ungirora ri, ni national assets. Koguo GDP ya bũrũri ri, ni kinya ni kuri andu ri kinya ya ndanduke. Mbeca iria twahota ku generate cigaige. Koguo nituregia na relief ya pension ya kidogo to pay slip. And what will be the best thing to do? And this is something that I hope and I pray to God tugwika in our second term. Tuge mbeca iria tukorectete ri ni njiganu tondu twambiria kwendia nyumba. Onako tutigukinya target itu tondu target itu ciari 7 million units. Nigetha mundu wothe ugikorwo akienda nyumba kani ukugura kandi ukugura. And this is where people need to understand the forces ya supply na demand. Kuga atia haria ruri nguto twina nyumba 485 ri na nĩ ikuingirwo nĩ thigari nĩ arutani
nĩ andũ a nduthi nĩ andũ a kwendia mboga rĩ kũrĩa maraikaraga rĩ mũndũ arehaga 5,000 rĩ nĩgetha ũrĩa nake ũrarĩ na one andũ no nginya agũithie thogora kana athondeke standard ya nyũmba ya mbate koguo nĩ kuga atĩa at the end of the day the biggest beneficiary kana nĩ ũraikara nyũmba ĩyo kana nĩ gũthamĩra hau nĩ wagĩa better house at a cheaper rate tondũ the law of supply and demand yugaga atĩrĩrĩ supply ĩngĩneneha demand nĩ kũnyihanyihaga bei ĩgacoka kĩ ĩgacoka thĩ and that is the first win no twarike gwĩka ũguo rĩ kĩgĩna gĩkĩ gĩothe twacokanĩrĩria rĩ rĩrĩa twambĩrĩria kwendia nyũmba ici rĩ tondũ nĩ gũtuĩka self financing rĩ what would be the best course of action nĩ kuga atĩrĩrĩ andũ arĩa makoretwo magĩcontribute mbeca ici rĩ reke tũthondeke watho iria thondekitwo ithuĩ no cio rehetwo ithuĩ twathondekire nĩ tũthondeke watho atĩ mbeca ici ciĩkĩrwo harĩ pension yaku ndũkũruta no ũkĩrita ya pension yaku nĩ yeka atĩa koguo ũrĩa tũraritaithagia andũ aitũ into poverty na ngwenda ũthiĩ mũthĩ kanitha gothe ga gĩcagi wathiĩ warora atimia nĩ waingĩ kũrĩ athuri tondũ nake mũthuri arĩkia kũritaya athiĩ maica ma gĩcagi acũthaga etatũ agatwarwo kwa huko tondũ maica macio ndangĩhotana na kĩ ndangĩhotana namo rĩu tũcenjie narrative ĩyo atĩ ũrĩritayaga ũkainũka na gĩtĩo wĩna kanyamũ gaku no gwĩka kaũndũ gaku ciana citũ nacio ici tũraga mĩgũnda ya kũgaĩra ũgathiĩ ũkagũrĩra ciana ciaku na nĩ gũkwĩra korĩ na twana tũbũkĩra nyũmba ũmũthĩ kwahoteka na ndũkarore to nginya korwo rĩ rũirũ ona korwo rĩ karatina kana na nyukie kwahoteka rĩu nĩrĩo igai watigĩra ciana irĩkũ ciana icio no rĩrĩ sorry hĩndĩ ĩyo thaitũ ntũmatarĩ 3 million na ndiũ kana makorwo mwahinya hau 3 million formerly employed wa matinga maraicĩte 650 billion shillings 660 billion tax revenue last financial year against 17 billion harĩ andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa informal sector 17 million tajathĩra rationale reke gwĩre atĩrĩrĩ tigana nani niĩ ndĩ mũrakũ ndari ũhoro ataruta mwanake toyo let me tell you we must also admit Kenya and that is why the president spoke kono uririkane uhoro wa ku increase the tax bracket from now the 14% ale marihaga to 22% andu ale matoyo uche ndakwira mataumagarite makiuga atiriri arenda kuongerera VAT kuma 16 nginya 22 akade matari nigetha manyite turauga atiriri andu ale marihaga magoti tiga ithui andike formally aya ngi mari informal settlement mari informal sectors aya ngi maruta wira uyu tari structured they are very small percentage marihaga ugakora we wina wira wina mushara ni ariha magoti no wina side hustle ya kwendia seedlings na mahua hale barabara-inĩ kwendia kagoto na handiko tuindo tatu uguo na nginya ringi kahardware no ndurihaga igoti but you are making millions of shillings per year ona ithu Kenyans tukwenda tukorwo patriotic na ũngĩthikĩria ta bũrũri gwĩtwo Jeremani kũrĩa ndaikarie mĩaka 20 maugaga mũnjeremani mwega nĩ ũrihaga magoti na agakua atabire kuyo pension ucio nĩ mũndũ ũrĩa patriotic gĩtũmi nĩ gĩkĩ tũngĩhota ku increase our tax collection base by 7% ni kuga atĩ no to increase from the 3.6 trillion iria tũrongania wongerere ingĩ nuthu yacio koguo ni kuga budget itũ tutikubatara gukomba ona ndururu na hau seneta nĩ hega mũno nĩguo na twehere harĩ nĩguo tũthi harĩ ũndũ ũngĩ rĩ argument andũ marauga atĩrĩrĩ na by the way igotire nĩ itware thĩinĩ wa court of appeal I think ndĩgatuo January marauga ona niĩ ndĩrarengwo rĩ as it stands now niĩ 3 million against 17 million twathiĩ thĩinĩ wa thoko tũkũigĩrĩra the same tondũ thaa ici rĩ is a tax hatirĩ preferential hatina preferential ale 17 million mararĩha birioni 17 billion against us nginya we so ndiroria tu nĩ nginya we ici 660 billion shillings twathiĩ ndũnyũ tũkũigĩrĩra the same tũgũtonya thĩinĩ wa poto the same ngeuria atĩrĩrĩ wa matinga nĩguo mote na gũgakĩaria na andũ arĩa mandĩkĩtwo kai mũtangĩcoka to muma recess mũkiuge atĩrĩrĩ aca twarĩkanĩra tũkwamendi watho ũyũ tuge atĩrĩrĩ mbeca ici ciothe ũrengetwo rĩ will be either pro rata kana ũrĩa igũtũmĩrwo but as a deposit ya nyũmba
tondå tamwä ngä rä gä kä nä kä urie må ndå mwandä ke å takamåthikä rä ria tondå iguo nä nengetwo ndageria tondå hena rä rä ndå nä mä aka ätatå na hena mä aka ngä ndå onakorwo kwä na rä rä ona kinya nä kä rä må tumä re tondå kä u nä kä o kä uria kä rä a må ndå wothe mwandä ke arauga nä nengagwo å rä a ndarengagwo no ndathiä nyå mba ä yo ya rå rä ngå rä niä ngå igä rä ra o ta å cio wa thoko å tarengagwo it's a very rational kä u nä kä uria very fair no gacoka kona nä biacara ya thirikari tondå nyå mba ici rä ciakwo na mbeca ciakwa na cia waihå ra na cia seneta må gå nda-inä wa må ingä icoke cienderio ngondoni å guo thirikari nä biacara ä rahå ra no rä u we å rahå thä ka kå hå ra biacara ä yo twambe to disabuse kaundu kamwe twambe to disabuse the fact that nä biacara ya thirikari kiugo affordable kiugo affordable kiugite atia kiugo affordable kiugite atia rä ungi compare the market rate ya kugura nyumba ä harä Rũrĩng'ũ for example kana ä rä haha Kangemi urore market rate yayo rä koro yakwo in private sector rĩ inwerendio milioni 5 kana 6 rĩ private sector ngĩamĩendia milioni 13 kana 15 that's the first thing nikĩndagwo twambe to disabuse nĩ biacara no twambe twĩtĩkĩre atĩrĩrĩ social responsibility itũ na ngwenda ndĩritũ na niĩ wa Matinga na Gordon na mũthuri mũrata witũ tikambe kũrora ta ithuĩ Ngai arathimĩte tũrore aria maitũ na arĩ a maitũ arĩa Ngai atarathimĩte mũndũ akona wĩra ta ũyũ gauga atiriri tau ndironire muthenya ungi na gucira no wonire muthigari akirutwo kanyumba ka Magotoni Ephraim karakorwo gakitwo guo gakaga na bathia mundu ari na mutimia na mwana hare ona dignity ya kana kaurarera ona korwo twagwika kaundu kangiri dignity ya kuweka na kau dignity ati gatiri hindi gagathikiriria gitando tuku kigamba nyege karigo ni ndu irathi na mbere ni magia nyumba njega o hari andu acio turaruta wira ri kuri wacho turariha taruni ni njui thaigwire ria arutani mokira State House andu makinegena ati president ni amera 20% ya nyumba icio ni makunengerwo ngirigwo atiriri what's wrong with that tikuheo maraheo ni kwenderio marenderio at an affordable rate kuri arutani matari meya kira nyumba ono muthi kuri thigari tari cia kira nyumba ono muthi ona nginya kuri turi nao bunge ria mundu ikara nyumba ya ukombora hihi nwa giconoka guthia affordable housing aruti a wira aituri tubeche tule maruta mundu cio na muherenge ngiri 20 kana ngiri 30 ri mbeca icio angituika ni cia kagura nyumba nacio takona nyumba agutwaikara nyumba hakawa ngore ngiri cigana no nongerere ingĩ athi haria Githurai oe nyumba thutha miaka 10 gatuika yake nikenda kuga atiriri tutige kurora otu ni kuri haturariha turore atiriri aciari aitu na nguka itu moire bunduki no rio ngikabanga makingira mutito makiuga no nginya tuigate athungu aya niki umuthi tuikarite ha tukigangara hihi ko ni miaka iyo ri tutingirari handu ariku we must also be prepared to pay the price itu ni atiriri no wende your brother kana your sister atiga guikara Mathare atiga guikara Kibira akorwo agikara nyumba njega mundu akarutwo kanyumba ka Magotoni gatari kioro agatwarwo nyumba ya ngoroba 8 nake ndathikire mutumia ha Kibira akiuga ni wetagwo bottom up ati ndarutwo nyumba-inĩ ya Magotoni itari kioro ndatwarwo ngoroba ya 8 collective responsibility moral obligation ya twina ni atiriri bururi witu angikorwo ni tukenda ukorwo ri developed ndugatuika developed kwina mukuru kwa Ruveni ndugatuika developed twina majengo kuria Nyeri ndugatuika developed twina andu maraikara nyumba itari mai itari cioro koguo njugi atiriri thogora no oneke uri munene o tole turauga SGR ni turamihira magoti tutire megithi itu turaugire ona kiwanja kia ndege ona ko tutire na ndege reke ona ke tukinengere PPP koguo ni hari na investment ya thirikari kinenehe nigetha opportunity ira turaruzia guthondeka mbeca ri tondu ndege irathi Addis Ababa ri ciambire uka kundu kuriku and that is a moral obligation that we have and it is a duty that we have hari ciana citu batha haura gweta patriotism nega no ri tuthia na guku kuria indo na muthuri uyu ri andu amare a informal sector maturare tikare hionake to ithuĩ tukuĩte mũbũrũri na ng'ong'o
na makona ngari muthuri ndituri na maundu maktomajira wekia kuirengagirwo gitingi-ini nie ne ndihithanagia ndioni atia gugwikwo kugena waragania tondu kwina andu aingi muno matari thiini wa policy ya kuri matari thiini wa tax bracket ti tondu matiena hoti asa acio agweta ndereba nĩ narĩa kĩrĩ au nĩ tũretekaniria you know 100% no gũkũ mĩrako ĩna indo no nĩ ithuĩ tũrakua mũrigo tũkwenda gũkũhe hũmwa kuga atĩrĩrĩ tondũ thirikari nĩ kĩrĩ maitho manene rĩ no mũgerie kuga atĩrĩrĩ aya 17 million nĩ gũgwĩkwo atĩa ndahambagĩrĩria tĩrĩ na tuĩ tũra ũgĩaka nyũmba rĩ tondũ wothe thĩinĩ wa wabici ya watho twambe twĩtĩkĩre atĩrĩrĩ ithuĩ private sector ithuĩ andĩkwo mũndũ wa mbere gũteithĩrĩria ndĩ icio kwaga kũrĩha igoti nĩ ithuĩ gĩtũmi nĩ kĩ wathi wagũra thimiti hardware ya mũndũ ũkamũrĩha 200 ka matatũ cash akwĩra thimiti nĩ karehwo rũciũ donetia ITR mwĩtia ITR owe ũgathiĩ ũkera mũndũ njĩtĩra tũmaramu haha na waraganie no kinyange ũkamũrĩha 200 na ndũnamwĩtia rithiti ithuĩ no ithuĩ na agakwĩra ihe tondũ itithiti rithiti reke gũtinirie 5,000 we ũkona 5,000 icio irĩ njega no ũkariganĩrwo atĩrĩrĩ mũrigo ũrĩa mũngĩateithania nake wa kũigĩrĩra ciande rĩ we wa mwaũra waigĩrĩra ciande ciaku we ũkamũrĩha mbeca ciake kaci akwĩra nĩ twĩrĩgane wĩra akaruta ndarĩ rithiti akũhe ndarĩ igoti arĩhe ithuĩ private sector ithuĩ na ndirauga thirikari ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ andũ arĩa matũmaga aya angĩ mage kũrĩha no ithuĩ na mũno ithuĩ tũtarĩ twĩna payslip gĩtũmi nĩ gĩkĩ tarĩu ũgĩaka nyũmba yaku rĩ mũndũ wa gũitagĩra mahiga rĩ nĩ kũrĩ rithiti one mwakũheire ũrĩa gũitagĩra mũthanga ũrĩa nĩ rithiti mwakũheire ũrĩa kwĩire transport kũrĩ rithiti one mwakũheire korwo warĩ patriotic no gwatairwo tarĩu ngwĩre Njĩrĩmani no gwatairwo ndaheirwo ũkinyua nginya cai warĩkia kũnyua cai ũragero karithiti kena ITR koguo gĩkombe kĩu wanyua gĩa cai gĩa ciringi 5 mũndũ ũcio nĩ arĩha igoti we athiaga ũgekĩrwo nyama choma no kũgekĩra haha reke mũthĩ tũkũrĩa kamũgongo mũthĩ tũkũrĩa tũbaru ũkarĩkia kũrĩa mũgacoka mũgaikũrũkia na erĩ ũkarĩha kaci ũkauga Ngai arogocwo tũonane rũciũ ndũnetia rithiti mwenderio nĩwe wĩna thĩna kana nĩ system cia thirikari KRA rĩ nĩ batiĩ gũkorwo yarĩire mĩtaratara atĩ mũndũ ũyũ ũrendia nginya material cia mwako rĩ abatiĩ gũkorwo agĩthiĩ na kamacini gake ngari-inĩ kamacini keho o ta ũrĩa ũtangiuma haha atĩ ũthiĩ ũkuĩte bangi atĩ wathiĩ kwendia nĩũkũnyuire maguta ũgĩũka gũkũ rĩ nĩ wetire rithiti ya ITR nyuire tũrĩha na M-Pesa no nĩ wetire rithiti ya ITR ndinetia basi ũguo tiguo tũrauga mahitia marĩa manene nĩ ithuĩ consumers ũngĩrega gũthiĩ hau gũtike gũtirĩ mũndũ ũracinithia nyama hau tondũ mũndũ ũcio ndarakuone rithiti ya ITR rĩ nĩ akwambĩrĩria kũrĩha igoti ithuĩ tũngĩenda ta bũrũri gũcenjia bũrũri ũyũ rĩ tũngĩũcenjia overnight ngoria atĩrĩrĩ nĩ ũigĩrĩrĩki wakwa kũ-demand rithiti ĩyo kana nĩ mĩtaratara ya KRA gũtigĩrĩra atĩ mũndũ ũyũ ũranyenderia rĩ o ũrĩa ũthiaga supermarket ndũrĩtagia rithiti no ũrĩhaga na ũkanengerwo okorwo nĩ ũkũmĩenda kana ndũkũmĩendaga so nĩkĩo kĩratũma njokie mũrigo kũrĩ mwana wa patriotism harĩ kiugo tũhũthĩrire hana nĩkĩo ngwendaga tũ underline Kenyans we are not patriotic enough atĩ nĩ ũgũthiĩ ũkahe mũndũ ona tiga ũguo nĩ ũgũthiĩ ũgũre hati mũndũ areka kaburoti gakĩagũrire handũ na rĩngĩ nĩ ũkũigĩrĩra milioni 1 milioni 2 milioni 3 no harĩa mũkĩihũria maratathi mũkarĩkanĩra atĩrĩrĩ harĩa hawakiri nĩ twandĩke 500 tũtikarĩhe rate nene na stamp duty we wamba weka atĩrĩrĩ we mũruti wa wĩra wamba weratha kũgũrũ gĩtũmi nĩ rĩrĩ we ciaku mbeca nĩ waruta coka 2% atĩ nĩgetha cigaikũrũke we nĩ waruta mbeca bengi iria ũrĩhĩire igoti ũgĩthũkũma ũrĩa ũngĩ ũragũrĩra mũgũnda tondũ wĩra wake nĩ kwendia buroti maguta rĩ ndarĩ igoti arĩhaga ithuĩ na ithuĩ tũngĩcenjia bũrũri ũyũ twĩtĩkĩre atĩrĩrĩ ndathi harĩa nyuaga gacai harĩa nyuaga gathuburĩ harĩa thambagĩrio ngari harĩa nyuaga maguta rĩ mena namba yakwa gĩũtũ ya pini nginya maguta kana ma 5 makaruta na pini ti atĩ nĩgetha wĩkĩre karatathi mũhuko cia thirikari coke gwa thirikari tondũ gap ĩrĩa ĩratigara rĩ mũndũ ũrĩa ũrarĩhĩra nĩwe wĩna payslip tondũ ndũngĩka atĩa ndũngĩepuka no tondũ nawe wĩna kabiacara gaku ũrutaga rĩ tondũ Kenya gũtirĩ mũndũ wa biacara ĩmwe onawe tondũ kabiacara kau kangĩ ndũrĩhagĩra rĩ onawe wĩtĩkĩre atĩrĩrĩ tiga ici cia payslip iranegenia ona kawĩra karĩa ndutaga rĩ ndĩũkagĩra rũcinĩ ngera mama 200 ũthiĩ ũrĩhe National Bank nĩ cia thirikari ndokorwo Kenya magĩkabanaga tondũ mamenya ciathire gwĩ thirikari ciakora mahuru nĩ cia warĩo no by the way let me tell you where we go along nĩ hau mbeca ici tũtarĩhaga magoti rĩ ũcoka ũgekora nĩ wekĩrwo WhatsApp group
tondu tata wanyu ni murwaru tondu your nephew kana mundu wa itura ni agia na accident no ginya arihirwo chuma ya gwikirwo kuguru mbeca icio tutarihaga ri ucoka ugaciriha indirectly na kono turore wega ri irio rutaga ni nyingi kuri iria cingiko ci structured ri tondu igiokaga ciaku na cia daily tuna cio riongi igacemania kiondo kimwe so we must also take it upon ourselves na guciria ndinegwa debate no irari yo no atutiga hunia kwanza he analogy njega ahuthira tugitiriha ya uria maguka maitu mathire mutitu na tubanga na tucuguma kuhuranira wiyathi no ru andu acio monaga ko matiri migunda matiri cikaro matiri ki ugu ithui turaruta ri twagwekora tuhana maguka maitu tutire nyumba tutire mushara ni kitu collective responsibility ona thaici reke ngwire tumete rware na nyandaro kungihurwo biringi haha ndu mathie front line tukirwa no gandari no nyende kuonio ni igana ota uguo kandu makiroga gu support kairitu ni igana mangirarire kairitu ko na muhara wa thura kuugukite no merwo ate we muthondeke gicige mukaritire nendo igana gucie no kaundu patriotism riu tondona matha maitu ni mathiite muno na turoigire mwana kiunda gututhita mwaka mwe tutire horo wa Benjamin Wangari gututhomagira guku aregire nundu wa kuhitagia riu ri hena Mau Summit Rironi no horo igimaine na farafara imwe irafatiriire ciari cia uhuru na cia riu na pending bills no twende utwire ate tukura mauga ati ate Mau Summit ri kurathire ndoe we mwaki irakagwo ni mufaraja ate nerogerere ate irakagwo ni mufaraja urakanjwo angara bilioni angaigana angara wefte ngarathie China bilioni anga magana meri hitwari anga ngiri bilioni anga ithano tare tax ni gututhereria by the way ni na tondu ni engineer ri no gutwira engineer oigwe mundu ni engineer ko engineer wa maundu mothe ni gutwira andu aria matari kona BM na alternative route para iratorana na farafara yo kana ni ici marego na toginye twarane na kamuico ni atiriri izitu ati matinga maratwarirwo maracoka marainuka ndu kwina juria ni muthenya ucio kwaruguririo ri haria Kamandura ri ndagereire hau ngithie gicaka Kamandura neko ni haha njuguna na hau Kamandura haria ri maguo maruguriri ha maguo gitohothi ni maguo niho hari na Dias ndagereire hau Friday ngithie ndathia na kura Naivasha ndacokire Sunday ndeciragia gukora matinga marumitie kurumia ndionire ona ria kurima mugunda ona no anga watupagira thifeki ndokire na bare yo yothe no ndionire itinga ona rimwe no handu haria hararutirwo wira ni haria Kamandura hau hena wira ukoretwo githi na mbere tondu hena roundabout irakwa hau ndu ya kwerekeria ngari iria cirathi mai mahiu ina irathi na rwaka na runa iria iracigithina na yo ne ukoretwo githi na mbere ni haria uhuru atigire ya kinyari hau Kamandura he handu ni Western bypass ndu na ni gutura nginya kuria interchange naho rugura andu marauga atiriri no matinga murokagia na nikio nguririe kiugo wa matinga kembiri ati no matinga murokagia ati mugocoka mukeheria hwaini twandu makauga atiriri mbeca ici ri anga ni cia NSSF andu makurari mbeca ni magakora kana ningi mwathire gwaka na guku kia muico wa matinga faraici ciina mbeca ci thiini wa budget indu ni wega gugitheria maundu mandu ithu ni atu Critic University thank you nyambirira kiu ya thutha mbeca ci thiini wa budget what we have done ni gucenjia the way of doing things twacenjia mikire ya maundu gitumi niki datariria atiriri tunganagia 3.6 trillion ile revenue 60% tukariha mathire wekira current expenditure na mishahara ri mbeca citu igathira koguo tuturite tukombete mbeca nigetha twi finance for the first time faravaleno turariria horo wayo na nwagwetega ni gwira gutariria una njira ndaya faravaleno turariria horo wayo riro ni Mau Summit ginya maravali irakwo na 50% mbeca citu cia NSSF mori atiriri andu aya magoka ni tukamikora ni makamikora gitumi ni giki express highway no andu maratura marumagira uhuru ri makiuga ara kabarabara ya itonga ri umuthi mbeca iria turongania ni nyingi kurire ma projectite gitumi niki mundu wothe ni akira kahura mathabu kuma Westland gukinya airport ndauga thiire rungu ngari ikunywa 500 iguru ukamenya kawathire haha iguru ngari he matatu haria muicho honokie maigana na tia nwe ya ngari icoke thi barabara ici turacithondeka na model totally different
ati ni urauga atiriri reke tuthondeke investment ya barabara no yambiririo nayo kuriha toro nigetha irihe koguo andu ni magakora mbeca ciao muti wa mbere muti wa keri mbeca ciao ni magakora iciarite tondu ha cigirwo ri ni iraciara cina faida muti wa gatatu ori atiriri barabara ino yakagwo ni mufaranja riu irakwo ni mucaina nguhe ngerekano wa gweta ya Thika Road ira twatigirwo ni Mwai wa Kibaki akire reni cigana igire cia guthie na igire cia gucoka twa designire barabara ya miaka 10 barabara ideally ciagirwo ni ku design cia miaka 50 koguo tutia project population growth tungiakire barabara reni inya mwena uyu na reni inya mwena uyu nwanyita barabara ino ikidesign na rakwo ni faranja ri ya project twa miaka 25 no grow population growth iri gukorwo iriho ni kuga ati barabara akaduo carriage mwena uyu na mwena barabara igiriri gukini na miaka 5 ri ni ambiria kugia jamu ni self purpose ugacha irache geo design irekirwo reni nya mwena uyu na reni nya mwena uyu na niguo tungiekire Thika Road koguo faranja grani na magirani na barabara reke tuge ciothe into reni nya igire cia guka igire cia guthie no riu irache geo atiriri handu ha go project miaka 25 ri ni tu project miaka 50 koguo ni kuga atiriri barabara inya cia guka na inya cia gucoka koguo ni kuga barabara yo rugo rauga ati ukino wiriririe Thika Road yako ya ngoroba nigetha kumaga ndaika 30 ko twakire reni inya cia guka na reni inya cia gucoka thino cio ndungiriho tucoke tuongerere twikire ya gatagati ya metro nigetha bathi ikage hau mundu uraigwa ndaguthie na ngari yake ri ukaumira haku kaingira bathi ikagamba ciwa non stop ndeka 15 we Nairobi maundu macio ni mutwa twagire gwika wacoka igati urathire urakora hatari matinga de contractor ni hari kindu gitagwo preliminaries preliminaries ni kuga atiriri kuma muthenya ura ndanengerwo marua letter of award hari maundu ngudu nyambe hingie undu wa mbere insurance mbere ya nyambiriria hari kindu gitagwo contractors all risks hari kindu gitagwo workman compensation maundu macio no nginya nyambe hingie mothe koguo ni kuga kuma muthenya ura ndaheo letter of award dena thuku ingi 28 nigetha nyambire gutwara itinga ria mbere koguo ni kuga ati ceremonious handing over contract omunengere site ri ni ucoka ukamuhe thuku ingi 28 cia gwika maundu ma preliminary ici international na cigatuika ikagia tondu tariu kabarabara kanini kana ga project kanini ri uguthia ha Britam kana gathi kambuni iri ingi magakunengera insurance ukainuka ici nene ri gutire mundu umwe insurance company imwe ngihota kuhando koguo thondeka consortium na ni undu wa the money involved ugakora ringi ni consortium ya kambuni nyingi hari kindu gitagwo performance board performance board ni kuga atiriri value ya wira uria waheo 10% uthii wethe vengi ikuhe security kiwira ta kiu kinene oguo ri ndungithi hari vengi ya KCB kana national ikuhe ukubatara consortium of banks ingi ginya international nigetha ma mitigate risk yao ri na magathi magetha andu agwika reinsurance nigetha ungituika wira ucio ni waremwo kambuni imwe ndekugwa tondu rari horo wa wira wa hundreds of billions kuga ungithi hari vengi mithiri ya kihara koguo mathia magetha andu angi akumarinya chua na ingi mathore consortium yake koguo ni wonaga twaheo handover site ri ginya commencement ya wira ri hari process ikora hu gatagataini na ni ho andu aitu marapoto chokwirwa atiriri matinga marehwo macoka meherio that is ceremonial no process wira wa bilia heo reta of award ri hari na time ri hu gatagataini go perfect maundu mara twitaga preliminaries and generals contractor site camp performance board insurance including equipment mobilization kuli equipment yokwenda specialized okubatara rege ko import no no hetwo kanya muno no ndakwira atiriri ukigakinya kuhe advance payment no ginyore advance payment guarantee na yori okubatara rege consortium of banks na no gwetera guko process ya Kenya ya vengi niteka gatagati ga thuku 20 nya thuku 30 nigetha ucoke ru thirikari gwikirira advance payment nigetha wambirie gukire heindo ciaku koguo ici citagwo international contracts ni ire kahinda kanene igikambiriria kuri tutu tunini koguo by 28 days within 28 days guku ni ufatie kwambiria kuona site company irakwo the first thing is site camp second thing wakirehe machineries kuri machinery specialized ono gekira itinga meri muthenya cio waheo contract ri na irio ndukira he advance payment ri ugi advance payment wateke thuko 60 kuheo ri timieri eri koguo ni kuga wekira kindu meri
okay 60 days 90 days gukinya kundu kuriku na no nyende kuga andu aitu ni matige kuhenio marore mitaratara ya mirutire ya wira mundu understand ni kedauga ungithie tuke mundu atwikirio chifu ucoke umwira ni wokuga uria wira urarutwo ri kana ari sub chifu kana chairman wa munandari muno no arigo ni uria kiwanja kia ndege giakagwo no ngiuria andu taithi macerangire makwira atiriri process kuma procurement ya project na tau tanyingi iciro during ona kudaiguira andu makiuga nginya yo barabara iro dine duod na tau kwira ni utone kugwetete horo wa interchange ire haria marua tau barabara turari ne tuga riu ndiguthirira hau ona kontre ka during ya barabara ya nanyuki nginya oiciurure nethi nginya nyiri icoke thire kimathi ithite guthie muiga ingire uguo nigethe kaumirire shaka nigetha tuhingure area riku erio no riu maundu macio mothe ugika ri procurement ika wa advertised tondu nyingi ni advertised nigetha ituike awarded nigetha wira ukambiriria he time nene muno and that is one of the weakness we have for uyu procurement procedure itu ne so rigid tukigeria kuhurana na corruption ri tukimitwa so rigid ati migarurire tarau ni uthiaga tenda cia hingurwo ciarike gwiko evaluation ciarike kuona mundu tukwa wadi hari thuku 14 utangiuga undu nginya andu aria othe maratendete mambe mandikirwo marua nduna heo nigetha wewe wenda guthii kwa procurement ri ugathie wathie wina thuku 28 nigetha document yo rorwo ihiwe wagire kuheo na ni kihoto ka wagire kuheo atire kihoto nyamu yo kawacokerwo ringi system itu ni so rigid na kio raiguria thirikari kiuga atiriri reke twambire kindu gitagwo procurement andu marauga ihi ni njuru no andu aria marauga ni njuru ri no ithu turauga ni njuru gitumi niki tondu ni tutirenda tuhingirwo loophole mundu tondiri tumuthi tenda ikagio ugathie tondu kuria thiini uyu andu agoka akaruta karatathi kamwe gaku ugatuika undu wa submitire no yakiro system ine ri wa submit ndungiruta tondu ri system ine puku ni kuga na rikiro ni magavana ma mihura takiru kwa kirio tondu maramenya hantu hingiro marima mo makuria githina giki kia gutuika matinga ni meherio thutha wa kolonji gitingieherio na njira ya gweterera process ici ciothe irike nigetha president acoke athie kuruguria andu hakwamba kuruguria ni hari kindu ceremonial reke tuge matinga kweherio ri ni tureka pre-wedding ndu mwikira gicoka kwao ithiru rikitie maundu mothe no kamenya date yo hiki ukaboge ndo ndio handite ithigi ona ithigi ni ihande ona ukaheo nginya hiki ona muthenya wo hiki ni wikaine ukaboge ka pre-wedding nigetha wiharirie gwika atia ino ni ceremonial and we must also look at it this way gukorwa ati president ni athiire process yo ni kuga ni ambiriria in fact ona president ni athie ki advertise wo yugi ati diwe no kaheo no barabara ino ni gakwo no riu athiaga gwatuika contract na atuika awarded contractor na kiriu akambiria guka kuthondeka maundu make preliminary wa mbere ni twinginya ta dem tarugirwa dem nyingi tuheagwo contractor agathie mutitu warikia ukinya mutitu ri KFS makamwira avana mutitu witu ndugutulu kurenga muti acha kana fara ndo ndikugera handu ha atene kugianya very good kana tegeta ya kule gwitu ira hitukaira kumale kabinu guthio guka kumira ha state road ukona hau ya hitukira forest mita 800 ikarugama miaka itatu luno no kuyo matigane mehera huko twabe tugia atiriri president ule ka ekoragwo ceremonial agacoka akae contractor tondu ugiwa contract ya bageria kuma muthenya ucio watuika awarded thuku cia kwikambire gutengerera handu hariku thuku 28 cia thirari ukerore performance rehe bank advance payment guarantee ukambiria guprocesserwo mbeca wa processerwo mbeca thuku ikambiria gutara wikindu ni gitagwo program of works uheanite site camp ngamya kana thuku 30 machinery gurehera thuku 60 riu marithio magitikaga ni urathi wega no ngirora 10% ya project ciothe na ici nene up to 15% 20% ikoragwo ri preliminaries twanyita koguo riu tukiuga project ri toitinga avana kurehe performance board ri it is a very important part of the contract tondu ngiaga kuona performance ni kwa contract yo ni yaka by the way turahirihire mbeca cigana gukanja contract ino ya faraja tukireke tugi atiriri na opportunity na kiurie kingi mbeca icio turarihire ri ni ati urari uhuthu ni gucenjia contractor kana ni kuria contractor uyu urari ho adjust plan yake nigetha thegio uguo the ni wageretio
no kona uyu just cost yake ri ndira justify koguo kona atiriri ni turothiaga for example kagura ng'undu ugacoka ukona kwaura ni hararaha ukona handu haha ndauga ni njire mwene ndikugura ri mbeca iria ngumuriha ni 10% ya kiria twarikanire ukona ni raithi kuri kugura handu takahuthi so ni opportunity cost ukona muchaina ni arakwe offer njega agiaka ile farafara inya kuri muria mufaraja aragwakira bei iria arekira ri ni iraka negatigia ono murihite hathara yake. So it's a simple ni mathabu maweka calculation ukaiganania. Niguo na tukoro tugitiriha Bere North ihinda imwe gwathire atia na ningi ni njwete twatigana werekeire kuri Uganda East Africa Legislatives aga sports ya gake unit muraje riu ndari gote na ngadu ari muthoko na kaindo citu riu maitare wathi guthaka futi Kenya Benjeri kiuge kwa atiriri one of the most important tools kiru etagwo parliamentary diplomacy kule twaguthi tuguthaka ni gutuma ndugu na andu aria na nikionaga atiriri ni turahota tondu kwina East African community ni turahota guikara thi methe mwe na Tanzania na Uganda na Rwanda tukaugwa watho ni urateithia andu aitu mobility no anyita rugiroro guthaka tuli kuta team building nita team building kana benchmarking kana ati benchmarking nita team building ati ule muikaraga hamu gacira ri ni mukota gutwarithia kividi mwina harmony koguo ni kuga hagio nduri wa guchirwo ni East African Legislative Assembly tiga riu ire kure iara ithui kaundu ga kwenda andu wa Kenya ta ndurari kuo ungirwa mieri 3 mithiru agriculture committee tukimera ithu tundu kina kindu eto kivevapi iyo ni thoreka vaccination cia foot and mouth kuri Uganda nao ni marathondeka yao ya kunina aflatoxin tukorania atiriri handu hatudubikiti ule mureka na ithure tureka ri kai mutangi specialize in eno na ithu specialize in eno tuchenjanagie comparative advantage, that is the word koguo ri to mathaka tu uhoro wa mbere ono tanathie ri uga Tanzania ni tucogothanaga muno na kuratuika tugie na East Africa Federation irari uke mwaka uyu 2025 katuika nikirateire political we are a political federation no na mwathakari maraciaraki tondu ikoro hi mavururi mane marathukania ri giguciaraki reke njuge kaundu karia kamba kuhoreria ka mbere ri ni uratocio riho koro kuri andu aingi marutaga biashara Tanzania ni andu a Kenya ndiekana uyu uguo ungirora ona kuri maitukuru ungirora mbembe iria nyingi cukari ule muingi na iria riri ingi riumaga Uganda Uganda 80% ni arabo Kenya no ni 20% koguo indo iria nyingi citu turutaga Uganda actually our biggest trade partner ni Uganda na nikio raiguire touga tugwaka reri ikinyo ku Uganda nduokari jikinyoro ku gitumi andu ni andu aitu turatrade nao muno mathako tamacio ri marehaga advantage iriku reto ikara thi metha-ini marona na merio mariki marinduiriro andu acio tukamenyerana koguo na bara ungirikana kuri tukoragia migingo Ireland ni agathamaki ni ciao maundu macio diplomatically ni mathirire tondu andu ni mararaniria koguo e advantage iriho it cannot be denied. Parliamentary diplomacy, it is one of the most important tools hari kuthondeka uhusiano wa mavururi meri. Bere North Bere North tugitiriha githurano gikia Bere North nota kiria kiari kugia Kawajiko na UDA hindi oguririkanie thirikari endaga mundu ungi na opposition nayo ari na Kawajiko kahinda gaka thirikari endaga wa muthende opposition endaga Karisi hindi ile opposition ile togoria ni Ndagitari William Samoei Ruto ni ahotire ritari ni thirikari irahotire hari na pala nginya Msambweni tugira hewa haha irari clear indication hari andu marathiurukite makihuraga githuri makiuga ni ithu twina andu muhuko ni ithu tukamena na kuria makarora no tiga no mundu mukigu muno ndugiuma handu urakama ne karuta iria uthiuga kamendegwa ndugitikira na tiga no anga mutimia mukigu biu ikumbire ihuire na hindi ya magetha uti mutimia ungiumagara onari wachwa onari wa girudi kana mumatha ndoraga kwi magetha andu abere ni maraheanire clear signal no ririkane mbere gitikiu kira cidone wa muthende na 46.3%
hindi ile ngĩririkana twahetwo William Samoei Ruto 47.4%. Kwoguo ngiuga ko nĩ harĩ na erosion loss nĩ negligible. Arĩa mamuthurĩte hĩndĩ ĩyo 47 na 46 itigĩkuhanĩrĩirie. It is less than 1%. No signal ĩrĩa ĩrokire nene nĩ atĩrĩrĩ, andũ nĩ monanĩtie clearly marenda harĩa haroneka maendeleo. Niĩ tani ũngĩnjũria ndingiuma thirikari-inĩ. Angĩkorwo gũikara gwakwa thirikari-inĩ ku andũ okarĩnjie gũthiĩ Nyĩrĩ, ĩthiĩ hĩtũkĩre Kĩmathi nginya Mũiga, ĩcoke yume Marũa, ĩthiĩ nginya Isiolo, hĩtũkĩre kwa andũ aitũ na nyukie Timau, ĩthiĩ nginya ndingĩkiuma thiĩ kũ. Thank you. Thank you. Tobera no twende uge horo. Senator ni wakiona hena mwanake woka hatutira kora. By the way ni tu na ogitirihaga no nyende oguote o hau ha mbere nothi. Mbere nothi niyo mukahuthira tired stick ya ure gukahana. 2027. Kenya bitugi atiriri. Mukamaka wa muthende angikaga gucoka tondu murathite inyuothe kuu na ru 2027 ni agakorwo ari wika kure. Bitugi atiriri. Na marekire. Andu ni mararirie. Cia grassroots. Na to mbere no turacindire ona maravano turacindire. Juge andu ni mararirie, andu makwenda wira. Andu a mung'ethaniro United ni maugire magatuthimira na wira na mundu agakirwo na mitiri atuite. Mbere North ona president anakwiriria. Ni ithu twerutire tando kiumbe wa matinga na tuindo twake uria mwanake witũ wa mobile wari team leader witũ ko mwanake munini wina kio muno agitutongoria mundu na indo ni mundu na indo ciake because we wanted to make a statement. Twenda ko make statement atiriri ugu twitagwo tugegere tutiri tugege. Ni ndingikwira we ndungitwo we wina ngumo. Ni ndingikwira uria thiurukite thi ino ri na murume no arugamite kagegere kagukaure kamutura muno mundu akajita ngati komerera ati ni undu utareko county iria ingi guthomithia ciana computer guthomithia rutani scratch coding undu utareko Kenya ngima mundu akajita kagege akajita ngati akajita komerera ni ndaugire kava indo ciakwa ithirire hau nyonania atiriri tikwirwo ngero ngitwo bwendia wa ruri wona mwakiuga ati naira ndirari na delegate ngiri 3 cia UDA tweri tutu UDA ndikagwetwo ni mundu ira Nyeri Kagumo Teachers College 3000 delegates grassroots leaders kuma every polling station tondu twenda kuonia andu tio makoiga na andu ni maraugire na msimamo mmoja tukarora wira koguo gitiri hajugi atiriri andu a Nyeri no karugama na UDA ni karugama na UDA karugama na UDA na ndakwira mutimia mugi ndoraga hindi ya magetha na magetha maitu ni kahinda kariko thirikari ya kurefujito hindi yo ndihuragwo ni guthathayo ona bunge ya bunjo uria tugeka ri tutikane negotiate positions tukane negotiate maendeleo programs policies na tuandike demu ya muhoya ya bilioni 36 tumikire ha ati ona gikorwo wa home ndakayo gitikia finance igakorwo ri andu ariko tondu riri 35 years tuikarire gitikia president no mwana wa Ndigo arakwira mugongo 35 years tuikarire gitikia president constituency ikigayo ginya kieni gitu 52% kule mundu tondiri umite ya county ya Nyeri atigirwo na mubunge uyu Juja nado ngiri magana mwaja mubunge uyu Ruiru nado ngiri magana manana mubunge uyu andu aria mari hoto ni mundu wakwa wari minister wa interior makiuga it is our time to eat ni turikitie kumenya tite ni policy ni project ni programs kora tuika no murenda ka by election kangi kuria ona ndigwite atiriri heyo gitikia waziri hurire mushimari kana kihe mwana kigwitwo wa Mobi kuria mathira ri tuke by election tuonanie turikuo murenda kurikuka ni guconora wa kwa turagweta guconora mathira kwa sababu ni kugura tuika ni kuo tiguconora mundu twenda tuonie mundu atiriri andu aya witaga tugegeri ni mareka undu moe andu aya witaga ngati komerera ri tweterere githurano kingi tarware ngeguka mokibonera mwana omwe na kuria gutiwira turutire kubera gutiwira turekire ona yake ni president okaku ona ni ndagithire thuku inya mathira tigukoma atwathire kura indo ciaku ciakwa ngira mutimia wakwa uria unginyitirira kagege gaka gaku nigetha wonie thi yothe ndiri kagege atukeheria thoni mutimia akinjikira indo ciothe akinjira thie na kinyumagaria na mahoya urenda kunjira wathire thiku inya ugithama gwaku tabu ikara ku ground tucoke ngatho asante sana senator muthuriti Kimani wa Mati sorry no amenya gwiche no anyita likiga tubanjige etago muthuriti wa Home na ndunagitwira kiugo itinga leumire ko itinga leumire riri it was the first one. I was the first person Kenya kwambiria private college
itakuria mundu qualifications ciake guthomithia andu guthondeka na gutwara matinga for export market. Okay. Plant operators. Plant operators. Ni Senator witu kuria mwena wanyire muthuri ti wa home wa matinga na otogora akiuga uhoro wigie IT na no igwire language ya nijigwire othiomi nigwire Python scratch coding Python nigwire syntax shodo nijigwire nigwire computer yo kifugu nemwe niguo cio no tukimanake muthenya umwe tucokia ngatho so karibu sana icio ucio no riu wega ni atiriri wega rucio ni Friday rucio ni Friday riu wakorwo ona ni ucio ni memo ni Monday adene meko mara karuka rucio kwanza ni holiday matio matigakora ona ti rucio ni umuthi kinyire Friday memo no igire by the way tucokia ngatho muno Senator ndo agutucera. Thank you so much. Nawe ni juno ingina ni juwe na mohoro kiondo rita na maundu maingi. Asante sana. Yes. Thank you muno. Na thank you muno Gordon. No ega tukagwetaga. Tugagwikira magoma thahabu riu muoyo. Akorintho wa mbere 13:13 Akorintho wa mbere 13:13 ruga ni horo wa mate maundu maya matatu ni megutura witikio kirigiriro na wendani no uria munene makiria wendani ni kiugo wendani. Oh yes. Yetikitu kia riu shohi ona wona tukihitia ugatwenda tu no igu muthuri uyu ni acira wega muno ati ni horo wa na bale ari hao na handu hariri ni ndikwa itingai hathi haraganio one tu kana wagira bariru haria hao ndo jesigira ku here ogero tukumwega. Good night na thank you muno muthuriti Jeff. Thank you muno. Asante. Nyorogamirira rikaya. Thank you ndanyia. Ndiraigwa riri. Ndiraigwa mithimo riu ina maguta. Tuleke ni gucoka gwako. Asante sana. Asante sana. Urimbo rwa Papi Clever roho yangu and good night. Good night. Nimefika
nĩ kĩheo kĩa mũthenya ũngĩ mwerũ. Tũgĩkũra mũgithi ũyũ wa racoria, tũkũria Ngai atwarane na ithuĩ. Kwambĩrĩria thaa ici nginyagia thaa 10 cia kĩroko. Kwamũkĩra rwĩmbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 812 star 789 hash. Nĩkũrinda na rĩkinyagio nĩ Ngai, ihinda rĩa kwaga gwetha andũ magũteithie, ihinda rĩa kwaga gũkomba andũ, ĩro gũkinyĩrwo nawe ũmenye gũkena, nĩ ihinda rĩa kũnjetagĩrĩra nĩ icera rĩaku rĩeragia maithori. Kwamũkĩra rwĩmbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 812 star 789 hash. Hihi nĩ wĩthiranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inooro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inooro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani, hũra star 236 star 2 hash. Wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Una win millions in seconds. Alafu ikikataa eti unakamata 5% refund for every lost bet. Yes, hiyo ni correct. Hausikii kuluzu ukicheza games za casino kama vile JetX on Shabiki.com. Kila Wednesday unapata refund ya 5% on all lost casino bets za wiki. Meaning unacheza bila uoga juu unajua 5% refund itarudi bila masharti. Ruhusa ushapewa We cheza casino games wala hizo skies bila uoga. Chase the highest multiplier na ukamate millions in seconds. Hata ikifly away, uko assured of 5% refund on all lost stakes kila wiki. Ingia Shabiki.com, cheza Aviatrix, JetX na games zingine mob. Ukijua refund ya 5% on all lost stakes imeshughulikiwa. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai, tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamũkĩra rwĩmbo gacũmbĩrĩ rwa Sarah K thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 812 star 790 hash. Ikirona Jesu, no ajetereire, ekiaroe, aebele, na moko, na jera. Kwamũkĩra rwĩmbo gacũmbĩrĩ rwa Sarah K thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 812 star 790 hash. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ umĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Inooro FM
nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Tushangilie Kenya, taifa letu tukufu, Kenya tunayoipenda, Kenya nchi tunayoipenda. Twajivunia sana tukijiita wa Kenya, nchi yenye baraka, Kenya nchi yenye baraka. Tumekomboa Kenya, taifa letu tukufu, tumebadili mwendo, tutalinda katiba mpya. Anayependa Kenya ni yule mwenye kutenda haki kwa watu wote, mtu mwenye kutenda haki. Na ukipenda Kenya ujitengane na mambo yenye kuvunja amani. Hatutaki matata Kenya, wenye nchi Kenya kipenzi chetu, hatutaiacha milele daima. Wenye nchi Kenya kipenzi chetu, hatutaiacha milele daima. Kenya kipenzi chetu, nchi yenye upendo, hatutaacha Kenya daima na milele. Kenya kipenzi chetu, hatutaiacha milele daima. Wenye nchi Kenya kipenzi chetu, hatutaiacha milele daima. Na nikienda nje sitasahau Kenya, na nitabaki Mkenya daima na milele. Kenya kipenzi chetu, hatutaiacha milele daima. Wenye nchi Kenya kipenzi chetu, hatutaiacha milele daima. Na tumeapa sote wenye nchi ya Kenya, kutumikia Kenya daima na milele. Kenya kipenzi chetu, hatutaiacha milele daima. Wenye nchi Kenya kipenzi chetu, hatutaiacha milele daima. Sitaiacha Kenya nchi yangu, mimi ni mwenye Kenya daima. Umoja wetu Kenya tudumishe, mimi ni mwenye Kenya daima. Sitadanganywa kamwe na porojo, mimi ni mwenye Kenya daima. Zenye kuleta chuki kati yetu, mimi ni mwenye Kenya daima. Nitatetea haki za Wakenya, mimi ni mwenye Kenya daima. Wala sitakubali ukabila, mimi ni mwenye Kenya daima. Sitaharibu mali ya wengine, mimi ni mwenye Kenya daima. Na majirani wangu nitalinda, mimi ni mwenye Kenya daima. Wenye nchi wenzangu, Kenya kipenzi chetu, hatutaiacha milele daima. Wenye nchi Kenya kipenzi chetu, hatutaiacha milele daima. Tushangilie Kenya, taifa letu tukufu, Kenya tunayoipenda. Tushangilie Kenya, taifa letu tukufu, Kenya tunayoipenda. Kenya nchi tunayoipenda, Kenya nchi tunayoipenda. Oh yes, rwimbo rũu rwĩtagwo tushangilie Kenya na rũinĩtwo nĩ mũthuri wĩtagwo Thomas Wesonga. Tushangilie Kenya, rwimbo rwega rũgĩtwambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, ũrĩa nĩ mũthenya wa thigũkũ ya Jamhuri, mũthenya ũrĩa tũrakũngũĩra mĩaka 62
kuma hindi ria bururi wa Kenya watuikire republic tukiambiriria kuheo wiyathi riu no twiyathe tugigituika riu we nini riu ni twatuika jamhuri a republic na hatiri ati undu tagaja guku ni kwa Inoro FM ni nani majitaga General Shohi wa Ithevethi gagicokia ngatho na ngagikena ni gukorwo ngigicudia miaka yo 62 gakorwo ati ndikiriho ndi umwe wari amara make history gukorwo marikuo mwaka uyu wa 62 kuma hindi atwaheirwo kindu gigwitwo the jamhuri tukiheo wiyathi ucio wa kwiyatha. Karibu sana reke ngunyite ogeni thiini wa tabarira wendete tabarira tingine aracuria guku tikungine kwa Inoro mucio no tugino tana nie na nie ni ngwendete reke ngwire oguo ngumenyithie tu oguo tuikare uwe I love you na ni ngwendete muno na ndakena na nigugikora na ni thengio muno mundu gwitwo Delto Waihura mwena mundu gwitwo Jeff Mugawa wa Ithera ni mwatutwarithia wega. Happy Jamhuri Day mundu wothe ratuthikiriria hau riu hatiri ati undu ungi muthi ndakuhe kanya kwambiriria ndagika ino guthii uguo nginya thaa 7 kana thaa 7 ona tukirikia show no wendithirie mundu kindu gigwitwo Happy Jamhuri Day. Yes, fatano ujire tagwo atia na mukonaini atia ona kono murataguo no wega ukikinjira itihega hau sawa sawa. Ugikenya ndikira kuria gwa 22989 nigukena muno in fact nigukena to nigukimenya ni ukiambiririe sherehe ya Jamhuri tene weekend ino ni ndaihu yambiriria riu umuthi rucio ni Saturday no weekend Sunday ni weekend tugacoka wira o Monday Ngai mwathani Jehova weekend ndigukira iha muno ondu gakimake weekend uraihu wayo no kunderu wayo ri unditamainagwo ni kindu kimwe kana wina indo aikondu ri kanyamu onera ihe kireko koragwo wi muharu oru muno no ne ngikuhea ona ikare ati koragwo wi mbere muno. Kogwo karibu sana mucio ni wotugina otana gukuri kwa Inoro na guku no kuri kanyamu nigukuhe cio cia kuria gwa Changamkia Krisi no tondu ni njui wi mundu mugi ta hinyaga *236*2# ugingiraga kuria gwa Changamkia Krisi teneri ukoma wi mundu wi mbere muno in fact ugukorwo wi mbere ni tondu ugukorwo ni ugivangire oro gatene kuria gwa *236*2# kau ni kwa Changamkia Krisi no turagithie tukuhereirie Christmas kogwo ndukaigwa ati wina thina ndukaigwa winaga problem we wikare oro hau tuli oro oguo na maundu ni mekwiga ni tondu ni ma Ngai mundu wa Ngai. Karibu sana mucio no tugina otana ndehoka we wi muhoro ngoro yaku ni horeire ndiri na gathina ona hanini ndehoka maundu maku mothe ni mega na gutiri kindu ona kimwe githukite na maundu mothe ni mekwagira ona makiria. Karibu sana ndona Sara wa kuma kundu gwitagwo Ikombe araja ni mugeithĩrie Baba Chris wa kuria Makomboki murithisha maguka wa digital wake amutwira Kirinyaga arajira ni mugeithĩrie waru na ruse wa Kirinyaga ndona mundu gwitwo Michael Ndego aka waru no ndona mundu gwitwo atia anowe wangare mena mundu gwitwo Njoroge Mugatundu ndona me mitambo-ini muno wa Jack waga kindu kuria mukoro-ini West arajira mitambo-ini muno andu aya othe ni aria marikitie kuingira kuria gwa 22989. Yes, uraingira kuu kanjira ni ruru kurenda guthikiriria na Jamhuri nigetha nie na nie ngagikurora na ngagicokia ngatho ona kuria Kamaru ndangetia ri andu ni maingirire ona mundu gwitwo Nduro wa Njogure arajira mitambo-ini muno mena mundu gwitwo Michael Njogu wa kuria Kibirigwe na ni makiingirire no gathi gukuriu marambiriria njui kuri andu maugire muthe tutingikoma turagikoma niki tulale kwa nini kwani tunalala kwa sababu gani sisi hatulali ari andu marauga oguo mahinya wa kuria Gereti Factory onake ni umwe wari marauga matirakoma mena mundu gwitwo Kairo JD arajira onake mitambo-ini muno ajira mimi niko ndani ni muthenya mwega wa kindu gigwitwo ki ni muthenya mwega wa Jamhuri Day ni Furahi Day na kogwo karibu sana ni ndakunyita ogeni adeho kama maundu maku ni mega ni mathaka view na ni mega view na no mekwagira ona haria atari harakinyanira ri hekwagira view na gwatwambe tuigwe icie Raisi wa Kenya sikia sasa sote tunaimba kwa furaha tele kwa kuchaguliwa tena kuongoza nchi
ya Kenya. Yes, Roro inagirwo the former, the second president wa bũrũri ũyũ. Si wa Kenya Mteule Moi, sote tunaimba kwa furaha tele kwa kuchaguliwa tena kuongoza nchi ya Kenya, kwa kuchaguliwa tena kuongoza nchi ya Kenya. Mkono kwa mkono sukumana mbele, heri ya wale wanaoamini uongozi bora ni baraka yake Mwenyezi Mungu. Uongozi bora ni baraka yake Mwenyezi Mungu. Ngoma na tucheze, inanda tupige, filimbi na zeze, pongezi kwa Moi. sauti nyikani, ndege wanaimba, wanyama wacheza, ni mshangilio. Harambee na Nyayo, wito unavuma, mdogo kwa mkubwa, pembe zote Kenya, eko kwa raisi kwa kuanzisha mwito wa Nyayo. Eko kwa raisi kwa kuanzisha mwito wa Nyayo. Kingine ni kipi? Kupita amani, Nyota na ing'are kokote nchini. Hongera raisi kwa uongozi wako timamu. Hongera raisi kwa uongozi wako timamu. Ngoma na tucheze, inanda tupige, filimbi na zeze, pongezi kwa Moi. sauti nyikani, ndege wanaimba, wanyama wacheza, ni mshangilio. uliyesimama juu ya sengenge, ati wasubiri, wingu linapita, jongea upande gari la Nyayo lango wananga. Jongea upande gari la Nyayo lango wananga. nayo ngoja ngoja yaumiza matumbo, utamu wa Nyayo washibisha roho. Usiku mchana ni upendo, amani, umoja. Usiku mchana ni upendo, amani, umoja. ngoma na tucheze, inanda tupige, filimbi na zeze, pongezi kwa Moi. sauti nyikani, ndege wanaimba, wanyama wacheza, ni mshangilio. ye kipenzi changu, mimi nimeapa milele na milele, nitakufa na wewe Kenya kipenzi, hakuna mwingine duniani. Kenya kipenzi, hakuna mwingine duniani. nami naliapa kwa ulimi wangu, mate nikatema, ya uchungu wa mwana. Kenya kipenzi, hakuna mwingine duniani. Kudharau au kukutukana kamwe siwezi. Kenya kipenzi, hakuna mwingine duniani. ngoma na tucheze, inanda tupige, filimbi na zeze, pongezi kwa Moi. sauti nyikani, ndege wanaimba, wanyama wacheza, ni mshangilio. ngoma na tucheze, inanda tupige, filimbi na zeze, pongezi kwa Moi. sauti nyikani, ndege wanaimba, wanyama wacheza, ni mshangilio. wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. ceceni hakuhĩ nawe. From the peaks of Mount Kenya to the shores of Mombasa, we rise as one people, stronger than the past has cast us. Our flag tells the story, black, red, green, and white. With hands held together, we march into the light. My Kenya, my pride, my home so true. With every heartbeat, I stand with you. The land of heroes, brave and free. Forever, Kenya lives in me. Kenya yangu, fahari yangu,
nizaishi nalo hadi mwisho wangu. Nchi ya mashujaa daima, Kenya ni moyo wangu daima. Nitaishi nawe hadi mwisho wangu. Nchi ya mashujaa daima, Kenya ni moyo wangu daima. Oh yes, so guo turakaribisha kindu gigwitwo Jamhuri Day na hatiri uritangaja gathikiriria nyimbo imwe ona ukeyuria atiriri by the way korwo ndu aciaritwo Kenya ri, just assuming ndu aciarirwo Kenya ni kwina mabũrũri maigana mari ungiaciarirwo, kwina I think ni 194 riu we wimwe wi thiini wa bũrũri umwe wa Kenya. Korwo ndu aciarirwo Kenya ri, ta imagine kuria kungi ungiaciarirwo, ungiaciarirwo Somali, ni ungiathire uguo ciarwo Sudan iria kurarwo, ungiathire no ciarwo America, it's possible. No ta imagine ko wekorire bũrũri utari na kindu gigwitwo bũrũri utari na thayo. Tucokagirie Ngai ngatho ni tondu wa gukorwo turi a Kenya. Ni tuoyaga kaundu kau for granted rimwe na riria ringi. Ugagithii ugakora mundu ringi ndarakenerera ona ndari na gikeno kiu gya gukorwo ari mu Kenya. Tuturaga tunegenaga anga economy anga thirikari anga but it's always time. Na ni wega rimwe gucokagiria Ngai ngatho ni tondu wa gukorwo turi a Kenya, tondu Kenya Kenya ni bũrũri uria ungikiruta wira nduri muria nduri ki ona ko kwina magoti ri no nota kuria kungi no nduri muria nduri migatho nduri maundu matiganite maria maragiririria ukorwo githukuma kiri urathukuma no kainuka na ciana ikona mahuta ma kwihaka na gia kuria wewe koguo ni wega gucokagiria Ngai ngatho ni gukorwo twi Kenya na riu turakungwira miaka 62 ya gukorwo twina uhuru wa kwiyatha. Ni wega tugagicokeria ngatho tugacokeria Ngai ngatho na tukamwiraga thengio ni tondu wa gukorwo agituhe kindu gigwitwo bũrũri mwega toyu wa Kenya, bũrũri mwega, bũrũri muthaka, bũrũri andu meriragiria na ariko moka kana wahanana na witu ithuĩ nĩ ithuĩ twĩ gũkũ thĩinĩ kaingĩ tũtiroraga. Sometimes tuikaraga muno tung'ethetie maitho na kũrĩa nja tukaga kuona kiria twina kio gũkũ thĩinĩ. Nĩ wega tugacokagiria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio, tugakĩmũhoyaga maũndũ makĩagĩre. Thank you very much. Mũgwanja tigĩtie ndagĩka 13 muthi nĩ mũthenya ũrĩa tũkoragwo twĩna wakiri Njeri wa Kĩmemia. Tũgũikorwo twĩ nake ikiuga nĩ kwĩhanda thaa 8 ũmũthĩ tũgũthiĩ na mbere. Ũhoro nĩ ũkũririkana last time nĩ twaragĩrĩria kiumia kĩrĩa gĩthiru nĩ twarĩrĩirie ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo ũrĩa ũbataire na nĩ njĩra ĩrĩkũ ya kĩwatho ũbataire gũkorwo ũgĩbuata nĩgetha ũkorwo ũkĩrĩhwo mbia ciaku mũndũ aregete nacio. Na tũkĩaria ũhoro wa small claim codes na ũrĩa wagĩrĩire gũthiĩ gũkorwo ũkĩandĩkithia kwambĩka cira nigetha mundu ucio akurihe. Ni twaririe ndeto icio ciothe na riu ri tondu ni twaciaririe kiumia kiria kingiri muthenya wa muthi ni muthenya wa ciuria. Yes, muthenya wa muthi ni muthenya wa ciuria, ni muthenya wa kwe urie kiuria angikorwo he mundu waregire kana kambuni kana thirikari kana njira oro yothe watunyirwo mbia ciaku ni mundu legitimately mundu ucio akirega na mbia ciaku na ni urenda mbeca icio cokerio. He undu mundu aregete na mbia ciaku turaga kwiraga ni egukuriha anga ndui na ndari agucokeria. So muthenya wa muthi ri tugukorwo tukioya ciuria kuma kuriwe na icio ciuria ngukorwo ngiciambiriria gucioya ithaa riri ringi riroka sawa sawa.
no nginya ndicio nigetha riri tukimenye wega nucio regete na mbia ici ciaku na aregete na mbeca ciaku ambiriiria agithia. Are we together? Koguo ndetwe nĩ tũgwĩka tukĩmĩaria twĩna wakiri ũrĩa witũ wĩtagwo Njeri wa Kĩmemia na nĩ egũkorwo agĩtũtarĩria wega ona ndeto icio nĩgetha ndeto ĩyo ĩkorwo ĩ sawa na nĩgetha tũgĩtwarithanie wega. Karibu sana. Angĩkorwo nĩ hĩndĩ waingĩra mĩtambo-inĩ rĩ ndũkĩigue wĩ karibu mũno. Ndona mũndũ ũgwĩtwo Mbuthia Gĩtang'a nĩ avuraci. Mbuthia Gĩtang'a nĩ mũthuri wa kũrĩa gwitũ, nĩ neighbor ya gĩcagi. Avuraci rĩu nĩgetha amenye mĩtambo-inĩ nĩ athikĩrĩria. Mbuthia Gĩtang'a geithĩka mũno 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 na ũnginyĩrie pole ciakwa kũrĩ bamĩrĩ ya mũthuri ũgwĩtwo Kajumba kana ithe wa Mũrĩithi. Mũthuri ũcio nĩwe ũrarĩ mũthuri ũrĩa tũngĩgĩta mũthuri wa itũra area ĩyo itũ, mzee wa nyumba 10, na nĩ aratũtigire agathikwo mũthenya wa Jumaine. So ugakorwo ugitukinyiria kana nĩ njũĩ no ukorwo na nĩ ũgũthiĩ na kũu ukorwo ũgĩkinyia pole citũ kũrĩ bamĩrĩ ĩyo ya mũthuri ũgwĩtwo Kajumba kana ithe wa Mũrĩithi na bamĩrĩ yake yothe, Kanda ta Macharia, mũndũ ũgwĩtwo Ndung'u, Kĩnyua, mũndũ ũgwĩtwo Wambui, Miri kana mũndũ ũgwĩtwo etagwo atĩa na madamu ũngĩ warĩ wao. Nĩ aingĩ mũno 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 na poleni sana. Ngai aromwe hethayo, Ngai aromũmĩrĩria, Ngai aromwĩka wega na maũndũ manyu marwagĩra. Rĩrĩa mũrĩ roraga mũkaga baba wanyu, Ngai amũmĩrĩrie na amũhe thayo, mwĩtĩkĩre ũguo nĩguo kũrĩ, tondũ ũguo nĩguo gũikarĩte, no nake Ngai nĩ egũtwĩka wega. Ngai arohe itũra rĩu rĩothe thayo, Ngai aromũmĩrĩria, Ngai aromeka wega, na ona ithuĩ twakuĩrwo nĩ mzee wa nyumba 10 kũu gĩcagi mũno rĩrĩ tũrathiĩ thigũkũ ya Dithemba, Ngai aihũrie ngoro citũ na thayo na maũndũ magĩkorwo me mega. Gũkũ kũngĩ nĩ kwa Inoro, mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana, nĩ mũthenya wa Jamhuri na hatirĩ ũndũ ũngĩ. Angĩkorwo by the way ndwakorire ũgĩthikagĩrĩria rwĩmbo rũrũ, nĩ kũrĩ wimbo wa historia. Reke by the way ngũthakĩre rĩu rũrĩa rwegega rũraiguĩka wega, rũrĩa kidogo rũngĩkorwo nĩ rũraiguĩka wega. He rũrĩa rũiguĩkaga wega, he rũrĩa kidogo ũthiaga ũguo kaigua ta rũrũ ũguo. Yes, ndenda thaa mũgwanja kiuga nĩ kwĩhanda ũguo rĩ, tũcenjie makinya rĩu kidogo tũingĩre mudi-inĩ wa gũthũngũtha. Mnaombwa msikize kwa makini. Ilikuwa Oktoba 52, watu wote tulisikia Kenyatta ameshikwa. Hakushikwa Kenyatta peke yake, lakini alishikwa na mabingwa wa uhuru. Nchini Kenya watu wote tuliona huzuni mwingi sana. Wakina baba, kina mama na watoto wote walilia machozi wakisema woi, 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 tunataka Kenyatta achiliwe. Baba wa taifa alipotoka gerezani, aliwakuta jumbe wetu wametengana vibaya sana. Aliongoza wajumbe baka Ulaya, kufika huko alipigwa na mayai aliyooza. Mzee wetu wa kujali alishinda na kurudi na katiba ya nchi yetu hapa Kenya. Mzee wetu alituomba tusahau yaliyopita, badala yake tuitenge nchi yetu. Asante baba wetu, wengi asante baba wetu.
wambateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Icoka ire gũthira hinya werũ-inĩ ũyũ ndiarĩ ndũrekwo niĩ ndathiaga Kanani gũkũ kwarĩa kũhĩtũkĩra destiny harĩ Kanani hinya wa mwĩrĩ na nyama ona ticoka cikondwara nĩ roho Ngai ũkũngua nginya na ruoko rũrĩa thiaga hinya ta ũrĩa wakuire Elijah kiuma Karimeli akigeyenya agĩteng'era kũrĩ baradhisi ya Ambu korona uningere kĩama no ndware nginye na ihenya nyume niĩ ndũraga anĩte ta ndakorogeirwo nĩ njũĩ na mati ahũthũ no angĩhũthĩka hinya waku no njoe ũnjikie mbere thĩna wapocoke na thutha hinya wa mwĩrĩ na nyama ona ticoka cikondwara nĩ roho Ngai ũkũngua nginya na ruoko rũrĩa thiaga hinya ta ũrĩa wakuire Elijah kiuma Karimeli akigeyenya agĩteng'era kũrĩ baradhisi ya Ambu ngoro yakwa nĩ mbarathi ingĩnaisa no nĩ kwĩragwo kũrĩa ũru na matigo kĩenda kwa mwene koro nĩ mũtumie na nda no amenye no mĩeri kenda acogie mwana na gĩkeno Jehova njerũheria hinya wa mwĩrĩ na nyama ona ticoka cikondwara nĩ roho Ngai ũkũngua nginya na ruoko rũrĩa thiaga hinya ta ũrĩa wakuire Elijah kiuma Karimeli akigeyenya agĩteng'era kũrĩ baradhisi ya Ambu ndĩrabatara hinya mwerũ ndĩrabatara ihutia rĩaku ye hinya wa gũkwamũka njoyo nĩ guoko kwa Jehova mathagu mamere mangĩ ngie na wĩthĩta wa nderi nyumbuke hetũke thĩna ũyũ nyonaga mbere yakwa hinya wa mwĩrĩ na nyama ona ticoka cikondwara nĩ roho Ngai ũkũngua nginya na ruoko rũrĩa thiaga hinya ta ũrĩa wakuire Elijah kiuma Karimeli akigeyenya agĩteng'era kũrĩ baradhisi ya Ambu hinya wa mwĩrĩ na nyama ona ticoka cikondwara nĩ roho Ngai ũkũngua nginya na ruoko rũrĩa thiaga hinya ta ũrĩa wakuire Elijah kiuma Karimeli akigeyenya agĩteng'era kũrĩ baradhisi ya Ambu Oh yes, ũyũ werũ tũtigũikara Ngai nĩ egũtũkĩria na no egũthiĩ agĩtwĩkaga wega rwĩmbo rũu nĩ rwa Samiro Ngũ na nĩ rwerũ biũ Jamhuri ĩno Ngai nĩ egũtũrinda thigũkũ ĩno rĩu tondũ thigũkũ nĩ
Nari korwo Ngai nĩ egũtwĩka wega, nari korwo Ngai nĩ egũthiĩ atwĩkĩte wega, thiĩ tũtongoretie oro harĩa arenda tũkinye, atigĩrĩre nĩ twakinya, tũtikone ũru, atũtwarithie nginya atigĩrĩre nĩ twakinya ona njĩra njega, nĩ tondũ etagwo Ngai na hĩndĩ ciothe akoragwo Ngai, maũndũ-inĩ marĩ mothe mekagwo nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Good morning. Ona tisoka sikondwara niro Ngai okongua kinyena lwako lya thiaga inyataore awakuira elija kiuma kalimeli akigeye nyage tengera kule baradisia ambu korona uningere kiamai ndondwale nginye na ihenya nyumeani endoraga anitetanda korogeirwo. Oh yes, na hatiri ritagaja, thank you muno aria marĩkĩtie kũingĩra kũrĩa gwa 22989 na by the way ndaririkanio atiriri hey haririkanio atĩ igeranio cia Kipsea na Kijea ĩtagwo Kijea ciraumaga mũthenya wa ira na kũrĩ na ciana irekĩte wega. Congratulations mũndũ wothe ũraikarĩire kĩgeranio kĩu. Kĩndũ kĩmwe kĩngenire na igeranio icio njiguire atĩ hatirĩ ona ũmwe ũkũgwa. Ũndũ ũcio niĩ nĩ ũngenirie mũno tondũ njiguire hatirĩ ona ũmwe ũkũgwa igeranio icio na ndaigua wega. Wa Amerika Gĩkonyo kuma kũrĩa Kĩambogo wa Njohi aranjĩra mĩtambo-inĩ Njũgũna Njika asa uyu ni mundu urandikira Njũgũna riu arandikira Njũgũna ũrĩkũ riu mwathani ni Njũgũna ũrĩkũ we Michael Ndegwa aka waru mundu ni aroraga message ni araikĩria o ti gũkobia ĩrĩa ũgũtũmĩire Njũgũna na karwĩmbo wewe mundu ni aroraga riu mari kai guthiaga atia mundu akobagia we mundu gwitwo waru mundu akobagia message ĩrĩa ũgũtũmĩte muthenya agaikia roragai ona ko wina toro muno mundu ni aroraga tu hapana. Ara mundu arajira wishing my love Ana Wanjiku ari kuria step 1 Kayole happy Jamhuri Day mwende mwendete muno ucio ni Tony wa Tops. Hello Shohi ni Baba Chris we Baba Chris onawe vio we mundu wa gukobia message na kundumira ukwaja raje ta Bro Simon riu ndi Bro Simon yuriko ni njitagwo Simon kana tini asa we andu aya mamenyerete muno andu aya masabiki a kawaida roragai message tiga kunjita no uria ikoragwo injuru uthiete guthoma message ugakora andike hello referee ukarigwa atiriri imundu ucio ni kundigithania andigithania na referee kana uyu ni riu ajita Simon wona guku gwitu ndiuka ni kuri mundu witagwo Simon serious nginya ukorage ringi mundu ungiakovirie message gutumite radio ingi aguikiria agwitage maritwa mange roragai imwe by the way ndakora uguo ndire thomagani kaba muge ni mwitio no kaireke ndite kidogo. Aya mundu rajira wishing my love witagwo Ana Wanjiru ari kuria step 1 Kayole happy Jamhuri Day. I love her so much. Riu ni ukuona ni ukurora message teyo ukona uyu mundu ona ti ino ti kwandikirwo ino ekwandikagira mwendwa wake yani iyo ndurabatara kwirwo ucio ni mundu wa spend ndagika ciake ta 20 kana 25 ari kwandikira mwendwa wake message njega no riu urathi ungi ugakora heru ngau heru ukarigwo riu mundu uyu viuri ni toro kana no kugutara. Hello Shohi ndikũndũ gwĩtagwo Machakos nyumĩte Kilifi geithia Rachel Jenga egũkũ borithi rĩu egũkũ Borini rĩu ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo gĩtao wa Talbo na mitambo-inĩ muno. Aya era mũndũ rajira morning show na kupata vizuri sana happy Jamhuri Day and let's thank God for the years watu wote wa Kiamwangi twithĩinie muno tunakupenda sana ucio nĩ Mosa wa Kigara kana aka Mosa wa Kamwangi thank you muno ndona rĩrĩ mũndũ gwĩtwo Steven Kago wa Man Estate arajira mitambo-inĩ muno ndakuona Shohi kwero atia de mitambo-inĩ muno thakira rwĩmbo rũmwe rwa
Jeff Moga nä tå kå rora rå u nä getha maå ndå makome sawa. Good morning, tuko pamoja. Stephen Kago hashohi jitagwo Sara Waikobe, thank you very much. Rĩu hatirĩ atĩ ũndũ ũngĩ nĩ gũthiĩ na maũndũ magũkorwo me sawa na mambo iko sawa. Mwaura Karanja aranjĩra mĩtambo-inĩ mũno anja ndĩ mũtambo ũrĩa onake nĩ akĩigua akena. Rĩu thaa ici rĩ angĩkorwo ndũingĩrĩte kũrĩa gwa Changamkia Krisi, angĩkorwo ndũingĩrĩte gwa Changamkia Krisi, tafadhali make sure nĩ waingĩra oro rĩu Changamkia Krisi oro rĩu, na ũraingĩra na njĩra o ĩmwe tu ya kũhinya *236*2#. Kuria gwa Changamkia Krisi kwina indo koguo radio kaingira ukauma na ciringi ciaku 10,000 ukauma na 100,000 kwina milioni muthenya wa Juma rucio. Yes, rucio kiroko gia tene mwarimu mucio agakorwo ari ha na ni agakunengera milioni ngima na milioni ri tibia nini unengeretwo na ndithembe no tondu we icio ni igukuriha school fees, ni iguguteithiririo maundu matiganite. Koguo ni kire ingiguthaitha ni witikire guthi haria ha *236*2#. *236*2#. Are we together? *236*2#. Sawa. *236*2#. Weka ũguo nĩ ũgũkorwo ũgĩtũmĩrwo kĩũria na kĩũria kĩu nĩ kĩgiĩ Inooro FM. Koguo gũtirĩ mũndũ gũtirĩ atĩ kĩũria kĩngĩkorwo gĩkĩritũ atĩ kĩngĩkũriga tondũ we nĩ ũtũthikagĩrĩria, nĩ ũtũĩ anyita. So *236*2#. Sawa. *236*2#. Hanyukoro hau mũndũ wa Ngai, thiĩ hau rora ũrĩa gũikaire wone maũndũ magĩũka wega. Sawa. Niĩ nĩ njũĩ mũndũ wendete tũindo, njũĩ mũndũ tangĩthũra gũikara oro ũguo atĩ ndwendaga kwĩhoera we wĩ mũndũ wendaga kũruta wĩra waku na moko maku nake Ngai akarathima wĩra. *236*2#. Sawa. Gũkũ nĩ kwa Inooro na nĩ mũciĩ ũrĩa ngwĩraga wotu winotana. Karibu sana. Kuamukira rwimbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *812*789#. Nĩkũrĩnda na rĩkinyagio nĩ Ngai, ihinda rĩa kwaga gwetha magũteithie, ihinda rĩa kwaga gũkomba andũ, ĩro gũkinyĩrwo nawe ũmenye gũkena, nĩ ihinda rĩa kũnjetagĩrĩra nĩ icera rĩaku rĩeragia maithori. Kuamukira rwimbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *812*789#. Hihi nĩ wĩthiranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inooro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inooro FM nĩ tũkũreheire Changamkia Krisi promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo ũtuĩke mũhotani hũra *236*2#. Wĩihũrie ciũria no ũtuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Una win millions in seconds. Alafu ikikataa eti unakamata 5% refund for every lost bet. Yes, hiyo ni correct. Hausikii kuluzu ukicheza games za casino kama vile JetX on Shabiki.com. Kila Wednesday unapata refund ya 5% on all lost casino bets za wiki. Meaning unacheza bila uoga juu unajua 5% refund itarudi bila masharti. Ruhusa ushapewa we cheza casino games wala hizo skies bila uoga. Chase the highest multiplier na ukamate millions in seconds. Hata ikifly away uko assured of 5% refund on all lost stakes kila wiki.
Ingia shabiki.com, cheza Aviatrix, JetX na games zingine mob. Ukijua refund ya 5% on all low stakes imeshughulikiwa. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nikio turirokanagĩra nawe turorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tuhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamũkĩra rwĩmbo gacũmbĩrĩ rwa Sarah K thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 812 star 790 hash. Ĩkĩrona Jesu, no ajetereire, ĩkĩrwo aebere, ĩmena moko na njĩra. Kwamũkĩra rwĩmbo gacũmbĩrĩ rwa Sarah K thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 812 star 790 hash. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga gwĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ umeri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Kanyiterera derere kanderere ko kandirerera derere kanderere ko kandirerera kandogamia wega na igoro derere kanderere ko kandirerera derere kanderere ko kandirerera derere kanderere ko kandirerera kandogamia wega na igoro uturere nyore magwa na matiroka. Thank you guys, tondo ndagwa ne unjoyaga kogwa nogwe nondongere kanguru mane enjesoe modo ireri erere kanderere kokanyiterere erere kanderere kokandirera erere kanderere kokandirera kandogamia wega na igoro erere kanderere kokandirera erere kanderere kokandirera kanderere ko kandirerera kandogamia wega na igoro ndagwa ne joya tene kwaya na gwarenke shakwa muthe kerero inainini ajoya kinyide kugurugwa kwa iga ucio niwe modo ereri erere kanderere ko kandirerera erere kanderere ko kandirerera erere kanderere ko kandirerera kandogamia wega na igoro derere kanderere ko kandirerera derere kanderere ko kandirerera derere kanderere ko kandirerera
njĩra-inĩ mambĩte mĩtego ya nĩguo mangwatie ũgĩkanja mĩbango yao ya kũnina iwe nĩwe mũndũ ereri nderereka nderereko kanyitĩrĩra nderereka nderereko kandirĩra nderereka nderereko kandirĩra kandũgamia wega na igũrũ nderereka nderereko kandirĩra nderereka nderereko kandirĩra nderereka nderereko kandirĩra kandũgamia wega na igũrũ nĩkĩonja igango-inĩ reita kũrora riũa ndahe mawĩko marĩa baba ũnjĩkĩire ũrũtũra wa mbararĩtio no tũgirio yewe nĩwe papa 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 ya nderereka nderereko kandirĩra nderereka nderereko kandirĩra kandũgamia wega na igũrũ ferereka ngũinĩra Jesu ferereka ngũinĩra Jesu ferereka ngũinĩra Jesu nĩũgegetie ngoro yakwa ferereka ngũinĩra Jesu ferereka ngũinĩra Jesu ferereka ngũinĩra Jesu nĩũgegetie ngoro yakwa. Oh yes, rwĩmbo rwĩtagwo nderereka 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 nĩ rwa Mama Edu. Oh, very nice. Rũthondeketwo nĩ kanda ĩtagwo Mkosto Studios. Nderereka nderereko kanyitĩrĩra nderereka nderereko kandirĩrĩra nderereka nderereko kandirĩrĩra kandũgamia wega na igũrũ nderereka nderereko kandirĩrĩra nderereka nderereko kandirĩrĩra nderereka nderereko kandirĩrĩra kandũgamia wega na igũrũ. Oh yes, gũkũ tikũngĩ nĩ kwaino na nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Asante sana rũgĩtũkinyĩria wega rĩu thaa ici arĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 16. Good morning. Nĩ ũratwamũkĩra wega we harĩa hothe ũrĩ, ndiũĩ kana nĩ ũragĩtwamũkĩra wega. Ndona Njoroge Mtetezi arauga mĩtambo-inĩ mũno mũno nĩ arahũkire. Happy Mashujaa Day kũrĩ wa Gaceri Wal Magogo Gĩthenya wa Hiruti Kezia Gĩtaũ na Kanyoro wa Tiboroa. Thank you very much. Asante sana. Geithia matũra maya Thũita Kamune Irori wa Hũndũra na Kĩrĩa-inĩ ũcio nĩ Cege wa Mũthiorari kũrĩa Thũita. Ndagũthikĩrĩria ndĩ Thũita Mathioya. Thank you very much. Shohi nĩ atĩa njĩtagwo Stan wa kuma Mathioya na ndĩkuo mĩtambo-inĩ mũno mũno ndakuona. Thank you very much. Hena mũndũ ũranjĩra headmen and headlines head ladies of Nairobi. What? Kĩandige kũrĩkia ũrĩa ndũmĩrĩri ĩyo ĩgũthomaga tondũ ko ndĩ ndarĩkia ma hatiuma hega hau. Ũcio mũndũ nĩ atũmangere no uni understand ndikũrĩkia tu reke njage gũkorwo ngĩrĩkia ndũmĩrĩri ĩyo ũrĩa ĩkũmĩandĩkĩte. Thank you mũno mũno mũno. Rĩu ithaa rĩrĩ nĩ ndĩrenda twarangie na ndĩrenda ũndarĩrie tondũ tũgũka haha twĩna wakiri Njeri wa Kĩmemia. Ndĩrenda twarie ũhoro wĩgiĩ watunywo mbia nĩ mũndũ rĩ. Mũndũ ũcio nĩ athiĩ ũguo nĩ ahĩtũka na indo ciaku na ndarakũnengera nĩ aregire nacio view wĩkũgeria kũmwĩtia wĩkũgeria kũgerera kũ wĩkũgeria atĩa na mũndũ ũcio nginya ndaenda gũkũnengera mbia ciaku. So mũndũ nĩ akinyaga handũ ũkarigwo atĩrĩ rĩu by the way niĩ mbia ciakwa ngũnengera na atĩa kana ona tiga ngũnengera na atĩa mbia ciakwa ngũnengerwo na njĩra ĩtariĩ atĩa. Ũgakinya hau ũkambĩrĩria kwĩyũria kĩũria kĩu na kĩu nĩkĩo ndĩrenda tũkorwo tũkĩũria mũthenya wa ũmũthĩ. Mũndũ nĩ agũtunya mbia, mũndũ nĩ arega gũkorwo agĩkũrĩha mbia ciaku, then what? Ũgũcoka ũgĩrĩre kũ? Nĩ twaririe ũhoro wa small claim courts, twaririe ũhoro wa small claim court na tũkiuga wega rĩ mũndũ nĩ arabatara gũkorwo agĩthiĩ kũrĩa gwa small claim courts na tugire by the way gũbairi cira nĩ ciringi 600. Koguo rĩ ndeto ĩyo nĩ twatarĩirio wega nĩ wakiri. No rĩrĩ mbia ingĩkĩra ciringi 1,000,000
mbia ingĩkĩra ikorwo nĩ nyingĩ ũngĩkorwo tunyĩtwo nĩ thirikari bado ũgũthiĩ kũrĩa mũngĩkorwo mũtunyĩtwo mũrĩ gĩkundi kĩnene. Ici nĩ ciũria ndĩrenda tũkorwo tũkĩũria nĩgetha ona wakiri akiuga nĩ gũkinya haha rĩ akore twĩharĩirie. So kĩũria gĩaku nĩ kĩrĩkũ? No wende kũria wakiri kĩũria nĩ kĩrĩkũ kĩu ũngĩenda kũria kĩgiĩ mĩrĩhĩre ya mathirĩ? Mũndũ ũregete na mbia ciaku, mũndũ ũthiĩte ũguo akarega kũrĩha mbeca ciaku. So mũthenya wa mũthenya ndĩrenda gũkũhe kanya kau na no ũhũre thimũ harĩ ha 0722 200 720. Yes, iyo nĩ namba ĩmwe ũngĩhũra thimũ nayo na nĩ nguoya thimũ yaku 0722 200 720. Na no ũhũre na ĩno ĩngĩ ya 0735 989 989. Raini icio cierĩ nĩ cia gũkũ. Ũngĩhũra nĩ nguoya nĩ ngũciona 0722 200 720. No ko wĩna kĩũria, no ko nĩ mũndũ ũregete na mbia ciaku, no ko nĩ andũ nĩ thirikari yerirwo ĩkũrĩhe, no ko nĩ kambuni fulani yerirwo ĩkũrĩhe, no ko nĩ andũ mamũire makĩregana, makĩmwĩra nĩ mekũmwenderia mĩgũnda magĩcoka mũkĩmane mbia matirĩ magĩcoka makĩũra. Nĩ ũrenda kũmathitanga. Mbia ici rĩngĩ ona mũrĩ andũ aingĩ. How does it go? Nĩ 0722 200 kana 200 720. Iyo nĩ ĩmwe ya Safaricom. Ĩno ĩngĩ nĩ 0735 989 989. Ndenda kũigua thimũ yaku oro rĩu. Hello Inoro. Kwerwo atĩa wa Nyonjoro? Gidi na urwe. Nyonjoro no kwega. Karibu sana. Nathi gukore ure ndende yagikinya rigu eno. Nĩ njega ĩyo. Rĩu rĩ tũingĩre harĩ kĩũria wa Nyonjoro. Nĩ ho njidorete rĩu. Nĩ ngwenda ũnjũrĩrie wakiri ũmũria atĩrĩ. Rĩu ũguo harĩ mbeca harĩ kĩama gĩatũraga gũkũ gĩetagwo Ndeci. Ndeci nĩ yathire na mbeca imwe nyingĩ mũno. Mitani ciakwa nĩ yathire na ngiri ciakwa 10. Na nginyagia mũthĩ Ndeci wona wathi wakuhĩrĩria andũ acio tondũ nĩ ta kĩama manga mebangĩte kĩama kĩu kĩa andũ ta 10 ũguo ũrĩa mangĩtunya andũ. Na ũrĩa mangĩgĩtongia andũ tondũ twambire tũgĩthiĩ na tũkĩruta mbeca rita rĩa mbere na rĩa kerĩ. No rĩa gatatũ rĩ kĩama kĩu ngĩigua nĩ kĩabirisikana nĩ gĩathira na gĩgĩthiĩ na indo cia andũ mũno. Rĩu mbeca ta ici ũguo tondũ nyina nĩ ndũraga makandi gwa kaida ikĩigĩrire mbeca nginyagia nĩ ciagĩthiĩ na andũ acio rĩu macionekanaga nginyagia ona wahũrĩra mũndũ thimũ nĩ orire. Mbeca ta icio rĩ ingĩoneka atĩa? Rĩu kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa ngwendaga wakiri atũcokerie hau. Nĩguo Rĩngĩ mũno na ũgetherie kiri harĩa uri kwaraga thanjĩ ndũrũi na mũndũ ũgũ thĩinĩ wa gacirio ari magogo na mũndũ ũgũ wa kamano matiũke hau ũguo na mwangi Jehova maigua ũrĩa mekuga na agĩthenya. Thank you. Asante. Haya, ũcio nĩ wa Nyonjoro. Nĩ mwatunyirwo mbia nĩ kĩama kĩu aragĩta. Rĩu rĩ ta ndarĩrie ũnjĩre wega. Ta ndarĩria ũnjĩre wega. Hello Inoro. Hello. Haya, namba ndauga nĩ 0722 200 720. Na no ũhũrĩre. Hello. Yes, kwerwo atĩa? Nĩ kwega mũno niĩ thĩna wakwa nĩ rĩrĩ. Na mũndũ agenti aya mapromisaga andũ mawĩra ma njarĩ. Nĩ wenda ndahete mbeca ciakwa 500,000. Half a million? Yeah, half a million. Nĩ processore mwana athiĩ atĩ wendaga athiĩ Qatar? Kijana athiĩ Canada. Athiĩ Canada. Rĩu kwarĩ before COVID. Aya rĩu COVID yakinya rĩ gũgĩtuĩka
kwina lockdown uguo maundu macio makiamba kurugama yes ugikara uguo riu aba kwahinguka ri took some time riu ngiona mwanake akijira mimi hiyo ndigweterera mamwacha tukipata chance ya kwenda hata kama ni Qatar the Qatar yes hiyo process naweza patia mtu mwingine riu ngethera maini twaikara riu mutumia ucio akinyire handu mpaka sasa anatageria kumuhurira thimu yakwa ri ndo aienda ngituru riu ndigago no where do I start na riu ri mweranire riu no akuoyagira thimu kana ni uwi nginya office wabici yake nä njå harä eri wathiä kå augaga akwĩraga atä thimå wa communicataga na thimå nona tondå mwanake rä athire ndarä tondå nä we mostly athiaga kå wabici rä mia ndamå hå ragä ra thimå so rä taroni rä nona rä u nginya thimå ciakwa rä u ikä gå korwo ni kama alibadilisha simu. Okay. So now nitakuwa confused now. How do I start this issue? Yes. Okay. We gĩikare oro hau we. Na ũndũ ũyũ wothe wahanĩkire rĩ? When did it happen? It was Professor Damuhete before. That was before COVID. Before COVID. Before COVID. Yeah. Okay. Tondũ maũndũ macio marũgamirio kabisa ni COVID. Na ngĩkorwo patient now. Yes. Ona ngeterere nginya maũndũ macio mahingu. Kumbe sasa maũndũ rĩrĩa mahingũkire rĩ mũtumia no thimũ ndika nĩ kũnibũroka kana nĩ kĩahĩtwo ngĩamba ngĩkirwo akĩhana ta kũmbũroka. Hau nĩ horuma. Hau ti hega ona nini hau rĩ hau ti hega ona nini no gĩikare oro hau we wakiri nĩ egũka na nĩ egũtwĩra nĩ atĩa tũngwĩka ti hega hau. Nĩ wega thengia. Okay, sawa thank you. Haya we nĩ wagũtunyire na aregete na mbeca ciaku cigana akwĩraga atĩa ũkĩigua ta mũndũ ũcio araria rĩ wĩiguaga akiuga atĩa we agakũrĩha atĩa? Hello Inoro. Niĩ ndĩ na kaũru we ũtariĩ atĩa? Niĩ ona niĩ ndĩ mwega biũ nĩ mũndũ ũgĩtopa kuma Kĩamũtũgũ ĩ. Ini Kirinyaga kaunti. Niĩ ũrĩ ndekire ũguo twarĩ na ngurubu. Twakĩrutaga ya kũthi thoko. Na tondũ nĩ niĩ ndarĩ wa mũico mbia nĩ ciagire kuoneka tondũ andũ rĩu mokire makire wagu tũrathi thoko maĩkorwo nĩamwe nĩ mararega kũthi thoko rĩu icu mbia ndetirie ngĩtie na twarĩaga ngiri 25 na ikiaga rĩu kandaũmanire na gũcama rĩu nĩguo ndoragia ta ici rĩu mũndũ angĩka atĩa tondũ twarĩ andũ anana. So mwacangaga mbeca cigana? Twathiaga thoko twathiaga o Njumaine o wiki o Njumaine mũndũ arutaga ciringi magana mairĩ na twathiaga mwaka mũgima. Rĩu ũndũ ũcio wandakarie tondũ mwaka mũgima ũthiĩte na gũtirĩ ũndũ ũkuona rĩu ũndũ ũcio nĩ wamatũgire gũtuĩka wa kũmakia mũno. Nĩ mbira tũtakĩandĩkanagĩra tondũ andũ metĩkanĩtie nona mũtĩtinda mũkĩandĩkanĩra. Nĩguo. Ĩni. Na rĩu nĩ mĩaka mĩingĩ mĩthiru kana nĩ juzi? Yakĩrĩ 2017. Na rĩu rĩ woire ikinya rĩrĩkũ thutha ũcio? Rĩu tondũ o ũrĩa ndoria mũtumia ũrĩa arĩ maniga ndamũria akanjĩra njeterere no ekũmetia. O ndamũria rĩu kinya ngĩkinya bandũ ngĩnoga. No wende gwĩtia no wende cibuatĩrĩrwo? Niĩ no nyende tondũ rĩu rĩu mwaka mũgima nĩ kĩndũ kĩnene mũno. Nĩguo. Na rĩu rĩngĩ
ona andu no mathikirigwe ni kamundu ni katubenagia ringi ndarutaga nona riu riu ukona riu ni no nyende tondu undu ucio nindegirwa anogia muno tondu uyu mwaka mugima urutaga mbia na nindendete ni ukorwo ndi wa mwiso bindi cionde nigetha wona kiari kienda kurega ukire ni haya wehorerai tweterere wakiri nju ni arathia akiandikaga maundu macio tutigukimenya ni atia kurathie na mbere na rucio gagiruka thiguku Kirinyaga uranjitira thiguku Kirinyaga ni uko no tugikwendete nduguo gathiguku rucio urenda tukaria ki tambe uhe menu ya kiria gikario nigetha ndirakwira keithino na njamba ya kienyeji njega nene biu ikaina wauga ungerie njamba ya kienyeji njamba nene biu haya kuma huko nginya Kirinyaga mundu angioya mahinda maigana kuma riu Nairobi guka Kirinyaga na barabara nuona ni njega na mathaa mairi ona ni mega ni ukorwo muki haya ni twarikia njamba ya kienyeji ni kiki guikurukia ndeto iyo riu kagira gatikire boi thank you muno asante sana thank you haya asante sana asante haya wendenda kuigua kiuria giaku ni kiriku kiuria giaku ni kiriku tareke jigue kuma kuri we yes kiuria giaku ni kiriku ni utunyitwo mbia hello asoi ni ndi haha ndie na kauru kwerwo atia gutire na uru niraigua twarietie wega muno maundu macio no makoretwo magĩtũthĩkia mũno nĩ marĩkũ macio mũnene magũkũgiĩte rĩu niĩ nĩ mũndũ wanyandĩkĩte wĩra atũrĩhaga na o mũthenya gũcoka kuga mũndũ ũkwenda kũrĩhwo na wiki atĩ ngongerera gathauti kidogo mũndũ ũkwenda kũrĩhwo na wiki auge niĩ ngiuga kwenda kũheagwo na wiki icio agĩthirwo gwĩkinya cia wiki igĩrĩ ithatũ inya gĩthiĩ nginya mĩeri nginya ĩtatũ ndarĩhwo rĩu rĩ ndacokire gũtigana ũgĩthiĩ ũgĩtigana wĩra ũcio tondũ nona rĩu ndigarĩhwo tondũ ndũrakĩrĩhwo ũrĩa mwarĩkanĩire nĩ harĩ maratathi mwandĩkanĩire ati handũ twandĩkanĩire no ũrĩa mũndũ andĩkagwo wĩra wa mũkawa warĩ wĩra wa mũkawa ona rĩu wĩra wa mũkawa rĩu rĩu nĩ biriciba wagĩteithie na nĩ ta mbia cigana ũguo biriciba ciathire mũnene o mũthenya ndatwarĩrwo ciringi 300 na ciarĩ mĩeri ĩtatũ koguo nĩ 700 times 20 times k 7 wajira ni 300 times 30 harĩ mweri icio nĩ ngiri cigana nĩ icio nĩ mbeca nyingĩ biriciba nĩ tũkũigua nĩ tũkũmenya nĩ atĩa so kĩũria gĩaku nĩ kĩrĩkũ tanjĩũria ta ndarĩria ndenda njigue kuma kũrĩ we hello Inoro hello kwerwo atĩa we wĩ mwega niĩ ndirĩ na ũru karibu sana tũgwĩte atĩa nditagwo Wangeci Wanjiri Wangeci Wanjiri karibu sana wĩ mwena gani Wangeci witũ no ngĩenda kũria kĩũria kĩrĩkũ wa Kirinyaga nĩ harĩ mũtumia wahania ta kwenda kũndunya mbica ciakwa no thuri woyagwo nĩ mũthuriwe ndigĩte nduka kũndũ gwĩtwo Kagumo atĩ wekĩte atĩa ta cokera hau ndarĩ na nduka ndigĩte wĩra wa irio cia kwendia irio cia ngũkũ na ng'ombe rĩu mũthuriwe nĩwe wetagia irio cia ngũkũ na cia ng'ombe ndĩkĩmwenderia irio o wega tũkĩrĩhanaga wega mũthuri agĩcoka akĩrwara akĩnja nĩ akũnjikĩria mbeca wona auma thibitarĩ rĩu mũthuri we ndonire nĩtakĩrĩu mahania ta matarenda kuoya thimũ ngĩmera mandĩhagio mbeca nini iria marĩonaga kuma hau mũthuri nĩ acokire akĩhurũka ahurũka tondũ nĩndoete stepahe nĩkathiĩ kũra kwa borithi kũripoti mũtumia ahũrĩrwo thimũ kũu borithi nĩoire thimũ na akiuga atĩ
rĩrĩa atĩ mũthuri we ekũhona nĩ egũtũma mbeca na ngĩhana tagĩa na ũru mũingĩ mũno nĩ ũndũ nĩ ndathire kũu mũthuri ahurũka akĩnjĩra na ngĩthima ombolesi na ngĩruta mũcumarĩ nĩ mbeca cia mathiko rĩu kumba hĩndĩ ĩyo ndahũrĩra mũtumia tondũ nĩwe augĩte atĩ nĩ warĩcoka kũrĩhaga mbeca icio atĩ o iria cioneka-rĩ ona ndoyaga na thimũ yakwa ndĩgu hana gatakuo anjikĩirie moko na ciarĩ mbeca nini. Ciarĩ mbia cigana ũguo? Ciarĩ ngiri 660 maite. Aiaiaiai nĩ mbia nyingĩ na ng'ombe icio marĩithagia mareraga na irio ciakwa-rĩ mũtumia nĩwe wendirie ng'ombe na ngũkũ. Mũthuri ũyũ nĩanjũrĩte atĩ tũrĩ warĩhwo mbeca icio nĩ nyina wa ng'ania ngĩmwĩra niĩ ndiarĩhirwo kĩndũ ndũraga onjetagĩrĩra nĩona nĩ kaba mũndũ ena thirĩ waku akũheaga kĩrĩa kĩroneka kĩnini igũrũ rĩa gũkuona ta kũrĩ mũndũ mũkĩgu niĩ hau nĩho njiguaga ngĩturwo no mũthĩ njugaga niĩ icio ciakwa no aka no wende gũcibuatĩrĩra na njĩra ya igoti? Gũtirĩ guo ndĩngĩthora tondũ nĩwe ndaripotete kwa police station Kagumo na akĩhũrĩrwo thimũ akiuga atĩ mbeca nĩ irĩcoka gũtũmagwo iria ikuoneka. Rĩu kuma hau nĩ maũndũ ma thigari nĩ ona gũbuatĩrĩra no tabure tondũ ho mothe gũtirĩ mũndũ ũtarenda kũnengerwo kĩrĩa arenda kũneo. No wage kũgerera mwena ũcio wa borithi na ona actually borithi nĩ njega tondũ nĩ njũĩ nĩ makũheire OB. Nĩ maheire. Rĩu-rĩ nĩ harĩ njĩra ĩngĩ ya kũgerera kwa igoti na nĩyo tũgũtarĩrio wikare oro hau nĩ ũkũigua wakiri ũrĩa gũtũtarĩria wone kana hihi ĩyo nĩ njĩra ĩrĩa ũngĩenda kũgerera kana no ũkĩcarie njĩra ĩngĩ. Koguo wikare oro hau nĩ ũkũigua wakiri agĩkwĩra nĩguo? Nĩngũikwetera nginya njiguaga mũgambo gũgũthiĩ. Asante sana nĩ hega thengio. Asante sana. Thank you. Haya tũrathiĩ tũkĩũranagia atĩrĩrĩ nũ ũcio ũrenda kũnina mwaka na indo ciaku nũ ũcio ũrakũhenia atĩ nĩngũkũrĩha na ndarĩ ararĩha nani huyo kwa nini anakataa na pesa ya mkulima mdogo? Hello Inoro cio nĩ agĩthiĩ. Haya o tũkĩaragia nawe ũgakorwo ũkĩingĩra kũrĩa gwa Changamkia Chris. By the way no ũkorwo nginya haha ũkũingĩra kũrĩa gwa Changamkia Chris ume na indo ũhote kũrĩhaga thirĩ karakũgia ko kũingĩra kũrĩa na ngũrie kũrĩa ũraingĩra tu na ũgathiĩ ũgacokia kĩũria kĩgiĩ Inoro FM na nĩ kũhihinya *236 *2# *236 kũu wona waingĩra-rĩ ũkiuma ũrauma wĩna indo. Hello aya nĩwe njetereire nĩgetha maũndũ makome sawa. Thaa ici thaa 9:37. Kwenda kuneana karugendo kawitikio wetagirira ngai utoyago kare matuko maingi utari toro ugiciria thamiri yaku nekwira genwa goka kamwihoko gakanio kaigua kunoga notana kwa ngoro agakoya na igoro ringi ahanginyete timonyaka ni thogora maitangĩhota kuonia ndwathe ngai agacihũmbĩra na thangahotana rũciaro rwa gũtonga gwitũ rwambĩtie na niĩ icokiria ngai nĩ ihũthũ na nĩ nyoroku arutwo a Jesũ kwĩndĩ mehingĩire kanyũmba-inĩ marigĩtwo megwĩka atĩa maingĩ maitho nja makona oragani Tonga gwitũ rwambĩtie na niĩ icokiria ngai nĩ ihũthũ na nĩ
ruciaro rwa Mutonga gwitũ rwambĩtie na niĩ icokiria Ngai nĩ ihũthũ na nĩ nyoroku rĩrĩ igũrũ rĩrũ rĩgakũhingũkĩra rĩrĩ onogete nĩ gweterera kĩhingio rĩũkariganĩrwo nĩ irema na nguraro ĩrĩa wahanda Ngai akĩhũrithie maita ndũkerira matukũ mothe ũkirĩrĩirie kana wĩrire kũmenyana na mũkũũri ahanginyĩte timũnyaka nĩ thogora na irema itangĩhota kuonia ndwande Ngai agacihumbĩra na thangahotana ruciaro rwa Mutonga gwitũ rwambĩtie na niĩ icokiria Ngai nĩ ihũthũ na nĩ nyoroku ahanginyĩte timũnyaka nĩ thogora na irema itangĩhota kuonia ndwande Ngai agacihumbĩra na thangahotana ruciaro rwa Mutonga gwitũ rwambĩtie na niĩ icokiria Ngai nĩ ihũthũ na nĩ nyoroku etagwo Shiro K rwimbo rwĩtagwo Timũnyaka na gũkũ tikũngĩ nĩ kwa Inoro nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana thengio nĩ gũcagũra Inoro thengio nĩ gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ thank you very much nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ hau thengio mũno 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 na mũndũ aranjĩra ndaigua nyamũ ĩngĩ yagwetwo hau ciakwa ciathire 30 ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Michael etagwo Nduro wa Njogu oranjĩra he ciake ciathiĩte nĩyo mareta Desi ndingĩmenya ndũngĩkĩmenya arũme by the way moragĩra kũingĩ makĩgeria gũcaria wagĩrĩru reke ngwĩre aya thengio mũno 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 gũtĩkĩra gwĩtwarithania na niĩ kĩũria gĩaku nĩ kĩrĩkũ kĩu no ũcio ũregete na thirĩ waku nani huyo amekataa na pesa yako no nginya hangĩkorwo he mũndũ ũregete na mbia ciaku nĩkĩo wĩ mũrakaru na ndũrenda mwaka ũyũ ũthire na no nginya wende kũmenya wega nĩ atĩa mbeca ciaku ingĩcoka ndeto nĩo tũrarĩrĩria twĩna wakiri mũthenya wa ũmũthĩ na in fact na ndĩrakena mũno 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 tondũ ciũria cianyu nĩ iroka wega tondũ rĩu inyuĩ mũrĩ andũ me mbere nĩ mũronania nĩ mũnyitĩte hello Inoro wĩ mwega hello yes wĩ mwega karibu sana teka atĩrĩrĩ ũhorie redio yaku piũ ũmĩhorie piũ redio twanyitana good tũgwĩte atĩa rĩu ndikwenda kwamba kwĩta rĩtwa nĩ wega no nĩngoragwo na gathĩna gakĩ mũndũ witũ tiri ũguo ngĩringwo nĩ ngari ya kũrĩa kanitha-inĩ wa Gathori wa kũrĩa Nanyuki mangũtharĩ nĩndathire nĩmacokire makĩndwara hagĩkorwo hena mũthigari hau na makĩracinĩcwo manjoe na makĩndwara kũrĩa Nyahururu maningĩire harĩa itanakinya Nyahururu harĩa Ikuita makĩngĩkĩrwo ngari mũthigari ũcio akĩandĩka handũ andĩkaga makĩndwara thibitarĩ no twathiĩ thibitarĩ rĩ ndagĩtarĩ akĩnyona arĩ mũtemange mũno moko no tũgĩthiĩ kwa ndawa nĩkĩo niĩ ndirahota gwĩtwara nĩo marakĩnyitĩrĩra makĩndwara tũgĩthiĩ kwa ndawa tũkĩaga ndawa ona ĩmwe twaheirwo makĩnjĩkĩra ngari tondũ mangũrĩte ndĩna maithikiri ngĩthiĩ thoko rĩ makĩninũkia maninũkia rĩ gũtirĩ ndawa ona ĩmwe mangũrĩte mandigire mũciĩ mandiga mũciĩ rĩ
ngĩikara makĩnjĩra nĩ marĩũka kũndora matiacokire kũndora rĩngĩ ngĩrakara mũno ngĩthiĩ borithi na ngĩheana ũhoro ũcio ndaheana ũhoro ũcio ĩkĩandĩkwo statement kĩo ngĩcoka rĩu ngĩthiĩ harĩ kansũra warũgamĩte gũkũ gwitũ ndĩ Njoroko akĩndeithĩrĩria akĩnjĩra njĩkĩre ngari yake maguta na tuoe borithi kũu borithi-inĩ tũthiĩ nginya na nĩciĩ kũu Segera twathiĩ nginya kũu rĩ tũtiakorire ngari to maugĩte mekũnyita ngari kana manyite ũrĩa wangũthire twathiĩ kũu tũtiakorire ngari na tũtiakorire mũndũ rĩu tũgĩũka magĩgĩtuĩka tũcoke twacoka rĩu ngĩmoria rĩu makũndeithia atĩa makĩnjĩra rĩu no njigire wakiri nĩgetha andeithĩrĩrie nĩgetha abaire cira ũcio rĩu nĩgetha arũgamanie nao. Anjũria atĩrĩrĩ ngari nĩ woire namba? Ngari nĩ ndoire namba. O koguo wĩna namba? Ngari nĩ ndoire namba na ndathiĩ kwĩ wakiri akĩnjĩtia mbeca akĩnjĩra no hingũrire bairo ya ngiri anjĩtagia 3,000 ngĩaga. Na rĩu rĩ hĩndĩ ĩyo waringwo watwĩra harĩ na mũborithi nĩ ndwandĩkire harĩ mũborithi wa barabara? Harĩ mũborithi wa mũnene wa AP. O koguo na ti mũborithi wa kũu? Nĩ wa kũu no arĩ wakwa AP. Okay, nĩ moingĩ ũhoro ũcio nĩ wandĩkithirio borithi mũthenya ũcio mwaringanire? Ndathiĩ kũrĩa thibitarĩ merirwo matingĩthondekwo itarĩ na kĩrĩa tũtaripotete. Koguo nĩ mwathire mũkĩripoti nĩgetha ũthondekwo. Mwaripotire borithi ĩrĩkũ? Ya Nyahururu. Aya, nĩ wandĩkithirie statement kũu Nyahururu ũrĩa ũringirwo? Okay, rĩu kumania na hau rĩ rĩu ndaga mbeca cia wakiri rĩ rĩu ũhoro ũcio ũgĩthira ngĩcoka gwĩciria kũbuata rĩ ngĩrwo atĩ ndani na mĩeri 6 itabuatĩte ũhoro ũcio atĩ ndingĩteithĩka. Rĩu ndigagwo ngwĩka atĩa? Aya, ngwĩciria wakiri nĩanyita rũgano rwaku na ndĩna gakĩcio kangĩ bado. Karĩkũ kau? Ndĩna gakĩci ka mũciĩ. Mũciĩ nĩ kĩ weka? Mũciĩ rĩ nĩ nyenjetwo ndĩ wa mũico. Arĩa twĩ nao rĩ nĩ mendaga kũndunya mũgũnda kũrĩa aciari maumĩte Kĩhumo tondũ ndĩ Nyandarũa. Rĩu nĩ marekaga twatũrane mĩgũnda ĩyo tondũ nĩ 3. We kwanyu nĩwe Kĩhinganda nĩguo ndaigua ũkiuga? Harĩ ihĩ. Harĩ imwana. Nĩ mĩgũnda ĩrĩkũ mũratũrana? Nĩ ya baba wanyu kana nĩ yao? Nĩ ya mũciari, nĩ ya aciari aitũ. Rĩu nĩ mendaga kũndunya mũgũnda ũcio ũrĩ kũu Nyĩrĩ tondũ ndĩ Nyandarũa na twerirwo mĩgũnda ĩyo 3 tũgayane tũrĩ ithuothe. Mũrĩ aigana? Tũrĩ imwana 4. Mũrĩ anake 4. Mũrĩ anake 4. Na mĩgũnda taitũ cia mĩgũnda ĩyo ciĩ nao? Ciĩna ũmwe. Ciĩna ũmwe? Cirĩ marĩtwa-inĩ mao? Cirĩ marĩtwa-inĩ ma baba wanyu kana marĩtwa-inĩ ma ũcio? Maciari. Cirĩ o marĩtwa-inĩ ma aciari.
na rĩu ũhoro ũcio nĩndwete gwĩcihũ maita matatũ magetwo maita merĩ makarega gũka. Okay. Rĩu Januari nĩndĩragire cibũ ũrĩa twĩ nake atĩ nĩngwenda amete rĩu tondũ nĩtũkĩcĩte nao na nĩmararega kũnengera tũgayane mĩgũnda ĩyo. Rĩu ndĩna mĩaka 20. Kuma rĩrĩa aciari makuire kana? Rĩu ũndũ ũcio niĩ nĩnyendaga kwaria tondũ andũ acio nĩtũragiana nao. Aya, gĩikare oro hau nĩnjũĩ wakiri nĩaroka nĩakĩigua ndeto yaku Sawa. Aya, nĩũkũigua na ningĩ ona no ũkĩoe namba yake hau mũrĩkĩarie baadaye nĩguo? Aya, thank you very much. Thank you. Aya. Thank you. No tũrathiĩ wega ngũcie twatigaria ndagĩka cigana? Nguoya thimũ ĩmwe tu. Tondũ ndatigaria ndagĩka 9. Nguoya thimũ ĩmwe tu, just one. Ĩmwe peke yake. Ona ndoya rĩ, kĩũria gĩakwa gĩkorwo he mũndũ ũragũtunya mbia rĩ. Reke tũigue. Hello. Hello. Kwero atĩa we wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Karibu sana. Gwĩte atĩa we? Njĩta Kariuki Kamau. Kariuki Kamau. Kuma Eldoret. Kuma Eldoret. Karibu sana Kariuki Kamau. Ate kĩũria gĩaku? Kĩũria gĩakwa ndandĩkirwo nĩ mũndũ. Na tũngĩkĩrĩkanĩra andĩhage 12,000. Wakinya ta mĩeri ĩgĩthia yakinya ta mweri wa ĩtatũ rĩ. Mũndũ ũcio nĩaregire kũndĩha. Coka ngĩkĩndea tondũ nĩ handũ ndaroraga ũtukũ. Ruta ĩgĩkinya mĩeri ĩna. Rĩu ndamũhũrĩra thimũ tondũ ngĩna namba yake rĩ. Anjĩra nĩekũndĩha. Anjĩra nĩekũndĩha kuma hau rĩu hũraga thimũ. Na ndoyaga no thimũ nĩingĩraga. Ũhũraga na ndoyaga? No thimũ nĩingĩraga. Rĩu gũkĩũragia atĩrĩrĩ. Ingĩona ũteithio atĩa tondũ nĩ mbeca nyingĩ nĩ 54,000. Rĩu ingĩteithĩka atĩa tondũ we na kũu Nairobi arutaga wĩra wa biacara. Na rĩu ndĩ Eldoret nĩwona hatirĩ kĩndũ kĩngĩ ndĩnakĩo tiga o namba icio cia thimũ. Tondũ hatikĩrĩ handũ tũngĩakinyire ndĩkĩmwĩtie kĩbandĩ no thimũ yake hũraga no ndoyaga. Nĩ mwandĩkanĩire hĩndĩ ĩno wandĩkwo rĩ? Nĩ mwandĩkanĩire handũ atĩ nĩakwandĩka he kĩndũ kĩngĩonania warĩ mwandĩke kũu? Kĩndũ kĩrĩa kĩngĩonania tũngĩhota kũrũmĩrĩra tondũ akĩndĩha nĩandĩhaga na thimũ rĩ. Rĩu no anga ndigĩte maũndũ maumire kwa Safaricom. Rĩu iria akũrĩhaga icio nĩcio ingĩonania? Tondũ rĩu ingĩkĩonania ũrĩa arĩhaga to nginya atĩ tondũ ona hĩndĩ anjarĩria hĩndĩ oya thimũ ndaregaga. Ona rĩu ndĩ mũndũ mũru tondũ we ndagakĩrĩga ndauga ndegũkũrĩha no ndareka atĩa. Ndararĩha. Ũguo nĩguo ngũragia. Gĩikare oro hau wakiri nĩaroka. Thank you. Thank you very much. Haya. Tukwamba tukinyi hau gicokereria riu turoka twina wakiri nawe okorwo ni waingira kuria gwa Changamkia Chris no nginya wingire ku gwa Changamkia Chris nigetha tutwarithanie wega niguo haria ha star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash. All right. Gira hau maundu makorwo me sawa sawa star 236 star 2 hash ko sawa daici riu ngirora ndona ni thaa 7 netigitie ndagika 6 guku ni kwa Inoro na mucio wa Tugina Otana njitagwo Generali Shohi wa Ithefethi tugicoka twina wakiri Njeri wa Kimemia.
hihi ni withiranetie kumenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani, hũra *236*2# wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciuthi no igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Wow.
kenda na inyanya gaturumo kenda Inooro FM. Kuamukira rwimbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 812 star 789 hash. Nĩkũrĩnda na rĩkinyagio nĩ Ngai, ihinda rĩa kwaga gwetha andũ magũteithie, ihinda rĩa kwaga gũkomba andũ, ĩro gũkinyĩrwo nawe ũmenye gũkena, nĩ ihinda rĩaku njetagĩrĩra, nĩ icera rĩaku rĩeragia maithori. Kuamukira rwimbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 812 star 789 hash. Hihi nĩ wĩtheranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inooro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inooro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani, hũra star 236 star 2 hash. Wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi no igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Una win millions in seconds. Alafu ikikataa eti unakamata 5% refund for every lost bet. Yes, hiyo ni correct. Hausikii kuluzu ukicheza games za casino kama vile JetX on Shabiki.com. Kila Wednesday unapata refund ya 5% on all lost casino bets za wiki. Meaning unacheza bila uoga juu unajua 5% refund itarudi bila masharti. Ruhusa ushapewa We cheza casino games wala hizo skies bila uoga. Chase the highest multiplier na ukamate millions in seconds. Hata ikifly away, uko assured of 5% refund on all lost stakes kila wiki. Ingia Shabiki.com, cheza Aviatrix, JetX na games zingine mob. Ukijua refund ya 5% on all lost stakes imeshughulikiwa. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai, tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kuamukira rwimbo gacũmbĩrĩ rwa Sarah K thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 812 star 790 hash. Nĩndĩrona Jesu, no ajetereire, quiero ver, ene na moko, na njĩra. Kuamukira rwimbo gacũmbĩrĩ rwa Sarah K thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 812 star 790 hash. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga gwĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Inooro FM.
nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Oh yes, rwĩmbo rwĩtagwo nĩ hithĩtwo hitho-inĩ, rwĩmbo rũthaka mũno rũinĩtwo nĩ madamu wĩtagwo Janet Job, rũgĩtũkinyĩria wega rĩu thaa ici arĩ thaa 8 ĩna ndagĩka 8 gũkũ nĩ kwa Inooro, nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana, mũciĩ wa Changamkia Krisi. Koguo hanyũka hiũha kũrĩa gwa star 236 star 236 star 2 hash, wona wahihinya star ũhihinye 2 ũhihinye 3 ũhihinye 6 uhihinye star uhihinye 2 uhihinye hash, uthio ucokie kiuria giaku kĩgiĩ Inooro FM. Wona wacokia Wanjiru wa Fosto mena mũndũ ũgwĩtwo Karura kĩroko gĩkĩ nĩ maroka mena 10,000, Jeff Kuria na Nyox mena 100 na show citũ ciothe irĩ na mbia. Star 236 star 2 hash, thiĩ hau tigĩrĩra wathiĩ wagĩcokia kĩũria, ongerera pointi ciaku na maũndũ magĩkorwo me sawa. Nĩngũkwĩrĩte ikĩhanda thaa 8 rĩ twĩna Wakiri na twĩna kĩraini-inĩ. Wakiri, good morning. Good morning. Wĩ thayũ we na Mashujaa kana ngũgeithie vipi Jamhuri? Nĩ mwega na Jamhuri? Yaku nĩ njega, nĩ ĩraiguĩka mũno makĩria. Nĩ ũhoro mwega, karibu sana. Asante sana. Na ngakĩhoka no ũgĩkoretwo wĩ mwega throughout Ngoretwo ndĩ mwega. Nĩguo. Itarĩ na ũru. Na tũgagĩcokia ngatho family yothe ya mũthuri ũgwĩtwo Iria na ĩrĩa ĩngĩ ya mũthuri ũrĩa ũngĩ ũgwĩtwo Kĩmemia, ciothe nĩ njega? Family ciothe nĩ njega. Tũkenera Ngai nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Na hatirĩ atĩ ũndũ ũngĩ. Kabisa. Karibu sana, ithuĩ tũgwetereire mũno Asante. Nĩ tondũ andũ no marathiĩ na mbere na gũkorwo makĩũria ciũria. Nĩ ũkũririkana nĩ twambĩrĩirie ciũria ciĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo kũrĩha na mathirĩ last week. Nĩguo. Na nĩ njũĩ ona andũ hihi nĩ makoretwo magĩkwarĩria kũgeria kũũria ciũria citiganĩte. Nĩ makoretwo makĩnjarĩria. Nĩguo. Tũgagĩteithania nao. Nĩguo nĩma. Tondũ mũno makĩria nĩ ũgĩkũhe ũtaaro ũcio. Ũkamenya ũrĩa ũngĩka. Nĩma, nĩguo. Yes. Karibu sana, ndenda wambe ũgeithie andũ aya nĩguo. Ũkĩmendithagĩria Mashujaa njega na angĩkorwo hihi na thigũkũ ũrenda kũmetĩra, nĩ kamweke nĩko kau rĩu. Nĩ
Eka mwekera kwa kumentera thigũkũ nĩ ndakegeithia mũthikĩrĩria wa Inooro FM harĩa hothe arĩ. Nĩguo. Ngĩmwendagĩria Jamhuri njega. Ĩihũirwo nĩ gĩkeno na wega wa Ngai. Nĩguo. Andũ magĩcemania na thabarĩ njega arĩa othe maratravel gũthiĩ rĩngĩ. Yes. Icagi-inĩ kana maũndũ ta macio kũrĩa mũgũcemania wega na mũgĩe na thigũkũ njega. Congratulate akairitu karĩa gĩgwĩtwo Truvena Muthoni. Kairitu kwĩrutĩra rĩu kau nĩko kau rĩu. Kairitu kau. Nĩ karerutĩire nĩ ndaugire anga nĩ ndĩrĩrutĩra ngĩkio kĩũndũ kĩingĩra Guinness Book of Records. Nĩ karutĩte wĩra mwega. Nĩma nĩguo. Nĩ tũraga celebrate na Jamhuri ĩno. Nĩguo. Na tũgakiuga Ngai agĩtũrathime. Yes. Karibu sana. Rĩu rĩ. Nĩtuma na question and answer ndamera umuthi tondu last time nĩ twaririe na tũgĩkĩaria rĩ. Okay. Umuthi muno nĩ kwaria ũhoro wĩgie nĩ ciũria nĩ kĩũria kĩa mũndũ. Okay. Na tugaci generalize nĩgetha rĩrĩ. Tukageria gũkĩnyita nyingĩ o ũrĩa tũngĩhota. Nĩguo. Ta rĩu rĩ ciũria nyingĩ nĩ tugĩte hena capping ya kĩndũ gĩgwĩtwo small claims court small claims court. Nĩ twaririe na ũgĩtwĩra atĩ ĩyo ĩtagio mbeca up to 1 million up to 1 million. He mũndũ ũkũragia ici ingĩ rĩu cia mũndũ ũkũĩte makĩria ta rĩu thaa ici nĩ njũĩ nĩ ũĩ wakiri andũ arĩa aingĩ mũno mararĩra rĩ nĩ andũ arĩa marutire wĩra na counties. Tondu kwina pending bills itahana ukaigwa guku anga mundu anga milioni ciakwa 20 guku andu acio mathiaga ku wauma small claims court ri riu igoti riu ringi ni ririku. Okay, wauma small claims court ri igoti riu ringi uthiaga ri yes ritagwo the magistrate court. Yes. Na kuu niguo uthiaga uka file a civil claim. Ego gwe ti a small claim. Ocio small claim othiaga nigacira gathia haraka ona no uthi umuthi utwirwo umuthi. No riu ciakira hau ri uthia magistrate court. Yes. Na iyo tufaira a civil claim. Ere kuya mutaratara wa cira wa kawaida. Cira wa kawaida nĩ ta kuga wa file cira ri ri ukuheo mention. Uheo hearing. Uheo riu date icio o ta ũrĩa ũthia ukauga ũmũthĩ nĩ mention rĩna nĩguo twaheo hearing gĩkĩ ũndũ ta kĩu. Na no mũhaka onakuo ũkorwo na maratathi marĩa magĩrĩire. Mbeca icio ingĩkĩra kĩndũ mirioni 10 rĩ ndũthia magistrate court ũthia high court tondũ igoti rĩthiaga na rank. No nakuo wa file civil claim igoti cira kana uthiaga na riu matena macio ma mention hearing whatever. Eguo. Tondu ningita nĩ maciũria icio nyingĩ mũno. Na rĩngĩ nĩ tondu twaririe haha tukiuga ũhoro wa small claims rĩngĩ andũ magĩciria othe macira mao no mathiĩ ihenya ũguo. Wambere nĩ ũndũ wa ciũria iria ngoretwo nacio rĩ nyambe njĩre mũthikĩrĩria anyite amenye small claim nĩ cira mũno makĩria maciragwo macira marĩa ũkombeire mũndũ arega gũkũrĩha. Na cira wa andũ aingĩ no na cira wa andũ aingĩ ta andũ magũrĩte kĩrĩa handũ kana magũraga indo na sako fulani. Na nĩ andũ aingĩ matunyirwo tiwe wika. No mũhaka mũthiĩ mũrĩ andũ acio mũiguithanio mu file a suit in the high court. Tondu tiwe wiki watunyirwo. Angĩkorwo nĩ sako fulani ya mwĩrĩte nĩ kũmwenderia mũgũnda mũsave nao rĩ nĩenda gũkuotie nĩ body rĩ but koguo angĩkorwo nĩ andũ fulani mwasavagi nao magĩcoka mamwendagĩria mũgũnda rĩ cira ta ũcio tũtingĩtwara small claim tondu andũ aingĩ me very disappointed mahũrĩire tondu rĩu andũ acio nĩ aingĩ more than 1,000 people kana 500 people. No the marĩ sako-inĩ fulani na already thaa ici rĩ cio ũcio nĩ tũĩ in the public domain ũkoragwo Kiambu igoti-inĩ.
angĩkorwo cira wĩ igoti-inĩ tũtingĩoya gaku tu tũgatware small claim ona twagatwara no mbia ngũkũrĩa cia tũgũndũ kũrĩhwo tondũ tũgũthiĩ twĩrwo tweterere cira ũrĩa tuo are we together tondũ mũngĩkorwo mũrĩ andũ aingĩ rĩ we ndũngĩrĩhwo wĩ iki tondũ arĩa angĩ nĩmekuga kĩro gĩakĩrĩhirwo othe mathiĩ small claim rĩu rĩ na tondũ gũtingĩhotekeka tondũ gũtiũĩkaine kana mĩgũnda ĩyo no mũkaneyo rĩ koguo kwĩcira tũtatwara small claim mwakĩra mbia cigana ũna na rĩu tocio mũrĩ aingĩ angĩkorwo we warutĩte 600,000 ũngĩ akĩruta 500,000 ũngĩ tũtue nĩ andũ 1,000 no na icio nĩ above even 50 million tũtuoguo koguo cira ũcio ti wa small claim tondũ gaku no gakorwo nĩ ga small claim nĩ 600,000 nĩguo no wĩcira-inĩ ũrĩa mũnene wa mirioni ya 100 wa mirioni ya 200 nona koguo that is a civil claim in the high court yes actually cira tocio ndũngĩthiĩ even in the magistrate ũthiĩ high court na koguo tũtingĩrutaga cira kanini high court tũkarehe small claim no hatingĩhotekeka nĩguo nĩndanyita tũkuga atĩ andũ nĩ maretia mbeca rĩ eke andũ arĩa we wakombeire mũndũ na wĩna messages nĩ aregire gũkũrĩha breach of contract icio nĩ ta iria nĩ mwandĩkanĩire na mũndũ nĩ akwandĩka wĩra nĩ arĩ kũrĩha ciringi 6,000 10,000 100 rĩmwe ndakũrĩhaga na hena document kana hena evidence ya kuonania nĩ mũndũ ũyũ nĩ mwandĩkanĩire ũhoro ũcio nĩguo icio nĩcio mbia iria tũragũtara no tũgwĩtĩrie ona ihenya kana no tũgũtare ũrĩa ũngĩka tondũ ona small claim ndĩkĩbataraga rĩrĩ wakiri nĩguo kĩndũ kĩbataraga wakiri rĩngĩ nĩ tukiuge nĩ tũkwenda kwamba kwandĩka kĩndũ gĩtagwo demand notice tũsabu mũndũ ũyũ twambe tũmũkompera kũrĩhe nĩguo kana andũ arĩa itũigua andũ aya mandĩkithagia agencies fulani anga andũ nĩ maerire nĩ maramatwara Canada UK ndĩna kĩũria ta kĩu rĩu kwanja rĩu kĩu acoka rĩu kĩu reke ngũnyitithanĩrie nĩgetha ũtarĩrie oro wega he mũtumia watũtarĩria haha watwĩra atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩno covid yoka rĩ nĩ acemania na agency fulani agency we nĩ endaga mũriũ athiĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo atĩa kũrĩa Canada so erwo nĩgetha tũ finalize ndeto ĩno yothe rĩ nĩ tũrenda 500,000 athiĩ acaria endia indo cia nyũmba acaria ciothe nendia na atwarĩra mũndũ ũrĩa no afterwards rĩ akĩrwo agĩeterere nĩ ekwĩrwo no ndaigana kwarĩrio ũndũ ũrĩa rĩu bani nĩ atĩ ona angĩgeria kũhũra thimũ nĩyo office at least nĩyo office ĩyo thaa ici harĩa ĩrĩ no ona angĩgeria kũhũra thimũ eragwo eterera atĩ na nĩwakĩona nĩ kuma hĩndĩ ya covid kuma hĩndĩ ya 2020 around hĩndĩ ĩyo 2021 so nĩ ekũragia angĩteithĩka atĩa kana harĩ ũndũ angĩteithĩka rĩu ũcio no ateithĩke angĩkorwo wĩna messages icio na maratathi mau apromisetwo one thing acio no twambe tũmandĩkĩre kĩndũ gĩgwĩtwo demand notice tondũ ona igoti nĩrĩendaga kũmenya atĩrĩrĩ kana nĩ ũgeretie gwĩtia mũndũ fulani kũmwĩtia mbia akarega andĩkĩrwo demand notice nĩ heaga mũndũ thikũ 7 yakũhe thikũ 7 rĩ kana thikũ 3 tũgũgĩkiuga ona kana thikũ 14 arega rĩu hĩndĩ ĩyo tũka constitute a claim in the small claim icio nĩ igũcoka tondũ nĩ ayo promise na ndagĩgũtwarire bora nĩ ũstate wĩra igoti atĩrĩ mũndũ ũyũ rĩ nĩ ndamwĩrire ke atĩa anjĩrĩte nĩ ekũndwara Canada na ndandwarire na ĩno nĩyo yarĩ promise itũ nĩ breach contract tondũ small claim nĩ ruta wĩra ũcio nĩ ũndũ wa breach of contract nĩ kuga atĩ nĩ twandĩkanĩire kandarathi no we ndwekire atĩa ndwahingirie mwena waku wahingirie koguo ta icio no ciĩtio
angĩkorwo nĩ ũramenya ofici harĩa ĩrĩ no mũthikĩrie angĩkorwo ndũramenya kũrĩa ofici ĩyo ĩrĩ kerĩ ofici nĩ yahingirwo gatatũ ndũrĩra maratathi ona ndũgatithie ũkĩenda gũkinyĩra mbeca icio tondũ rĩu thĩna ũrĩa ngoretwo naguo cohi naguo nĩ rĩrĩ reke njugĩre o haha uga mũthikĩrĩria fulani kana rĩu andũ fulani ndiũĩ kana nĩ gũthikĩrĩria matatũ thikagĩrĩria wega ũrĩa tũuga agaga gũthikĩrĩria ũhoro ũrĩa tũuga na njĩra njega ũndũ ũrĩa itatiga nĩ kuga kwĩna facts na evidence mũndũ nĩ arenda gũka ndarĩ na facts na ndarĩ na evidence ndĩramenya kũrĩa kambuni ĩyo ĩrĩ ona ndoĩ ũrĩa mangĩkinyĩrĩka ona ndarĩ sure kũrĩa messages yatwarire na rĩu andũ nĩ mokaga na mindset ya rĩrĩ ya kũrĩ kĩama wakiri angĩringa gũtirĩ kĩama ingĩringa ũtarĩ na evidence ũtarĩ na maratathi marĩa magĩrĩire nĩguo ona wahũrĩra thimũ ona ndakwĩra nĩ tũgũkorwo tũkĩruta wĩra wa tũhũ na nĩ ũgũcoka uge nĩ tũtiteithagia andũ na kwĩ aingĩ millions and millions marateithĩka na tabarĩra ĩno nĩ ingĩenda ũthikĩrĩrie ũigue kĩrĩa tũngĩbatara nĩgetha wĩke atĩa nĩgetha ũgĩũka kũrĩ ithuĩ ũteithĩke onawe ũkorwo nĩ ũpũrĩte pati yaku onawe ũpũrĩ pati yaku tondũ no ũkorwo ũkĩhĩtia mũno ũkĩenda nginyĩre andũ onawe ũtamenya kũrĩa marĩ nĩguo nĩma rĩu koguo ũgathikĩrĩria ũkaigua tũrenda evidence yes na mbia mwakombanĩire na mũndũ na mũtiandĩkanĩire rĩ icio ndũgathondeke atĩ no ikinyĩrĩke icio no ũciĩte njĩra nago tondũ nĩ wakombeire mũndũ na ona hatirĩ kĩndũ kĩngĩonania nĩ ndĩka nĩ ũratũigua wakiri ngwĩciria wakiri nĩ amba kũra nĩ ũndũ wa netiwaki reke tũkorwo tũkĩmũcaria o rĩngĩ we kĩũria gĩaku no ũtũtũmĩre oro rĩu 0722 kana harĩa ha 22989 tũtũmĩre kĩũria gĩaku Oh yes, na rĩtwacokereria na wakiri bana wakiri ngwĩcia nĩ ũratũigua nĩ ndĩramũigua good nĩ andũ marageria rĩrĩ kũhũra matũme ngeithi cia jamhuri rĩu nĩkĩo ngwĩciria kũragĩthiĩ gũgĩikarĩte ũguo no twĩrĩkia ndũkamake no twĩrĩkia gũtiagaga ũguo he kaũndũ ndaigua wagweta no wega njuge nĩ ngũkonete oro haha harĩ ciũria iria irorio ũhoro wĩgiĩ kwaga facts ndũramenya we yani mwakombanĩire na mũndũ ũcio ona ũngĩũrio mũndũ ũcio mwakombanĩire atĩ arĩ you have no background nĩguo he gathĩna kangĩ na ngũcia nĩ ngũkũgweteire mbere-inĩ ũhoro wa andũ aya mandĩkaga andũ na before tũingĩrĩte hau rĩ itatĩ ici tũthiaga cia atumia ngumbato na indo icio ingĩ nĩ atĩa tondũ nĩ nyonete message cigana ona cia atĩ anga twanengerire anga twarutaga anga cigana o kiumia anga niĩ twakinya kwanja nĩ hĩndĩ yakwa na ndarutĩte mĩaka 2 ndarutĩte 40
mbeca ciakwa ikiura riu andu taya ri guthiaga atia tondu wa muria kana hihi mena documentation yarakwira hihi ndina message cia M-Pesa. Ucio wina message cia M-Pesa no ateithike muno makiria tondu ni ekuhota gufile nacio cira kuri igoti-ini ria small claims auge ndarutagwo Sunday ona akenjanjie na ugi wa kumenya mbia ici cirio Sunday ri kana Monday ici no mwaka ihe kiama kiari kuo tondu onake no mundu no kindu kiria tungithura ni mundu utari na riu ucio wina evidence ucio ni mwega ni ekuihuria form cia small claims atogire ni form ungi download ona hari ori no file ani whatever filing oeterere feti yaku ni ona no faire weterere feti yaku tari kwe ungidirerire apaire na kinyona document ciake ciari njego guo he imwe ciagaga no uria explainire let me tell you ni araheirwo judgment a judgment yo erauga ariho mbeca ciake ciothe uguo no ugerie no yona macira maya ni ndeciragia no cira ni ugufavaga we kurigana uria mweine na Ngai waku ino ni mundu uria riri utari na evidence at all no ciama ici ni cikiagirirwo nikio gutuikaga atiriri tiga Kenya tutagifuataga uria gutuika ni gwatuikire ciama ciothe ci register ni registrar of cooperatives cigako at least ci registered na makahingura account joint era signatory atatu nigetha mbeca ciao ciothe mundu agaikagia ku agaikagia hau agaikagia ku no ningi ona twanake igua signatory mbeca cikinyite 500 makera na mathie macaine marute magayane na mathamire Eldoret na makaria riu naho hau riu nui no ukirigwo riu ni atia guguthie no mwena evidence ri icio cia chama tondu ti andu aingi cikururitie ri icio ni mukunyitana na atumia othe a kiama na muthie small claims niguo so ndigwicira ni mbia cigukorwo riu cikiri nyingi no mbia iria tutangihota gukinyira ciothe small claims ni mbia muoete na sako no na sako ni ikirite 1M na ngaiguithia muthikiriria ringi onokorwo mwari sako nene atia na ciaku ciari o 20 riu mbeca icio includagwo he iria nyingi ni cieterere iria nyingi macira mothe macira iria nyingi ciaku na wathi small claim tugukorwo tugigutera mbeca onokorwo gufairwo na 1,000 kana 600 twagutera 600 macio 6 na tutina guteithia niguo undu ucio ngi ni undu ta wa andu kuingira maundu ta maya ma pyramid ni kugwetetwe mwena no gwicira ni waiguite yagwetwo ho last time desina whatever yes nengietagwo anga yo regulated nyamu ici no online andu maingira kana mukona kimururumo gioka kia muingiria kiundu-ini fulani na inyu mukahanyuka gutiagaga andu mabenefitagi muno the first people na maka benefit na magatonga muno na makeherera mundu akainuka na kiria oya na makeherera eguo riu nacio icio ri icio ni Dar es Salaam icio ni indo ciaku ni kienda choko muganga hakirudi hakida icio ni kanga ya kuhondia goroka hora niguo uhorere no rigani uhote kuriganirwo undu tungiguteithia naguo no therapy na mahoya tukwire uhoro wa denial bargaining tukwire processes of healing niguo aturiaga muno no horo ucio riu kwi maundu you just live for another day ogakiuga uri o muoyo tutaririe atiriri wakiri cohiri aruta wira kuria riri kuria kundu gugwitwo Kinangofu na ikaro guo na tondu ti ndakiri mundu kiria na ni abatara kanyamu angiruma ri so hini esiria ihi
Reke nyandĩkwo nĩ mũthuri ti Kĩmemia haha. Okay. Nĩ ndandĩkwo wĩra wa kũrĩithia gwa Kĩmemia. Nĩ arĩtwo mbe hau. Nĩ anjĩra rĩu wĩra ũyũ. No ningĩ no ti Kĩmemia ũyũ tũraria ũhoro wake, nĩ ũngĩ. Ũyũ ũngĩ. Kĩmemia ũyũ ũngĩ tũraria ũhoro wake rĩ. Nĩ anjĩra ĩhĩ niĩ nĩ ndĩkũrĩhaga o mũico wa mweri. Twagĩcoka twagĩikara mũico wa kinya wa mbere anjĩra nĩ ngũkũrora, wa kerĩ mweri wa kerĩ, wa gatatũ. Eventually mũndũ ũcio akarega na indo. Ngwĩciria ngũkwambia o harĩa tũkĩandĩkanĩra. Nĩgetha hihi ngagĩa tondũ he mũndũ watwĩra atĩ nĩ atunyirwo mbeca. Ndamũria he kĩndũ mũngĩonania nĩ mwandĩkanĩire. Anjĩra ĩhĩ rĩu noga tona ndakoretwo ndĩha ona rita rĩa mbere. So gũtirĩ tũtiarĩ na maratathi twekire atĩa. So gũthiaga atĩa ona rĩrĩa mũndũ arathiĩ kwandĩka ĩno twĩtaga casual balance yake o mũthenya. Rĩu casual balance rĩu tuge nĩ amũgũnda mũno makĩria tarĩu tuge matikĩandĩkanagĩra mũno tarĩu mũno icagi-inĩ. Tondũ ona gũkũ taũni-inĩ ona irĩtu a wĩra gũtirĩ andũ mandĩkanagĩra atangĩkorwo kũrutĩte mũirĩtu kwa bureau. Rĩu casual balance nĩ magĩkoragwo na thĩna mũingĩ mũno. Tondũ gũtikoragwo na documentations na ndingĩhenania njuge atĩrĩrĩ. Nĩ gũkorwo na documentation atĩ ng'ania nĩ mandĩkanĩra ng'ania nĩ Shamba Boy waka nĩ mũirĩtu wake wa wĩra. Na nĩkĩo thikũ ici ndĩrauga angĩkorwo wĩ mũirĩtu o advocate ũrĩhagwo na M-Pesa. Na angĩkorwo nawe wĩ mwandĩkani wa advocate kũrĩhaga mũndũ na M-Pesa tondũ onake no athiĩ akũrũge. Auge nĩ ũramwandĩkĩte na ndũneka atĩa? Ndũnamũrĩha. Rĩu mũndũ ũyũ rĩngĩ mũteithia rĩ. Tondũ nĩma gũtigĩkorwo na watho ũtakĩkambaga kila mũndũ tondũ no ũgĩkorwo wĩ watho very biased rĩ. We ũka tũbairũ case tũkiuga warĩ casual balance na gũtiarĩ na ũndũ wandĩkanĩirwo. Kĩndũ kĩrĩa tũngĩbatara nĩ rĩngĩ a witness. A person ũrĩa ũngĩkwandĩkĩra marũa uge atĩrĩrĩ nĩma mwanake ũyũ nĩ arandĩkĩtwo kwa ng'ania. Kana cibũ wa itũra rĩu. Na nĩkĩo macibũ mekwo na sub chief. Nĩgetha agateithagĩrĩria rĩrĩ mwanake ũyũ rĩ athiĩ amwĩre ndĩrandĩkĩtwo nĩ mũthuri ng'ania. Na nĩwe mũndũ ti mũgũrũki ndũngĩgĩthiĩ uge nĩ ũrandĩkĩtwo kũndũ kũna na ndwandĩkĩtwo. No nginya ũngĩkorwo wĩna valid reason ya kũigana. Ya kuga ũguo akwandĩkĩre marũa. Na akwandĩkĩre atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ araugĩte arĩndĩha mbia cigana ũna. Na niĩ ndĩ wakiri okorwo nĩ ndagũtara we ũthikĩrĩirie rĩ. Na niĩ ndakwĩra thiĩ gwa cibũ wandĩkĩrwo tiga gwĩtigĩra play party yaku. Nĩgetha nayo party ĩno ĩngĩ hũthe. Tondũ cibũ andĩka ta maka nĩ ũguo. Andĩka nĩ ũguo. Tondũ nĩ nake ndangĩandĩke bias. Angĩkorwo nĩ egwĩtigĩra gũkwandĩka no mwaka rĩngĩ egũcamoni mũndũ ũcio na rĩngĩ erwo akũrĩhe. Arega kũrĩha na cibũ nĩwona nĩguo marũa mau ũgũka namo tũgĩthiĩ tũ compare in the small claims. Tondũ macira mau rĩu ma hau andĩkĩtwo mau nĩ ma cibũ. Nĩguo. Thiĩ cibũ thiĩ ũmwĩre atĩrĩrĩ niĩ nyandĩkĩtwo kũrĩa kwa mũciĩ ũrĩa na ndĩrandĩkirwo rĩ na na nĩ maregete kũndĩha. Nĩ maregete na mbia ciakwa cigana. Cibũ atwĩragia mũno ena athuri nĩ mekura na mwanake ũyũ tũranjiri kũmuona ta ciumia ithatũ thiru. Mwanake ũyũ tũtimuonete tene umĩte kũnyumĩte njoro. Okĩte gũkũ rĩ mĩeri ĩtatũ mĩthiru. Anake nĩ mekũrio kũu na mauge nĩma nĩguo. Na nĩ tũranjirie kũmuona akĩrehe iria ndĩri. Ta makagũtirĩ ũndũ ũrigaga ũngĩtuĩrio wĩna andũ ega authority cikuo cia gũgũtuĩrĩria. Koguo rĩu mũndũ agũtunywo nĩ ũndũ wa kwandĩkwo ũcio ndakamake mũno nĩ ũndũ. Ndakamake no wambe athiĩ he cibũ ũcio wa itũra. Andĩke. Andĩke cibũ no amwĩkĩre ADR arĩhwo mbeca ciake ciarĩ mamwandĩkĩre marũa. Cibũ angĩaga gwĩka ũguo hau nĩho angiuga atĩrĩrĩ. Ndageririe gũthiĩ gwa cibũ nĩ agire kũndeithia. Koguo nĩ ndethire wakiri. Na mathĩna maya mamona nĩ maingĩ mamona nĩ mathiaga kinya kwĩ mediators. Ũgeka ADR.
ugeta muthuri ucio kwandikite tugagwita yes tukaririria jaba igoti no kariho mbeca ciaku necio ciothe no cia gwikira strength ati no twandike ni twageririe gwika maundu maya mothe na ADR alternative dispute resolution na gutionekire matundo mothe akoguo tugicoka tukiuga tuguthii small claim undu ndariganirwo ni kugana ni gwenda kuuga itanariganirwo cohiri ni ungigatunywo mbia ri ndukanathie borithi igana borithi hau ni ho riu ngukaga yes he mutumia wa kuria Kirinyaga na ni njui ni arathikiriria okay na ni mutumia yes ni uyu wa Gitati okay yes ni ucio wa Gitati tondu egutwirite ambire guthie no avana ni ungi he ungi utwirire atiriri na haha niho ona ngwenda ututeithie we ni mwendia ni ari na itagwatia guku kwendagio irio cia ng'ombe na nguku agrovet ni ari na agrovet kuria Kiruguya so muthuri wa itura muthuri umwe ri ni na ng'ombe na mburi na ki so ni agiraga irio hau okay na tondu ari murihi wa mundu murihi wega ri matianagiana ni undu wa mbeca ri okay muthuri ucio ni amunengeraga on loan icio kama supply we ukamwandikira invoice baadaye no muthuri ucio ni athire akirwara na mutumia uyu akimenya thibitari okay na agikiamba ku pardon akiamba kuhorera family ikorwo igicugurikira muthuri ucio no one thibitari ati ni amwiraga horera ndaumirari ni ngakuriha mbeca ciaku okay unfortunately ndaumirire agikipass so mutumia wake ri agikimwira riu ri reke twambe tuthie tugithikane ngakurihaga kiria kioneka itono wakigwa mutheni agithie na ciari ngiri ati 60 okay so eventually mutumia uyu agiikara kiamba mutumia uria riu watigwo ni muthuri akiendia ng'ombe idia na nguku na ndaigana kumwariria uyu agikimutumira muthuri akimwira ndugithie unjitirie gathire kuria ndekwaria riu nginya mutumia uyu akiona wega ambe athie borithi athie borithi ri mutumia uyu ni arakarire muno uyu mwitio thire urandwara borithi niki ndiha kiria ndona riu ni aroria atiri riu ri ni njike atia mundu to uyu riu ma sira to cio ri ndenda borithi wenda wacibu ati tondu borithi ciathire ikiambiriria gwitia cia maitho borithi meguthi mambe makwire ugure maguta ma ngari macoke makwire ni megugwitiria bio manengere 5,000 anga ni mekuriaga percentage kari ku they will frustrate you yes they will frustrate you no kuri borithi ega tondu borithi ciothe citihananaga by the way njokete kuona police stations ona ithiana culture yes iria ya cultivatwo kuu we borithi uthia ugakora borithi njega muno makiria maragutiriti wega na kwegi othe bamenyerire kurumana nigacia whatever kwaria uru muno niguo wowo borithi ona stations ni culture no borithi tio the best place guthi gwitiria thiri asa most of the people aria manathie borithi mana get very frustrated riu undu uria mwega gwika tari uhoro ucio ri mutumia uyu kuitwo thire wake uyu wa kombanire agirirwo athie gwa cifo tondu cifo ena ka chronological kiria of event order of event muthuri uyu ni akuire bla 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 kaundu ta kau na gwa cifo ni guciragwo macira maingi muno na magathie wega niguo aingi muno cifo aingi tondu ni cifo aingi ni cifo tiga ya bias tongi ndiraiguire waingatire andu akiuga guku mutire na mugunda akiteithiriria kumaingata na Simon Sat Chiefs yes mario kuo mikora iri okuo na eho ni uru muno kwanja macira-ini ma succession cifu oru biu
yani ndũngĩteithĩrĩria wewe icibu atĩ kũingatithia ciana ciaciarĩtwo mũciĩ fulani maingatwo mũgũnda wĩ icibu. It is a shame. Yes. It is a disgrace to you. Nĩguo. Ũgĩka ũguo. No rĩu aingĩ nĩ arĩa njũĩ aingĩ mũno na banene 80% of chiefs. Yes. Tondũ kinya ndanathoma nao kũrĩa university ya Nairobi na ndanakwĩra civil.com civil ũngĩ wĩtagwo Njũgũna wa Arari na Mageithĩke civil aingĩ acivil a Ng'ombe acivil Ngaimithi acivil nyina Ngecire the retired andũ ega acio nĩ megũgũteithia gũgwĩtĩria mbia kana angĩkorwo citigũkĩra hau rĩ no akwandĩkĩre ka document karĩa ũngĩhũthĩra gwĩka atĩa gũthiĩ igoti-inĩ na gwĩtia mbia ciaku. Mũtumia ũyũ watunyirwo rĩ angĩathire gwa cibũ kana marũa mau namo magwa borithi kana OB ĩyo rĩ rĩu no athiĩ kwa wakiri kana oke nĩ twandĩkaga kinya affidavit ya kuga ndanageria gũthiĩ gwa cibũ na gũkĩrema rĩu tũgagĩthiĩ small claims nĩgetha ũgagĩtĩrio mbeca ciaku tondũ wega wa igoti ndakwĩrire angĩagwathĩkĩra court order rĩ later on nĩ aheagwo decree na decree ĩyo nĩ executagwo gũgatuĩka no gũtũmwo auctioneer na kila kitu yake itauzwo ulipwe tondũ ndanathĩkĩra igoti no nona cibũ ndangĩhota gũkĩheana decree atĩ indo ciaku ciendio cio ũkũĩte ciendio ũguo noguo ũngĩteithĩka. Haya, he mũndũ ũrandĩka haha wandĩka haha message arauga atĩrĩrĩ kwerwo atĩa Cohi mwena wa Kiri ajira my name is withheld. I was a member in a women group under PODEP PAWDEP gũkũ Kĩrũgũya nĩ makinyire handũ makĩhinga ofici na magĩthiĩ na mbeca citũ ndageririe kũmakinyĩra matioyaga thimũ ona ingĩgeria kũhũrĩra manager wĩtagwo Mary Chege ndoyaga thimũ ciakwa mbeca ciakwa mathire nacio nĩ 40,000. What can I do? Ingĩenda kũmenya kana mathire na mbeca ciake tu kana mathiĩte na cia andũ aingĩ nĩgetha okorwo nĩ ciake tu rĩ kana ti mbia ciarĩ nyingĩ citiakĩrĩte 1 million rĩ no mafile a small claim na tondũ ona ndĩrĩhagia ona ndĩkĩrĩ mbia nyingĩ maratathi marĩ namo ta nĩ ageri gwĩka atĩrĩrĩ igoti rĩrĩa rĩ hakuhĩ nake a file a small claim compare manager ũrĩa kũngĩkorwo marĩngĩ ma file a civil claim ũrĩa magistrate court no na gũkĩhana oro ũguo rĩ tondũ ti mbia nyingĩ gũgĩfile a small claim na ndũragĩbatara wakiri rĩ kota angĩthiĩ file a small claim small claim ĩyo nĩyo ĩkũruta maũndũ maingĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa gwĩtwo nĩ jaji nĩ gũkuoneka kana cira ũcio nĩ ũkururanĩtie tondũ rĩu maũndũ mau maita atĩ kana a group nĩ matũrehagĩra thĩna ku identify nĩ andũ aingĩ matunyĩtwo na matunyĩtwo mbeca cigana na tondũ na ithuĩ tũtirĩ na ũhoti wa gũtuĩria ciarĩ cigana no igoti rĩ na ũhoti ũcio rĩ rĩu no akĩgerie tondũ it is not expensive to file a small claim ithe ti ciringi 600 nĩguo angĩfile nĩ kũruta the other information nĩgetha angĩkorwo nĩ a civil kĩrĩa claim rĩ agĩthiĩ kũrĩa gwĩtwo magistrate court. Aya he mũndũ ũngĩ ũroria kĩũria kĩega mũno haha Cohi mũrĩega mwena wa Kiri tũrĩega niĩ ndarĩ wa gĩkundi kĩ fulani a certain company name withheld nĩ ndĩra ona andũ nĩ mohĩgire rĩu matira nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo watho na mĩtaratara nĩ mohĩgire rĩu ona matiraje kĩndũ gĩtagwo defamation ningĩ tũtigame haha tũthitangwo twĩrwo nĩ twatanjire nĩ mohĩgire rĩu matiragwetana nĩ andũ ogĩ aya rĩu arauga atĩrĩrĩ harĩ kambuni yarĩ CBD yaheanaga interest na 15% kũringana na kĩrĩa waigĩrĩra nĩ kwarĩ na agreements na nĩ yarĩhire andũ wega gwa kahinda karĩ howe
igicoke kiambiriria kahora kariho igithii uguo igicoke kihinga andu ndaiguire ni mathitangire igoti-ini no kaindigana kumenya ndiamenyire ni igoti ririkui kana ni na kui ingika atia nari ngorwo no nari ngorwo ngikuruhanio in that case. Riu ri kiria ngika ni twarikio namba yakwa akanjira ni kambuni iriku from there ni no hote kumutwiriria cira wa thitangiro igoti ririku. Nona magoti ni maingi na mukenya akaita ndegetio igoti agiperusa gifairo no we hari wita wakiri he uri ungihota kumenya he uri ungihota gwetha otherwise onake no ethe ringi members mari nao kana ka Google kambuni iyo na agageria gucaria information online hihi kungĩkorwo nĩ igoti rĩrĩ kũndũ ta ũcio no ngwĩciria njĩra ĩrĩa hũthũ nĩ oe namba ahũrĩre tũtuĩrie no tũtanathiĩ mũno no nyende kwĩra mũthikĩrĩria atĩrĩrĩ nĩ twarĩtie na andũ aingĩ mũno ũhoro wĩgiĩ ikundi ici nene kana organization kana rĩngĩ masacos na rĩngĩ cira ũgakorwo rĩo igoti-inĩ ni ingĩkoya ũgakiragĩrĩria mũndũ akirĩrĩria ũguo oni ũrĩa itua rĩgatuĩka no angĩkorwo cira nĩ wa 2014-2016 rĩ Ngai akũigĩte mĩaka ĩyo rĩ ndenda gũkwĩra onerĩa ũtigĩtie no agũkũiga ndũgateng'eranie na rũhuho ndũgateange mbeca ciaku gũkinyĩra mbeca cia ikundi icio nene ciacoka nĩ igacoka ciarema tu ndagũthaitha we ũrathikĩrĩria mbeca ciaku ciorĩire nĩ njũĩ ti ũndũ mũhũthũ no kaba wage gũte ngiri ingĩ ithano ũgĩkinyĩra ngiri 40 ũkĩra ũte ingĩ ithano ingĩ 10 ũgĩkinyĩra rĩngĩ mbeca na rĩngĩ no karũgano tondũ mbeca cikĩrĩ o moritũ macio igĩcoka nĩguo na he mũndũ ũroria kĩũria kĩ haha wakiri arakũria atĩrĩrĩ wakiri nĩma atĩ mũndũ angĩgũtunya kĩndũ wage gũkorwo thitangĩte within 6 months atĩ ndũngĩhota gũthitanga nĩ kũdipendagi na nĩkĩ ũtathitangĩte civil case nĩyo tuga atĩrĩ na nĩ ta ici imwe cia gũtunywo citikanine mĩaka 3 ti mĩeri 6 nĩ cira wa criminal toka rĩngĩ cira wa criminal nĩ kĩweka cira wa criminal nĩguo ũtabatiĩ gũkũnina mĩeri 6 ũtarĩ wa thitanga mwana waku nĩ arĩpirwo nĩ waiyirwo indo nĩ wekirwo atĩa nĩ wahũrirwo assault macira mothe criminal rĩ nĩ wekĩirwo kĩndũ gĩtagwo robbery with violence theft na maũndũ ta macio nĩ wekĩirwo assault nĩ wekĩirwo GBV macira macio ũngĩnina mĩeri 6 ũtathitangĩte ndũngĩhota kũ execute no cira civil rĩ na gũtunywo kũgũranĩra kĩndũ ũcio naguo ũthiaga kinya 3 years cira wa criminal nĩ ũbatara scrutiny nene mũno koguo rĩu ũgũkorwo ũimĩte igoti ihinda rĩa gwĩka investigation for instance rĩu mwana waku angĩrĩport something to ndano na macira ta macio ũrege gũthitanga immediate kana mwana ũcio athiĩ thambe tondũ Akenya matiũĩ rĩ nona rĩu cira ũcio nĩ wanjia gũcompromise evidence nĩkĩo cira wa criminal utaikaraga tondu ni wahurirwo ni waibire of course with time ni ukuibuka riu tuko aruta evidence ko no ngioka igoti-inĩ hĩndĩ ĩyo wĩ mũiguo mbica hĩndĩ ĩyo rĩ ona rĩrĩa waibũkire nĩ tũkahũthagĩra ĩyo evidence nona koguo cira wa criminal nĩguo ũtabatiĩ gũikara more than 6 months tondũ ona ta rĩu ũkĩoya good conduct rĩ good conduct ikara ihinda rĩigana atĩa o mwaka ũmwe tondũ by mwaka ũyũ ũngĩ no ũkorwo wĩkĩte kĩũndũ no ũkoywo fingerprint no civil case ikara kinya 3 years
aya mundu ona korwo cira uyu ni ngurani ye nĩ mũthuri ũgũtũrĩtie wa kũrĩa Karaũ aringirwo nĩ ngari aringwo nĩ ngari rĩ we nĩoĩ nĩ ngari ya kanitha fulani na hĩndĩ ĩrĩa o aringirwo ngari ĩyo ĩkĩmuoya ĩkĩmũtwara nginya thibitarĩ agĩgĩthondekwo na makĩandĩkĩrwo ndawa agĩcoka ndawa tondũ nĩ thibitarĩ ya public ya kũrĩa Nyahururu rĩ mationire ndawa so andũ aya mekũmũtwara thibitarĩ matigana gwĩka atĩ gũtigĩrĩra nĩ mamũgũrĩra ndawa makĩmũtwara mũciĩ na makĩmwĩra nĩhĩ nĩtũgoka gũkũrora na matigana kũgũra ndawa so we nĩwe wegũrĩire ndawa eventually no ndarĩ ahota gũbuatĩrĩra we kũringana nake ndarĩ ahota gũbuatĩrĩra atĩ makinya Nyahururu nĩ merirwo mathiĩ mandĩkithie matingĩthondekwo matarĩ na P3 magĩthiĩ na makĩandĩkithia so kũragia where do I start no nyende kwambĩrĩria na ngwĩciria ndikĩũĩ kana hihi nĩ makĩria ma nĩ ngũmũrĩtie na ndaigua tarĩ makĩria ma mĩeri 6 mĩthiru nĩ gũkũ depend na cira ũcio nĩ warĩ but again rĩu ngari ĩyo yamũgũthire tondũ nĩ akĩũĩ nĩ ĩrĩkũ nĩ njiguire gwa nĩ oikinya number plate nĩ ũmĩthikĩrĩirie nĩ ndĩmũiguire arĩ na mũithikiri ngwĩciria ũndũ ũrĩa hau angĩhota gwĩka no file a civil claim afaire kũrĩa gwa small claim court augi arĩhwo tondũ nĩ heanĩte kĩrĩa small claim nĩ heanĩte ũndũ ũcio wa kuga atĩ no ũrĩhwo property damage kana security deposit dispute kana breach of contract kana refund of deposit refund cia mũndũ ũgeretwo ngero nĩ kĩndũ gĩa kuona nacio nĩ ibajagwo kũrĩa small claims ĩyo no afile ĩyo ndĩrĩ na thĩna ĩyo no afile tondũ nĩwona nĩ ekũheana evidence ya haha mambĩte gũcomply hanini magĩcoka magĩfail good hau nĩ hega tukĩrĩkĩrĩria wakiri nĩkĩ gĩa bata mũno tondũ ndigũcia nĩ tũgacokerera topic ĩno rĩ nĩkĩ gĩa bata mũno hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aretia mathirĩ make arabatara what are the take homes tukĩrĩkia rĩu na topic ĩno ya mathirĩ nĩgetha next week Ngai ateithia tũingĩre ya new topic kamũira tũbũrĩkĩte nĩ ũndũ wa thigũkũ take home kana ũndũ ũrĩa wa bata mũno nĩ ũkorwo na evidence ndũgoke ũtarĩ na evidence mũthikĩrĩria whatever kind of evidence you have on a kind of witness let it be written down ũndũ ũcio ũngĩ rĩ menya nĩ mũigana atĩ ũtunyĩtwo na nĩrĩ ndũkarehe macira ma 2000 mau ĩtĩkĩra tu maikare ũguo kĩrĩa gĩathire hĩndĩ ĩyo tu tafadhali twĩtĩkĩre rĩu gũthiĩ ũguo tondũ ingĩkũhenia kwĩ maũndũ mangĩhanĩka nĩ ngwenda kwĩra mũthikĩrĩria rĩ I'm one of a very honest person koguo niĩ ndingĩhota gũkũhenia ũndũ ũtakũhanĩka nĩ ũkũhanĩka ũndĩhe njoke nduĩke ndigũkũ-executĩra nĩ ngũkorwo ngĩthũkia rĩtwa rĩakwa na ndingĩenda na kĩu kĩnini wĩ nakĩo ndingĩ-compromise ngĩkũ-promise kĩndũ kĩnene nĩnjũĩ mawakiri mana promise ona marĩa marathikĩrĩria mana promise no hatirĩ bata wa gũ-promise mũndũ ũndũ na rĩngĩ nĩ ũĩ wega mũno ũndũ ũcio ndũngĩhinga ũndũ ũcio ũngĩ menya nĩ mbia cigana atĩa na mũno makĩria tondũ kwĩna cira wa maũndũ maya ma yani maũndũ maya manene tuge corporate ici nene kana sako na yatunyirie andũ aingĩ rĩ ũndũ ũrĩa tugaga ũngĩhota gũgũteithia hau ona rĩngĩ nĩ mob mũnyitane mũrĩ andũ aingĩ mũthiĩ igoti-inĩ kana mwĩte media in fact Clouds ĩkoragwo yugĩte atĩrĩrĩ
Ati call media to cause tantrums. Oh, call media to cause tantrums. Andũ acio maigua nĩmũrathũkia rĩtwa rĩa biacara. Yes, nĩmekũmenya ũrĩa mekumwĩra. No rĩu ũhoro ũyũ ũtarĩ ũmwe wa mayari wanakorwo media-inĩ. Na rĩu rĩ nĩwe mũtingĩgĩtũra mũkoca tantrums. Aca. Rĩu kwĩ maũndũ rĩu magweterera ũrĩa kũrĩthiĩ gũthiĩ. Angĩkorwo nĩ kĩndũ mwagũranagĩra na mũndũ, korwo na receipt icio, cia thũgũrĩ yanyu. Angĩkorwo nĩ mũndũ ũkwandĩkĩte wĩra thiĩ gwa civil, na angĩkorwo nĩ ũtunyĩtwo mbia ũngĩhũrĩra thikĩrĩrie cira waku ngwĩre abothi ũndehere marũa manarĩ, ĩka ũguo tu angĩkorwo nĩ ũrabatara mbeca ciaku. Kũngĩaga ũguo kwĩna solution ĩtagwo alternative dispute resolution. No ũke gwitũ Peace Haven Mediators and Counseling Hub. Ũngĩũka Peace Haven Mediators tũgũikara thĩ na team ya mediation. Na nĩ tũgwĩta andũ arĩa. Na ndirikane Ngai tũtiĩtagia mbia cia rũracio, he mũthuri ũrahũrĩire coci. Anga nĩ gũthũkire. Aya, ragũtũmaga. Mũndũ agũranaga ĩ. Gĩcoka gĩkanja rĩngĩ ũcio ũtigĩtie thikũ ithatũ rĩu. Atĩ na nĩ kwa mwaka ũrĩkũ. Niĩ na ndiraririkana. Tondũ atĩ na nĩarenda ngiri ciake agacigana. Ndĩramwĩra icio no eteithio nĩ mũhĩrĩga. Na athuri, nĩ acaria athuri arĩa mamũtwarĩte. Ĩyo nĩ point nĩ tũkũrĩkia ona very high. Ndaigua ndakena. Rĩu rĩ tũtanarĩkia to thimũ ĩno itũ nĩ ũrĩa twĩkanagia ũru rĩ. Nĩguo. He gĩkĩ kĩa narua gĩaikio kũgerera Facebook nĩ mũndũ wĩtagwo Vinicius Maitho Junior. Arauga atĩrĩrĩ. Handũ Shohi na wakiri niĩ ndagũire na ngari 2016. Ngetha wakiri 2019 August. Na tũkĩrĩhwo no wakiri ũcio nĩ andũgire. Ingĩka atĩa rĩu wakiri angĩkũrũga rĩu to ũyũ ũguo arauga rĩ mũndũ ekaga atĩa? Ũgathiĩ naihenya mũno kũrĩa Nairobi kũrĩa Hurlingham. Kwa Law Society of Kenya. No ndũgethe wakiri ũngĩ. Wĩtware kwa Law Society of Kenya. Ũthiĩ uge ndĩrathitanga wakiri ũyũ tondũ wa ũũ no ũũ. Kara ũcoke okuo uge ũrenda kuona the disciplinary committee. Through that nĩ ũgũteithĩka. Tondũ rĩu ũcio nĩ wakiri warega rĩngĩ ũrĩhirwo. Na kwathi ũguo gwagĩthiĩ. Rĩu ũcio thiaga kwa Law Society of Kenya. Na no woe namba yakwa ngwĩrĩre nĩ hana ndũkanjĩre ngũtware tondũ ndirakũrĩhia ndĩrakwĩra ũthiĩ na nĩ ũgũteithĩka. Nĩguo. Yes, na nĩtwarĩkia wakiri. Ngai ateithia next week tũkambĩrĩria a new one. Nĩtũkũmenya nĩ karĩkũ kahũthũ tũngĩhutia wiki ĩyo ĩmwe kamũira tũgĩbreakĩte tũcoke Januari. Rĩu rĩ ndũkĩendithĩria andũ thigũkũ ũgĩtũheaga namba yaku mũndũ angĩkuona kũ by the way? Mũndũ angĩenda kũnyona angĩnyona Kamakis. Bypass. Business Arc Center. Na nĩrĩ hardware cia 3 Rings House kũguo ũke kũu 3rd floor room B4. Kana kũrĩa Ruiru CK Business Center. 4th floor. Room 157 ũkore wakiri wĩtagwo Ngogi Gathu. Na gũkũ Kamakis woka ũkũngora na kambuni ĩtagwo Peace Haven Mediators and Counseling Hub. Nĩguo. Na nĩ ũgũteithĩka. Ndakwendithĩria thigũkũ njega mũthikĩrĩria. Na thayũ mũingĩ wa Ngai. Nĩguo. Na mbũri nyingĩ. Good. Ũngĩenda kũnjarĩria nĩ 0722 505 291. 0722 505 291. Na ũngeithanĩria kũrĩa mwenda andũ na nĩ ũgeithirio nĩ Wairia, wageithio nĩ Mũthee Memia na wageithio nĩ mũthuri ũgwĩtwo Basa Macembe. Good. Matikĩgeithĩke mũno andũ acio.
Good. Rĩu ĩno thimũ nĩ ndĩmĩmenyete hakinyaga hau ĩgeka ũrĩa ĩkaga ndimenyaga nĩ atĩ. Hakinyaga tu hau ĩgatwĩra kacha. Na ndiĩ ndamenya nĩkĩ gĩtũmaga ĩke ũguo. I have never understood. Ndamenya nĩkĩ gĩtũmaga ĩtwĩkanie ũguo. Anyway, thank you mũno. Thaa kenda rĩu ĩna ndagĩka ĩmwe gũkũ nĩ kwa Inooro. Nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Niĩ na niĩ njĩtagwo Generali Cohi wa Ithe Feri na ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Good morning. Good morning. Gũkũ nĩ kwa Inooro. Kuamukira rwĩmbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 812 star 789 hash. Nĩkũrĩ na rĩkinyagio nĩ Ngai, ihinda rĩa kwaga gwetha andũ magũteithie, ihinda rĩa kwaga gũkomba andũ, ĩrogũkinyĩrwo nawe ũmenye gũkena. Nĩ ihinda rĩaku njetagĩrĩra, nĩ icera rĩaku rĩeragia maithori. Kuamukira rwĩmbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 812 star 789 hash. Hihi nĩ wĩtheranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inooro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inooro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani, hũra star 236 star 2 hash. Wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Una win millions in seconds. Alafu ikikataa eti unakamata 5% refund for every lost bet. Yes, hiyo ni correct. Hausikii kuluzu ukicheza games za casino kama vile JetX on Shabiki.com. Kila Wednesday unapata refund ya 5% on all lost casino bets za wiki. Meaning unacheza bila uoga juu unajua 5% refund itarudi bila masharti. Ruhusa ushapewa we cheza casino games wala hizo skies bila uoga. Chase the highest multiplier na ukamate millions in seconds. Hata ikifly away, uko assured of 5% refund on all lost stakes kila wiki. Ingia Shabiki.com, cheza Aviatrix, JetX na games zingine mob. Ukijua refund ya 5% on all lost stakes imeshughulikiwa. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kuamukira rwĩmbo gacũmbĩrĩ rwa Sarah K thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 812 star 790 hash. Eterona Jesu, no ajeterere, quiero na moko, na jera.
kwamukira rwimbo gacumbiri rwa Sarah K thimu-ini yaku ta skiza tune hura *812*790#. Uria muti urathie ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi. Ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira ogwikinyira o ati ona ihukanie cioka itinge woinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Matwĩraga Ngai we mwega kũrĩa kwĩhoki na ngoro iria ikũrongoragia na arĩa magwetagĩrĩra nĩ ũrĩ meroagĩria hinya makombokaga ũtanderi marĩthiaga na matinoge ona kana morwo nĩ hinya. Ngai tũhewe tereri kinya ihinda rĩa kũrekinya rĩa gũtũra imawero na gũtũhe riri mwerũ tũgwetereire ta mũrakeri ũrĩa tagĩrĩra gũkĩa tũtigacaya tũtikwenyenya nĩamu wĩ mwĩhokeku hana tũiria kũrĩrĩire nĩgetha ũmũhe mwana akũhoyaga mũthenya ũhikie ihoya rĩake agwetereire omereirie gũthirĩkio nĩ Penina ũkĩmũhe Samweli ũkĩhonia ngoro yake. Ngai tũhewe tereri kinya ihinda rĩa kũrekinya rĩa gũtũra imawero na gũtũhe riri mwerũ tũgwetereire ta mũrakeri ũrĩa tagĩrĩra gũkĩa tũtigacaya tũtikwenyenya nĩamu wĩ mwĩhokeku. Wero-inĩ wa mũtũrĩre ũmatho-inĩ wa o mũthenya nĩ tũtihagio ngoro ikaihũrwo nĩ ironda tũkona ta tũtagĩrĩire nĩ kũnyamario mũno no nĩ tũĩ twagweterera nĩ ũkũgiria maithori maitũ. Ngai tũhewe tereri kinya ihinda rĩa kũrekinya rĩa gũtũra imawero na gũtũhe riri mwerũ tũgwetereire ta mũrakeri ũrĩa tagĩrĩra gũkĩa tũtigacaya tũtikwenyenya nĩamu wĩ mwĩhokeku. Tũigaga mawĩra
wabateire maini oikuruke mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tusipochunga Vision 2030 itakuwa Vision 3020. Violin Ushete mwita mudogo itu Rafton Rafton maineta rwibora una gikundi kia GSU rwitagwo Mungu Baba rugitukinyeria wega riu thaa ici ni thaa kenda ina ndagika 15 goko tikogere kwa Inoro na ni muthi mwega wa Jamhuri ni muthi mwega muno wa Jamhuri Day tugithii na mbere na gukungwira ndenda gukuhe kanya gaka by the way warahure mundu uramenya ni arabatara kwarahuka tene ni undu wa Jamhuri ona ti uguo tu by the way ndenda wendithirie mundu happy Jamhuri Day ndenda nguhe kamweke gaka na no thimu nguoya by the way na SMS. Hello ndi mwega biu Ben Githu kwerwa atia Good, good, karibu sana urenda kwarahura u
Wega kwendereria andu maigana ona Jamhuri ndi njega. Atongoretio nĩ mũthuri ũgwĩtwo Timothy Ndĩroka na ithe wa Ngũgĩ akoragwo Mirima Mitatu Tulimoro. Ũrĩa wa Iria. Gĩta wa Mũngai wa Rumagogo, Jeje Mũmenge wa Kamano wa Kĩrere, Tito wa Cai wa Marigiti, Mwangi Ndawa. Mũhunjia Mũnyĩrĩ wa Mbarire, Mũhunjia Mwangi Macembe, Ndirango wa Pamuko wa Kĩrĩnyaga, Ndama wa Karatu. Na acio angĩ othe magĩe na Jamhuri Thank you Ben Gethu wa kuria kundu gugwitwo Tulimoro. Good morning. Ni urikitie kwarahuka we? We ni urikitie kwarahuka kana namna gani? Aya, agikondo warahukite reke jigwe reke menye uria warahukite. Hello. Yes, kweru atia wi mwega? Aya, ucio ni athie ndiramenya ni namna gani. Mundu gwitwo Tito wa Cai ari kuria Marigiti ha. Tito. Hello. Korathi ati happy Jamhuri Day. Happy Jamhuri Day to you. Ona Jamhuri muthuri no uraruta wira. Baba itu ko tutihegwo ofu. Ngai. Mugi he gutingicenjia. Ni undu wina hinya to tutingigwitha ndi ithuothe. Ningi ndaitire Jamhuri. Guku Marigiti hingagwo riri. O hindi ya general election ya hingo ringi ndingihingwo muthenya ungitiga hindi ya githurano ihingagwo after miaka 5 kahingo muthenya umwe ya kwina githurano gya bururi hihi hau ni haritu riu urenda twarahure ukiroko giki riu ndaigua muthuri murata witagwo Beni Githu ari Tulimoro muiro watumiguru na Mwangi Ndawa ri ngerenya wahino tina Menge na Njora wa Kiuyo ri nginya wa Kamano na Ndama wa Karatu na Wanjini wa Githĩga ri othe nginya wa Matunguru Agaceri wa Furaji Theuri wa Engineer na andu angĩ acio othe itanagweta ri ona matikige na thigũkũ njega na mũndũ wĩnayo ri no wanjĩtĩre to niĩ ndihana na ngumĩra thaa thita aca wembe ũrĩa stoko we ndũkaigua wĩna gathĩna wembe ũrĩa stoko ũngĩoya mandathi ruta merĩ ũguo thaa ici rĩ ndũkuona ũkorwo wĩ mbere mũthuri ũyũ rĩu mathaa macio mangĩ mothe gũkorwo ngĩka atĩa ndũĩ no ũkorwo hihi mũndũ ũkĩrĩ na nene nĩkĩo ngũkiugaga akĩgitĩre caria mũndũ ũkwĩtwo kĩhĩnga wa mũcai ucio na itũngũrũ ekũhe kaĩ ũkwendaga kĩmũthuri engio mũno gĩcarie mũndũ wa thabibũ hau kana wa macungwa ka kanyeki akende mahang'enyo ka kũrĩa mũndũ ũkĩigua tha ici sawa thank you muthenya mwega Tito nĩguo baba witũ asante sana ucio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Tito wa Cai arĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Marigiti. Aya hello Inoro Joy kũrathiĩ atĩa Njoroge? Ũtirĩ na ũru karibu sana happy Jamhuri Day. Happy Jamhuri Day. Ndaigua marata gũgwĩtwo Tito wa Cai hau yes agithĩke na ageithie mũndũ gwĩtwo kĩhĩnga wa itũngũrũ mũndũ gwĩtwo Beni Githu nĩ ndamũigua Gathama wa Karatu yes mũndũ gwĩtwo Ithaga Cieri wa Rumagogo rĩ Wanjini wa Githĩga na mũndũ gwĩtwo wa Nyonjo wĩtagwo ũrĩa wa Matũngũrũ Mwangi Ndawa rĩ nĩguo na Mukristo origin wajire kana neumire Nyeri katoji gwa kiuga rithukia na nyona gatari Nyeri okay ajire hali ali mundu gwetwo mbere wa Kanyanjara na mbere wa Murungaro ri akamanu na kumenya ri na mundu gwetwo wetagwo Michael Ndegwa waru Mwangijo na macharia mukurino na Joshua ali muru ri Amutumia etagwo mama ezi dimenya hali ageire mama ezi ona nie ndiracaria mundu ungikorwo kana mundu ungi umwe amwire atwaririe na mutumia ungi etagwo mama Rose na mundu gwetwo Adedani Paulo goge wake wao ini na chale wa Gorongo ri ajikuwa na nyukie wa JM Menge na mundu gwetwo Bogwa Bidan the Kinya waje magithoko na mutumia yake mere wa Mbuiri wajohi wa nyingi alio hale muthwa-ini mari na nyina nyingi ri andu akiuyo othe magithike na duso watu ana thank you na Emma
Ni magithike muno na magena jamhuri njega acio ndagweta na arĩa angĩ mariganĩra. Asante sana. Ucio nĩ Njoroge wa Kĩhuyo nĩ ũcio ũratwendithĩria thigũkũ njega. We yaku nĩ ũrenda kwendithĩria ũ? Hello. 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 Kwerwo atĩa wĩ mwega? Waithabethi. Ni ndi mwega muno. Karibu sana Lucy. Kwerwo atĩa thigũkũ? Ni ndi na kaũru ndikĩetereire gũkĩa ndĩmĩone wega. Thigũkũ ya Gĩkĩandũ gũgĩũka Kĩrĩnyaga. Na andũ a Kĩrĩnyaga nĩ niĩ mũrathaka na niĩ ũguo mũrona ta itangĩũka. Ithuĩ tũtirathaka na ithuĩ tũtingĩtĩkĩra gũgũthakĩra tondũ angĩkorwo nĩ tũmagĩrĩria gũte toro tũgagũthikĩrĩria. Ndigwĩtĩrwo rĩu nĩ andũ marahingo atatũ. He angĩ he ũngĩ ũkũnjũragia kaingĩenda kũrĩa njogoo cigana. Rĩu kaigua ta mũrathakĩra mũno ngeciria atĩrĩrĩ. Ithuĩ tũkwĩraga tũtirĩ itherũ. Tũkwĩraga gũkũ Kĩrĩnyaga twĩ mũciĩ mũnene mũno na twĩ andũ aingĩ mũno mathikagĩrĩria Inoro. Nĩguo na nĩtũmwendete mũno. Ithuĩ tũgacokia ngatho mũno nĩ Inoro. Na nĩko tũtonaga mahinda maitũ tũkamũhe mahinda maitũ ma kũmũthikĩrĩria na ithuĩ mũgatũigua. Amen. Na mũrathimagwo mũno. Ithuĩ nĩ twacokia ngatho nĩ gũtũrathimithia. Rĩu ũrenda kwendithĩria ũ thigũkũ njega? Kenya Penya nyendithĩri mami witũ. Arĩo gũkũ tũrĩ onake gũkũ. Etagwo nyina wa Lucy. Etagwo nyina wa Lucy. Na nyina Jacqueline. Itũũra-inĩ rĩa Kamoro. Aikari mothe ma Kamoro ndĩmendithĩrie thigũkũ njega. Reke njoke rĩu kwĩ macambĩki. Naigua Beni Gĩthu. Naigua etagwo Njoroge wa Kĩhuyo. Nyendithĩrie Waithaka Chairman. Na Ndendani. Makeci wa Mĩkaro. Hema wa Mũnyũ. Karabu. Ndũru wa Njogu. Wamũna. Na ũcio ũngĩ etagwo Kariũki wa Mũtũbi kuma Gathambĩ. Na Wakamanu na Mũcemo wa Njogo. Macambĩki mothe na Lucy wa Twane harĩa arĩ. Mere thigũkũ nene gũkũ Kĩrĩnyaga. Nĩ tũikaraga twĩ andũ ake na tũikaraga twĩharĩirie. Nĩguo. Nĩ twendaga gũtuga ageni mũno. Nĩ twĩ mũtambo-inĩ mũno. Thank you very much Lucy. Asante sana. Merenda mendithĩria thigũkũ njega. Arĩ mũtambo-inĩ. Thank you mũno mũthenya mwega na thigũkũ njega. Thank you. Aya, cio nĩ Lucy wa Kĩrĩnyaga nĩwe ũcio ũratwendithĩria thigũkũ very nice. Na ndiũ ũreciria atĩ angĩkorwo ndũrĩ ũraingĩra kũrĩa kwa Changamkia Chris, we nĩ ũrahĩtia tondũ rĩu nĩ wongĩrĩ kũu, nĩ wongĩrauga rĩu ta imagine wĩna kanyamu. Ta imagine ũkĩrĩa thigũkũ wĩna ga something, wĩna kanyamu kega. Hanyũka harĩa ha *236*2#. *236*2#. Ũngĩhanyũka ũhoro ũcio gũkorwo wĩ ũhoro mwega mũno. *236*2#. Tahanyũka hau. *236*2#. Ũthiĩ tu hau. Make sure maũndũ maku nĩ wacokia ciũria iria ũrorio cia Inoro hau. Tondũ nĩ kĩũria kĩhũthũ. Actually nĩ kĩũria kĩhũthũ mũno kĩgiĩ Inoro FM. Thiĩ hau. *236*2#. Wona wakinya hau. Changamka. No changamke wega wone maũndũ ũrĩa megũkorwo me maũndũ very nice. Hello Inoro. Good morning. Good morning, welcome on happy Jamhuri Day. Happy Jamhuri Day to you too. Nĩ warahũkoro wega. Wega biũ kinya ciro waku nĩ ngũmũwicĩra. Mena mami wao. Magĩe na Jamhuri njega. Amen. Na wega gũcokeria ngatho nĩ ũtũtwarĩte wega biũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai akũrathimage na gwĩke wega cocio Elizabeth. Amen wa Kamano. Nyendithĩrie mũndũ gwĩtwo Patron Dr. James Mũrĩithi wa Kang'ara HCOGW na mũtumia wake ndĩmendithĩrie Jamhuri Day njega. Ũngĩkĩmaririkanagia na kũrĩ Jamhuri Day ĩno nĩ ndĩramenya Wanjirũ wa Kadura no nginya maingĩre. Na no arĩ matũmĩra gĩkũnjo. Ona ndĩmendithĩrie Jamhuri njega irĩtu acio akwa nĩ ndĩmendete. Ndirango hapa mkono ucio wa Kĩrĩnyaga ndiakĩmũigua mũciĩ ũcio. Njoroge akĩrio tondũ mũiguĩte Michael Njogu na Mainamũ na Mũna na Mwangi Njogo na Macharia Mũkũrinũ. Angeithĩria andũ metagwo Mbarĩa wa Nyoko me kũrĩa kwao.
mundu gwitwo mukwa vida nina mama Neria Cieko Ibena Jennifer Marira mwalimu Jagoni na Njogu na Waleso itwa Saidi Kebo igwete kundu kou akigeithia muthuri ucio mena aketagwo Amahika no etagwo Kihinga ti baba Kihinga othe makigeithĩke kinya ya papa na itha Gaceru ari Magogo na Mwangi Medicine rĩ na mũndũ gwĩtwo Ben Githu na JM Menge na JM Menge ageithie mũtumia etagwo nyina Acaira othe kinya wa Mĩro wa Mũrũngarũ na Ndama wa Karatu na Arucio wa Twanai na Maina wa Magũrũ othe tondũ nĩ ndĩmendete na tũrĩ aingĩ thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ rĩ ndiakĩmendithĩria othe ona ũrĩa wariganĩra ta Njoroge wakĩruia ũguo akiuga rĩ matikĩmenyaga othe marĩ ngoro-inĩ citũ. Asante sana, thank you mũno thank you. Aya cini wa Kamano na rĩu thaa ici ngĩrora nĩ thaa kenda yerekeire na nuthu ĩna ndagĩka 27 aikondu ingĩrĩte gwachangamkia Krisi ndakwĩra nĩ gwa star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash yehau tu tafadhali star 236 star 2 hash please yehau sijia mũtũrĩre waku maũndũ megũkorwo me mega. Hello wĩ mwega? Ndi mwega biwe. Karibu sana gwĩte atĩa baba witũ? O mundu gwĩtwa Pawa kuma kĩa Mũtũgũ Kirinyaga County. Ati wĩtagwo atĩa? Pawa kuma kĩa Mũtũgũ. Ini Kirinyaga County. O ũrĩa gwĩteire ngũkũ. Eni. Karibu sana urenda kwarahũra ũrĩu? Ndi mundu ũyũ gwĩtwa ũrĩa Maina wa Kamũgũnda JM Menge. Na mundu gwĩtwa Kamano nĩ ndamwĩigua na mũrĩthi James wa Kang'ara gũkegio othe ndĩmere marauke na makorwo na thigũkũ njega. Onawe taguo. Asante, onawe taguo, thengio. Haya star 236 star 2 hash kau nĩ gwachangamkia Krisi na kau nĩkuo ndĩrenda ũthiĩ, kau nĩkuo ndĩrenda wĩke atĩa ũkorwo ũgĩthiĩ hau etha maũndũ maku namo Ngai akĩmarore na marore wega. No tũrathiĩ wega na tũrathiĩ tũthiĩte na njĩra ĩmwe kangenia mũno angĩkorwo wĩ hau njarĩria kũrĩa gwa 22989. Yeah.
Ndirĩirie kuona ũtheri wa gĩthithi gĩaku Mwathani, na kuoya ndũkae kũnyingata nyume mbere yaku, ningĩ ndũkae gũthekeria Roho waku Mũtheru we Mwathani wakwa, ningĩ ndũkae gũthekeria Roho waku Mũtheru we Mwathani wakwa. Ĩkinyĩrie wega waku Mwathani, nyone ũtugi waku, tiga kũithĩra ũthiũ waku Ngai rĩrĩa ngũbataire, kĩnyamũkĩrie ũndirĩra gĩthithi gĩaku Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, kĩnyamũkĩrie ũndirĩra gĩthithi gĩaku Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha. Aba wĩ mũthingu ti magongona we magũkenagia, ona ingĩũka na njoe ngiri cia maguta ndũngĩcienda, no ĩndĩ ngoro ĩrĩa njekete mũno Ngai wakwa ndũngĩmĩira, no ĩndĩ ngoro ĩrĩa njekete mũno Ngai wakwa ndũngĩmĩira. Ĩkinyĩrie wega waku Mwathani, nyone ũtugi waku, tiga kũithĩra ũthiũ waku Ngai rĩrĩa ngũbataire, kĩnyamũkĩrie ũndirĩra gĩthithi gĩaku Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, kĩnyamũkĩrie ũndirĩra gĩthithi gĩaku Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha. Arĩ korwo ndetĩkĩrĩka nĩwe ũkĩndũria harĩwe, oguo itho-inĩ waku harĩa niĩ itangĩkinyĩrĩka, na ndũkanae gũthengia rũirigo rwaku harĩ niĩ tene nginya tene, na ndũkanae gũthengia rũirigo rwaku harĩ niĩ tene nginya tene. Ĩkinyĩrie wega waku Mwathani, nyone ũtugi waku, tiga kũithĩra ũthiũ waku Ngai rĩrĩa ngũbataire, kĩnyamũkĩrie ũndirĩra gĩthithi gĩaku Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, kĩnyamũkĩrie ũndirĩra gĩthithi gĩaku Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha. Very nice. Rwĩmbo rwega rũu rwa mũndũ ũgwĩtwo Jesse Wabide nĩ rwĩtagwo nginyĩriage wega waku. Rwĩmbo nĩ rũthaka mũno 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 rũu, na nĩ rwĩmbo rwega, tũrathiĩ wega biũ. Gũkũ nĩ kwa Inooro, na rĩu thaa ici ĩtigĩtie ndagĩka 24 timu ya Thererũka ĩkorwo ĩkĩingĩra haha, na hatirĩ bata makĩingĩre. Angĩkorwo we ndũgũkorwo ũgũrĩte tigiti waku, tondũ omena indo na nĩ maroka gũgũtigĩra ciringi 10,000. Na rĩu werĩ ũkũigua angĩ makĩhũrĩrwo thimũ haha, we no gũthikĩrĩria we ũgũkorwo o ũrĩa wa gũthikĩrĩria, ndũgũkorwo wĩna kanyamũ. Rĩu kĩrĩa kĩega nĩ rĩrĩ, nĩ make sure nĩ wĩingĩrire kũrĩa, na ndakwĩra nĩ kũingĩra raithi mũno gwa kũhinya *236 *2#, *236 *2#. Wona waingĩra hau rĩ, ũkagũra, ũgathiĩ hau, wona wathiĩ hau
uka make sure ni wathie wagikorwo ni wacokia ciuria icio cia Inoro hau ena ciuria ciganona ukurio kana kimwe na o kiurio wacokia ni point igana rimwe na uria wina point ciaku nyingi noguo nayo mieke yaku ya gukorwo gikihotanira thiguku yaku maguku gwa Changamkia Krisi irathie na mbere na kuongerereka. Urahinya star ukahinya 2 ukahinya 3 ukahinya star ukahinya 6 ukahinya star ugacoka ukahinya 2 no gekira hash. Ndakura na kuhinya star kuhinya 2 kuhinya 3 kuhinya 6 kuhinya star ege kuhinya 2 na kurikiriria na hash. Wona weka uguo ugagikorwo ugitigirira ni wa thi hare na ni wacokia ciuria ciaku. Kurikia gucokia ciuria ciaku uguo we points ciaku igakorwo ni ciaingira waria kana kiuria giaku wacokia na njira iria yagirire we ni urakorwo kinengerwo point igana rimwe. Akorwo ni ukugwa hindu gucokia uria kwagirire uranengerwo point 50. Koguo ndugwite in anyway ndugwite. Koguo thi hare hinya star 236 star 2 hash. Guku ni kwa Inoro. Ndenda kuigua kana warahukite we. Hello. Hello, Shafi. Kweru atia? Inoro Shafi hitu. Ngaga shari kuma Ramago kina gofu. Karibu sana Wagasheri. Gasha na ndio mutumia tu tawa kama no mutumia mwaka wako wai. Yadi goko jega moto gutapita githia na John githenya. Moto to gweta mugo wa bida ni jorogo wa kihuyo wa bida wa moge medicine. Moto gweta nenda ina zeuri ndagase amani ya papa na mkuma murugo na sana jeni wa kere amatogo na moto gweta gitawa tarbore kwaza mali muzima atwa fa meka migereja za wako magitini yale amatogo na wajeni wa githega mse mogi jogo beni gizu na moto gweta mege itawa suga mali gitiro kya ruga do shaire ese na kanyaro ati borowa o matigio kire sorry Thank you muno muthenya mwega. Asante. Haya. Jariria jigue. 0722200720 kana korea gwa 22989. Ta jariria jigue. Hello Inoro. Hello, Ina Vedi. Kwaro atia Mwangi Dawa. Kino ngauru cio no Mwangi Dawa kuma Subukia. Ndio kwa Gasheri wa Rumagogo. Wakamano wa Kirere. Rogo wake huyo Tito wa Jai. Neye menge na beni gedu. Atayo wa Subukia. Emanda jidu te Subukia yedo na maisi so weto ni na wabikira Tito ka gari murangare. Ngaiya mwadie keja vile. Mwagivudie keja vile. Aho game diberia muthenya mwega na ndi gukujega aja muhuride. Thank you muno nawe tabu. Kuba Subukia MCM tarajiwa. Asante sana. Good, no turathie. Yes, no turathie tuthiete wega biu. We ugakinjira ni urenda kwarahura. Hello. Hello Inoro. Hello Inoro. Kwero atia we wi mwega? Kwega muno cohi. Witagwo atia na urenda kwendithiria uthi gukujega? Ucio ni Wagacunje kuma Juja Murera. Karibu sana Wagacunje wa Juja Murera. Unyambe nyendithirie maito witu ekuria taoni Nairobi ndimwire akorwo na thigũkũ njega. Njoke njethithĩrie mutumia wakwa niwe Miriam Wangui ekuria Maĩ Mahiũ. Maĩsa ekuria Eburu eo John Gacunje na Peter Mwaura. Othe ndimere akorwo na thikamũri njega. Thank you nawe taguo. Thank you very much. Thank you. Ucio ni Wagacunje. Star 236 star 2 hash. Gera kuo. Cenjia maundu. Eka kaundu. Ulirikanage star 236 star 2 hash. Tuthiete muno. Hello. Hello. Kwero atia gicane? Tikorude ha murude ino kana mehotira de madigeria mutuko mwega murenya mwe. Marahure. Marahure gicane. Yajara ule mamina jara ule papa na jara ule mwanake witu alitheka. Na jara ule wajoi wake gogo-ini. Na boro matigarire marahuke makaruteria. Egio gicane. Aya, star 236 star 2 hash. O tugithiaga na mbere na kwarahura na kwendithaniria thigũkũ njega
aya nä tå gathiä tå hello kwarwo atä we wä mwega karibu sana karibu sana Vauro Mithamo maikie kuo Vauro na boa chuka mama ya ikitia na mbuita bera mjia na kukia to mwangi dawa yokerera mundu tutini daba makasarza kwanya nyukie kwa joro zaka wa kukia dawa ni kwa joro Kario ya kukia na mama joki wa kukia ri atika metaboine. Asante, thank you. Aya utuko batuikirio ro hanini awe okorwo waingira kuria gwa *236 *2#.
Wabateire maini oikuruka mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe.
Oh yes, hariwe hena mwihoko riu ni rwa Grace Mwai rwimbo rwega muno na ni ruo ruratukinyirie riu itigitie ndagika 7 sim thereruka ni kuingira ingira. Yes, na niĩ ngagikwendithĩria jamhuri ĩmwe njega ĩna irathimo cia Ngai njega na wikarage ũgĩcokagĩria Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ atũma ũkorwo ũgĩkĩra wĩra atĩ jamhuri ya 62nd ya 62 nĩ wa shuhudia. Koguo Ngai atwĩke wega, atũrathime atwĩke wega ovio. Na mũndũ aranjĩra bamĩrĩ ya thuku wa Kairi me kũrĩa Gĩthuya Kanda na magĩa na jamhuri ndĩ njega. Ũcio nĩ Felix Kiarie na mũndũ ũgwĩtwo Nduro wa Njogo aranja ndĩmwarahũrĩra wa Famco wa Kamano Mwangi Njogo na Mũgondo wa Kunga. Andũ acio nĩ makĩarahũkia jamhuri ĩkorwo ĩkĩmwagĩrĩra. Rĩu we o kũrĩa ũrĩthiĩ ũkorwo nĩ ũkũrĩra jamhuri yaku kũu nĩ kwagĩrĩra. Nĩ hatirĩ atĩ ũndũ ũngĩ mũnene ingĩkwendithĩria ta atĩ kwagĩrĩre. Ndũgagĩthiĩ ningĩ ũkĩrĩanie mũno maũndũ magĩgũthũkĩra. Steven Kago Kairo aranjĩra mitambo-inĩ mũno aranjĩra akondani. Thank you very much, asante sana. Michael Njogu akĩbĩrĩgu ici nĩ ngũcionete. Rĩu rĩ mũnjĩtĩkĩrie niĩ rwĩmbo rũrũ rĩ he rwĩmbo rwĩ haha ũguo ndĩenda gũthaka. Rũrũ nĩ rwĩmbo rwa mũndũ ũgwĩtwo Jeff Mũnga wa Waithĩra na nĩ ngwĩtĩtio rwĩmbo rũrũ mũno rwa mũndũ ũgwĩtwo Jeff Mũnga wa Waithĩra rwĩtagwo nĩ ngũmũinĩra. Rwĩmbo rũrũ ngĩkũnengereria ũguo nawe ũkorwo nĩ wahinya *236 *2# nigetha maundu maku makorwo me maundu very nice, makorwo me maundu mega *236 *2#. Maithori makwa agicoka kĩmbĩria anyonire ndĩ werũ-inĩ kĩrĩra itarĩ mũndeithia kĩngiria maithori makwa agicoka kĩmbĩria mũinĩra ũmũthĩ wothe ndĩmũinĩra rũciũ noke tondũ gwothe igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Akandumira muraika akahe mwĩhoko mwerũ menyaga mũno rĩrĩa ngoro yakwa inamĩte akandumira muraika akahe mwĩhoko mwerũ mũinĩra ũmũthĩ wothe ndĩmũinĩra rũciũ noke tondũ gwothe igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Njokeria gĩkeno hĩndĩ ĩrĩa
rĩrĩa ndĩna mathĩna ndamwĩta we nĩyo ngaga nganinĩra thĩna wakwa akanjokeria gĩkeno ndĩmũinĩra ũmũthĩ wothe ndĩmũinĩra rũciũ noke tondũ gwothe igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take ndĩmũinĩra ũmũthĩ wothe ndĩmũinĩra rũciũ noke tondũ gwothe igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Yes, rĩu nĩ rwa mũndũ gwĩtwo Jeff Monga wa Waithĩra, rwĩmbo rwĩtagwo nĩ ngũmũinĩra na nĩ rwĩmbo rwega. Happy Jamhuri Day. Happy Jamhuri Day. Ngwetereire mũrege ona ndingĩamũgeithia kĩngĩ aca no kumĩra ingĩumĩra egũthiĩ nyambĩrĩrio tũrathiĩ ũmũthĩ nĩrĩo tũrathiĩ kũrĩa Nyayo nĩ Nyayo Stadium nĩ Nyayo ũmũthĩ niona no kwambĩrĩria ingĩambĩrĩria tu gũthiĩ thabarĩ Nyayo direct hatarĩ atĩ maũndũ maingĩ rĩu rĩ mwĩtikĩre okuo no mwĩyũmĩtie kairĩtu gaitũ by the way nĩ karakinyirie mathaa 72. Yes. Yarahotire gukinya. Na muturire wakwa racenjeria hau. Neke ngwire gutiri ndu ukaga o uguo. Riona kada jesi ya kuria Nyeri yambiriria kuga hii nyewe tumepewa challenge. Kimwana kiho kia moro ndaiguire nikirutira kirenda guthie itatu. Kimwana kiho kia kuria kundu gwitwo moro nikio kiraugire nikirutira bata ni gicaririo kiacu atiriri gavana wa Naikuru ni agoka gukirora na andu meigweta kaundu kirao kariri tukirumirekanio Kauta kugerekanio ringe thi uthie. Migerekaniwe. No arire ciora kundu kungi gutataragĩrio. Riu ri mukigie na muthenya mwega andu a Ngai. Ni muthenya wa thigũkũ ya Jamhuri. So mundu ta akarua ndiramenya umuthi guko wi busy muno. Muthi hatire kuhuruka. Ngwĩciria ndi haha ithaa rĩmwe tu. Wi haha ithaa rĩmwe ucoke comoke. Wathie mwena gani? Tuguthi Nyayo. Ni kuria Nyayo. Ngai nĩ ekũmũhe favor ĩyo nyina ũrĩa ĩ nawe rĩ ũngĩkĩrĩa thigũkũ ĩtigarĩrĩre rĩ ngakũrehera ngũtũmĩre ũyũ anabatiĩ gũtũtũmĩra ithuothe ĩno wa Junior nĩ tũindo niĩ mũndũ anjĩraga ũguo ngauga amen ngũkũ ciĩ mũtumia ũyũ niĩ mũtumia ũyũ abatiĩ mũthenya ũmwe rĩ ona tũ sponsor niĩ njugaga o amen ũngĩkerwo nĩ mũndũ wĩna cio uga amen ona ũtarĩ nĩgetha ciũke we nĩ tũrĩkinya andũ tũkwĩre ũtigae kuga amen nĩgetha Ngai rĩ ambe arũgame mwena ũcio kwanja he ngũkũ abatiĩ agatwĩra atĩrĩrĩ o thigũkũ no ũngĩona mũndũ mũrathime na indo cia thakame rĩ ona indo ici cia thakame atĩ tũgũkũ ndũraga tũbũri ndũngĩaga kagombe kana gakũrwe kĩndũ ta kĩu andũ acio makoragwo marathimĩtwo mũno ĩ mũndũ atĩ ũkuona nĩ aingĩra gwake mũgũnda atinia mwahũ wa irigũ gĩthemba kĩu ta nyoka kana ona nyina wa ũrĩa gĩthemba kĩu nginya tũma njuge atĩrĩ rĩrĩa ndĩcenjia nyume Laikipia rĩ ndĩrora mwena ũyũ no na gũkũ kũndũ gwĩtwo Kĩmunye nako no agĩkorwo ndĩmũragia atĩ 10,000 wĩ kana cio atĩ akanjĩra kũgũranga irio cia ngũkũ kĩndũ rĩu ũtangĩka nĩ gũkomba ndakoragwo ekaga nĩ kuga aca no menya nĩkĩndĩrauga ũguo ciumaga ũguo ũkaigua nĩ agũra bataraitha n'ũcio nĩ agũra irio cia ngũkũ n'ũcio nĩ agũra kĩ rĩu taniĩ rĩ nyendaga kũmbuka tene nĩ ndĩmwĩraga wiki ĩrĩa ĩngĩ nĩ ngahara nyina witũ koguo ũgakĩndora rĩu ĩ mũkĩgĩa na thigũkũ njega andũ a Ngai na Ngai rĩ 2026 tũgĩthiĩ kũingĩra rĩ Ngai atwende na tũige tondũ rĩrĩ andũ nao nĩ magĩthire mũno rĩu kũrĩa mũciĩ tũracaka mũthuri wĩho ĩtagwo ithe wa mũrĩithi arĩ mũthuri wa itũra wa gwitũ etagwo ithe wa mũrĩithi nĩ ahurũkire so no tũragĩcakaya so tũrahoya Ngai atũige na arĩ tũgakĩona ona Ndithemba ĩyo ĩngĩ ĩtigwo
kene muno riu ri ndaumagara kendigende to nyingi rekengambiririe thiguku mathiguku njega na namnya muthi gukona kumagara kuingi muno muthi wa ndauma ona ndiukana ni wanu ciro bara kwina ngari nyingi muno muthi bara kwina ngari nyingi ukiro ria gukoragwo githa giki yona ni ndauma hadi athi gucunga muthi toro ndao postpone we haririe uthi Nyayo ona ti Nyayo muno ekendige gutinda ngitariria maeneo wakarura ni gututhiira Nyayo na ndauma Nyayo nani ri na ningitware twana thiguku good asanteni sana muthikiririo tigo wega Ngai enda tuonane thutha wa Joy na DJ Mark George tupatane after hiyo masaa eti horo mwega muno have a good day Ngai murathime na mwike wega Ugea kwa ndigalo
rwimbo rwega rurario horo wigie ciĩranĩro cia Ngai, God's promises kũrĩ andũ ake. Nĩ ngamũtongia, nĩ ngamũrathima, nĩ ngamũhe thayũ, nĩ ngamũhe kũiganĩra. Nĩ arĩtũririkanaga o ta ũrĩa aririkanire Hana wa Erikana, akĩmũhe Samueli ona rĩrĩa orĩtwo nĩ hinya. Tugacokia ngatho nĩ ũndũ wa ciĩranĩro cia Ngai iria cikinyanagĩra, ciĩranĩro cia Ngai ũyũ wa ma iria citũraga muoyo tene na tene. Ciugo ciake nĩ cirĩ muoyo, ciugo ciake gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũhũrana nacio kana gũkorwo arĩ wa kũregana na ciugo ciake. Turehoka irathimo cia Ngai ituĩke cia kwambanĩrĩria na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, itwarane na ithuĩ na ituĩke kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩake. Nĩ kĩroko kĩega, nĩ rũcinĩ rũngĩ, nĩ thigũkũ, nĩ sikukuu ya bata mũno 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 harĩ Mũkenya wothe. Aingĩ tũrambĩrĩria mũthenya witũ na kuga happy Jamhuri Day, Jamhuri Day ya kĩrathimo kuma gũkũ kwa Inooro FM, kuma Royal Media Services, kuma kũrĩ ithuĩ timu ya Thererũka, harĩa hothe mũthikĩrĩria witũ ũrĩ. Ngai arathime mũthenya waku, Ngai akũrathimĩre thigũkũ yaku ya tarĩki 12 mweri ũyũ wa December. Oh yes. Mũthenya ũngĩ mwerũ, kĩroko kĩngĩ kĩerũ cirũ twarokĩrwo nĩ Ngai. Rĩu nĩ twerobu December, ndũgathake nĩ ũhoro ũcio kiumia gĩkĩ nĩ gĩathira, tondũ weekend nĩ yakĩingĩra. Long weekend. It's a long weekend, it's a long one. Na andũ arĩa matakiumĩte mamenye atĩ ũrathiĩ ũguo kahĩtũkana na andũ arĩa bara. So drive carefully. Andũ ingĩ nĩ hĩndĩ maraima irabu, na kwĩna ngari nyingĩ personal makĩria mũrĩa gũkoragwo, hihi angĩ makiinũka mũciĩ na angĩ magĩthiĩ kũndũ gũtiganĩte. Na kiumia tũrorete tikia mweri 15 gĩa kwĩharĩrĩria meharĩrĩria ma Christmas. Christmas yathira ũguo nĩ school fees, nĩ kũingĩra rĩu mwaka ũngĩ. Na tarĩu arĩa marenda gũcenjia ciana cukuru rĩ, angĩ maratũmwo interview kuma wiki ĩno ya 15 nĩgetha gũkĩmenyeke kana mwana waku nĩ agagĩthiĩ cukuru ĩyo kana ndagagĩthiĩ cukuru ĩyo. No tũgakĩgoca Ngai nĩ tondũ wa kũreka tũkĩone ona mweri 12 mwaka ũyũ wa 2025 Ngai no agĩkoretwo mwĩhokeku mũno makĩria. Wĩhokeku wake nĩ tuonete thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, wĩhokeku wake nĩ tũrehete all the way, na twakĩra Ngai nĩ thengiũ mũno makĩria tondũ wa gũkorwo arĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ tũkamũcokeria ngatho mũno makĩria, na tũkamenya atĩ twĩna mathaa merĩ ma gũkorwo tũgĩtwarana nake, mathaa merĩ ma kũmwambararia, mathaa merĩ ma kũmũtũgĩria, ona mathaa merĩ ma kũigua kiugo kĩa Ngai, na koguo tugacokeria Ngai tu ngatho mũno makĩria. Amen, amen, amen. Thaa 10 rĩu ĩna ndagĩka cigana? Thaa 10 ĩna ndagĩka 14 nĩ gũthererũka wega Intercessory Friday, na tũgakĩrwo angĩkorwo ũguo ũbangĩte mĩbango yaku, kĩroto gĩaku gĩtikĩrĩ kĩrakinyanĩra, no wega tondũ Ngai witũ no mwĩhokeku, tondũ wĩhokeku wa Mwathani o ũndũ o wothe nĩ ũkoragwo na gĩtũmi. Wĩyũmĩrĩrie rũcinĩ rũrũ mũthikĩrĩria, gweterera kũrĩa wetereire, mĩrango ĩhingĩtwo, mĩrango ĩrĩa ũrona nĩ ĩhingĩtwo mũtũrĩre-inĩ waku, mahoya marĩa ũraona ata matakĩrĩ maragĩcokio, nĩ wega ũririkane atĩ Ngai rĩmwe nĩ eraga ciana ciake, eterera tu o hanini, eterera tu o hanini wone ũrĩa ngũgwĩkĩra, eterera tu o hanini wone ngĩthamaka igũrũ rĩa maũndũ maku mothe, igũrũ wa mĩbango ĩyo, igũrũ wa iroto icio, na ndeke cituĩke cia gũkinyanĩra na cia gũtũra muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩake. Ameni, ameni. Koguo kena, canjamũka mũthenya wa ũmũthĩ, canjamũka tondũ o mũndũ ena rũgano rwake, Wakaru ena rũgano rwake, mũthikĩrĩria witũ nake ena rũgano rwake, ũrĩa atwaranĩte na Ngai na ũrĩa Ngai anamwĩkĩra, ona no agũthiĩ na mbere na gũtwĩkĩra. Koguo twambĩrĩria mũthenya witũ na kuga ithuĩ nĩ tũgũkena, na ithuĩ nĩ tũgũcanjamũka, ithuĩ nĩ tũgũkorwo na kũraha mawega ma Ngai, ithuĩ nĩ tũkwaria wega wa Ngai, ona arĩa angĩ othe mona ta tũrĩa tarĩ arathime, ithuĩ nĩ tũĩ tũrĩ arathime. Ithuĩ nĩ tũĩ tũrĩ arathime, na ithuĩ nĩ twĩngĩra tũcire meciria mega na ma thayũ, na ithuĩ nĩ tũĩ kiugo kĩa Ngai nĩkĩo kĩa mũthia, na nĩkĩo gĩa bata. Opinion ya andũ ndĩkaga atĩa? It doesn't count so much. Rimwe muniuga reke tu njae gutindana na woni wa andu, na wa andu nĩ makoragwo na woni mũingĩ mũno makĩria igũrũ rĩa mĩtũrĩre ya andu. Ĩni
wagirire gwiko wagie gwikaro wagie gwiko kurumirira you know ona ciruhe andu riri makuheaga maritwe maria utarimo nundu wa opinion ciao na kwi andu maugite haria ugakinya nundu wa woni wao tondu andu ni magikoragwo na mawoni maingi muno makiria no woni wa Ngai ri niguo woni uria ukoragwo wina kiugo gitu kia muthia uria Ngai angitua na uria Ngai angiuga ri matu macio nimo mangituma tuthie drawing board ni na turire muno turi Ngai ni twarega kana ni twaguthaitha utucenjerie maundu macio tondu no yo gikorwo na kiugo kia muthia muno akwira ndu guthi kuraihu no ucio no woni wake ucio no woni wake ucio no woni wake tondu kiria Ngai andikite gitiratwarana na woni ucio wake amen. Thank you so much. Geithika ringi muthikiriria witu ithaa riri ritu ria mbere no wendithirie mundu cio wendete kugerera mitambo twendete ya Inoro FM watwariria watuma ndumiriri nguhi ya akwendithiria mundu cio muthenya wa kirathimo thiguku njega no ugitwetire thiguku ni kuria gwa 22989 WhatsApp number ya studio shitu ni 0722 200 720. Na kure mwena wa Facebook ni Inoro FM, kure mwena wa TikTok Inoro FM, kure mwena wa YouTube Inoro FM, kuwethe ni Inoro FM. Asante sana. Reketabe tuikirie tu hanini agetwo Mose Worshiper Rwebo Gayoyo. Shanga yotari ware munyondo mugambo wakyotumaga irema sharagane narere agwako gwake gwatamburuka utumaga data yongi gengi nyokoroine nare korongoroine ishushekete shanjigwa kimweta mugarori maondo makagera kayoyo darigagwo ore kogarurania dariaga hakoingerera shingimanu na nyoe kugarura niagoga ikarawega githeru thunda tuide ahuraga kiriyo mugunda kwamba wazwa toyore agoga ikara Ngai mugarurania kiona mugarurire ahikio nimbo wazu mugondo tweke wake hawora rerera no wakoya geriguru agatomo dhamake kondo toire wengombo kayoyo ndarigago ore kogarurania ndariaga hakuingerera gyoka kogarurania agera nginya ore go shingimanu na nyoe kogarurania goga ikarawega Shamukuna dosito magethie gotoruma gadiora nemesiao agatoma matora dimiona matekwenda akare katrinokio hotani munekoine nikinio egoshetia ekwaga getomoyo nyaroka gyandoro he kondoko raire kayoyo ndarigago oreko gariari ndariaga hakoingerera gyokako nanyoe kugarurania goga ikarawega ona ndira regane okinyite mwisho waku warora ndwere ciothe ndurona riumiriro ningiura rigo haria ngigerera guteithie urona wekora ya ndurona kamweneni ona kungiaga njira wendari handu atari na niari ngumo njega ya gucenjia maundu kayoyo ndarigagwo uria kugarurania ndariaga hakuingirira gioka kugaria agera
Nio ikugarurania na nio njĩra kugera nio uria agwika nigetha maundu maku macenjie, situation yaku icenjie, season yaku ituike season njeru tondu ena hinya iguru ria maundu mothe na maundu mothe ni magiria gukorwo mari makumwathikira. Na turauga rucini rwa umuthi uyu niwe Ngai uria aturambararia, uyu niwe Ngai uria twarahuka rucini ruru tukigocaga, uyu watutua matigari ma muthenya wa umuthi. Ngai uyu wa impossibilities. Ona ngiuria mundu ta Sara, Sara no akwire gutiri undu muritu hari Ngai. No aria na mutumia ta Hagari akwire Ngai ni onaga mundu o kuria guothe ungikorwo uri, tondu Ngai ni amonire ena mwana wake ni amonire na akimacokeria. Ona murata witu gwitwo Hana onake no arugame umuthi atwire wega biu Ngai ni acokagia mahoya niguo na tithero Ngai ni acokagia mahoya kuri andu aria othe mamwetagirira, kuri andu aria othe mamwihokaga, kuri andu aria othe mamui niguo, na ti ati acokagia mahoya ma andu aria mari kuo hau gatene. Ona thaici no acokagia mahoya maithu turi kuo, na koguo ritwa rake riturerigocagwo. Amen, amen, amen. Ati witikio no utume mundu amukire maundu ma magegania. Witikio waku a little faith no itume ciama cioneke, ciama iringu mwathani aturingire ciama. Ona ta mutumio mundu gwitwo Esiteri ri ituge Ngai ni ambararagia mundu ihinda riria arona ariagirire niguo ndakimwambararia ndagitwikira kumwambararia ona gutwika wakarura ni wanjira nginya mundu ta Ruthu na horo cio kiandikwo tuthomage. Inu reke ngwire Wanjiru uhoro wa kirikaniro ri na uhoro wa mandiko ni uhoro gutari mundu ungihota kuwithirania kana uge njera niyo na njera tiyo, tondu no urigwo maundu mamwe mandikirwo nundu wake. Ruth Boaz uhoro ucio wandikirwo nundu wake. Ungirora ta uhoro wa riri Christianity ri na kana ukristo ri tutieteketie na onani mwenyewe hakwa personally ndita wakarwa nyambe therio hau ndieteketie uhoro wigie mutumia wake ari kana all that, but think about Esther ura tuthakagiria thini wa kirikaniro mandiko mugaga baciti ni kwirwo erio okiririe giti na Esther agiikarira na tutire tuigwa handu kana kirikaniro kana na muhunjia kihunjia akondemagi Esther. Asa no ni kwenda wiciria atiriri ati umuthi retwa ahitie erwehere wakarura ikaria giti kiu maitho-ini ma Kristiano. So uhoro wigie Ngai uria mandiko maturaga ati maciria make na maitho ni maraihaniriirie muno ngwenda kuga no maraihaniriirie githemba kiu. Ndirathomaga uhoro wigie mundu gwitwo Gideon. Gideon ri mandiko maigaga atiriri ari na atumia multiple gutitaragiria ari na atumia igana, ari na atumia ingi muno makiria. Na mwana wa Gideon ri na mwana wa Gideon aciarite na maigagwo niwe watwikire muthamaki wa inheritire Gideon. Nitwicirie uhoro wigie Daudi. Daudi nari na atumia angi no ona na atumia angi ri mutumia uyu ona na oya ri niwe uraciara mwana agakua agacoka agaciara Solomon uria ugatwika muthamaki. Ngenda kuga atia gutire ku justify tura justify undu wothe no ni kwenda gutaria ati maitho maria mundu ahuthagira gutua cira ta makati mo Ngai witu ahuthagira no horo wa meciria maitu na Ngai Wanjiru koragwo uraihaniriirie muno na haria tunagira uthingu hau tio Ngai onagira uthingu na nie ni ngutura njugaga o Ngai onagira uthingu hoka ni kumwitikia aria metikitie ni makona Ngai. Riu maundu maya mangiri Paul araiga ati uria nyendaga gwika tiguo ndikoraga ngika ati uria nie nyendaga gwika no Ngai hindi yothe kana ndore yothe anatua thingu ana matua thingu nindu akumwitikia andu ori yothe Ngai ana menda muno makiria ana menda nindu akumwitikia andu ta Daudi makoragwo metikitie Ngai 100%. Mundu gwitwo Ibrahimu akoragwo etikitie Ngai igana kwa igana. Ucio niguo thingu uri wama, ucio niguo thingu uri wama.